upendo ulishakosa, acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine. Ila majibu ya upendo ulishakosa, acha waseme nimekupendea nini. Ben Paul, moyo mashine. Karibu sana tushosho wetu hamwe muthenya mwega wa furahi day Friday Friday tariki 4 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ituro ne kwanyuru ya rwatia guku kwa inoro no thumbe na ruhuho kwina gikeno kingi muno ari gugu tugikunyita ugeni niguo tushwashwe turi hamwe tena sikuwaza ntaku 2299 inoro KE jogona rimu official na mundu gutoka rwimbo ari gatagati ga kuria gutukinyira tuigwe wega muno tugishwashwa turi hamwe gukihana ati maneno yalisemwa mengi sana muthe tugutigirira ati ni tugukundia kindu gigwitwo mwago hatari guthutukania atutigire ati na wambiriria weekend yaku na njira ria yagiriire tugikwiraga TGIF karibu sana ani njitagwo njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello, how are you? I'm well, thank you. Oh yes, how are you? Me, I am very fine. Yeah, as usual. As usual. Edito ni ahuthagira kiugo kiu muno as usual na nie ndiga na gukamenya uria akoragwo akiuga na kingiugaga atiri have a good day. Have a good day. Ndiaumire menyete niki akoragwo agitwira no ndaigwa have a good day ri riu ndonaga andu aiti matitimuka ri ithu tuli wanu tukatitimura no nao ogarigwo uguri ati atwira ndaugaga have a good day mogane dismisso ari mahoya mangira mutwa inyu mwahoyaga ate mugithi kuria raji kana mukiinuka okay mwahoya mahoya mariku mago grace the grace ithi hari mahoya twahoya mariri agatugaga atia oh Lord Father aga thank you for this day guide us on our way home one rithi tugaga atiri guide us as we go home unidia nyitaga as we go home rithi twarikagia guide us as we go iho tena mjinga nimejileta gerezani tena ule ule hoyagirwo wa ngui itwe kararania au na mathengeri ndikiraithi ni ndari munira wa mathengeri twathomaga hamwe no makiriane nene na wangeci generika wangeci wetagwo generika wangeci ni tumaritwa turia twega tuthuranire ungirora mutimia wa rika ria mami uretwo ritwa ta generika ri radio maritwa mari Rebecca aitetie ti to generator ukikuta ntajuta kama nikikuta una generika okay ni magikaga ati ni twagikararanagia rimwe kana ni umire thukuru mbere ya mathaa eudoragia damoragia tiri inyu ni mwetereire tuge wa ngoihu sana mjaliwa ni mambo ya ujana kane urire thukuru mbere ya mathaa ine dikene na oru yes agwitwo ni kwega kwanyu muri gutiga ku disturbwo turi gutiga ku disturbwo kwa ihinda riri twi sawa
turaigua ona wega makiria nigwa oguo tugicokagia ngatho kwi mwathani ni tondu ni turikitie kumenya atiriri ati hatie no ndu munene otigaire thi no otiga gutura kuo nigwa gutura kuo guikara niki na maundu matikae guyo no ritu munene and reasonably it is true andu metikire riri kuya tu maundu no huthu ni tondu ona kiria kiraturia ri kurituhia tu maundu tuni tundu tunini na nginya riria gwathuka ri let's get humor in it is true kuguo ri kuri tundu turia twahanika ri we still try to derive some humor that is right from it to muthi ri gutikiuma na mathiko ukuria gugwitwo Homa Bay mamundu gwitwo mwalimu Albert Ojwang kuu ni kundu ngumenya twathiaga kuu tugithi competition kuria Asumbi Teachers College Asumbi ni kuo niyo yari our competitor donation tuna tukiri Nyanza shukuru iria ciari Nyanza ni Migori shukuru igwitwo Asumbi Teachers shukuru igwitwo Kamagambo Teachers College shukuru igwitwo Nyanchwa Teachers College I think there was another one called St. Peter's or something Nyanchwa niyo ya Kisii, Kamagambo is in Rongo, then Migori is in South Nyanza, then Asubi is in Homa Bay. Right. Ithe tutiakirikia riu Nyanza region yothe. Riu kuu nini ndari kusema. Miakego gutiri mundu takinjui kuguo. Oh, is it? Kwa na nigukiririri. Nigukiri uria mathiko mao mathikanago. Matithikanago ta guku gwitu. Hapana. Ndu matingiruta mwiri Nairobi mautware direct irima-ini no nginya arare mucii at least a day na tiga hihi ni riu ona korwo mundu ucio kwite oimoko within no nginya warutwo mochari urare mucii ona ngiko nduma kunene ti question ya thabari you must spend the last night in your own house na ona tiga ni riu culture yo irathi ikihoreraga ri ako ni muthuri ukuite ri araraga na mutimia wake okuwa ri ari mukuo mukuraro nyumba yo na hindio hihi hehete ta ithano ito tomatukuri tuigana na agikuite kiria itoi ni haria aikaraga position kana ki but they had to spend the same house magaikara kou riu mundu gwitwo Albert nake agukihurukagio muthi mwalimu na ni kuonekire muthuri umire na kou agicoka agiuka na muthuri ucio ni nyuma nake hana ni ngwenda mumenyane tondu ni okire andu aria othe mundu ngikorwo hi ni ahusikite na gikuo kia mundu gwitwo Ojwang ni wega muthimuone muthuri uyu tondu tabiko iria arutire kouri ni ngambiriirie kumaka muthuri ucio ni urona okite na ndigiri ikiritwo gakobia kaudm igacoka nake na gakobia na kagodfather na ndigiri yo ni ikiritwo gathurari kamugutho na gathurari kega muno ka jini material no njeru na kamugutho kauri ni gaturire karima ka mutingo kamutang'oe Ira riri ndikaimwo kihoto kiayo gia kurirangi tuwe ndigiri nene na kihoto kiayo ira gitika uno ira njohe nginya gatai kidogo na ina gatai ndugukiona ni ndigiri haririo wega na yakinya hauri na yo fiu ni kumenyaga yoka gwika atia yagiuka yakiruta magongona maguku thino kiria itoi ri ni kana whether it is culture na ni arugama nginya ing'ong'o wa bunda ni ararugama ng'ong'o wa bunda agetana ni nyamu imwe no ino ni nyamu imwe ithuo ria twetana guku Kirinyara kiri mbiro iruri obena na kalachuonyo na kiti mikai ukupenda wewe muthuri ucio agithie ho na nuona uri ehumbite nake no wa magegania andu ni magegete muno ni urona nginya ciana nja nginya CNN na Al Jazeera ni urona othe mari hau makihura mbica icio kuma na muikaikanio munene muthuri ucio akirikia kuruta tabiko tondu ino bunda ya rorwo ri ironeka tari ria yakuite mbaramu ino
hari handu iraria iturumithĩtie mũtwe thĩ rĩu gwakĩrĩka ũũ rĩ andũ nĩ magũgĩcoka magĩthiĩ marĩe gũkũ rĩ gũkũ andũ mathiko-inĩ nĩ marũmarũmaga wega marũmagota gũkũ gwitũ rĩrĩ ona rũracio aya ithuĩ ndũĩ rũracio nĩ tũruga kũrĩa kũrĩa nĩ bufe mũthuri ya mathiko ĩni nona mũthuri ũyũ wĩtagwo Tomboya akua Tomboya ũrĩ ũmwe ũyũ wĩ Nairobi ũcogetwo Nairobi mathiko-inĩ make rĩ kwarugĩtwo ngima yarĩ na ngoroba ta keki rĩu nyeni na nyama rĩ ciaigirwo mũharati mũnene biũ mũharati wa tũbũri nyeni na nyama ciekĩragwo ta hau igathiũrũrũkĩria nja rĩu ngima yarĩ ĩmwe nja gatagatĩ ĩigĩtwo kahama-inĩ rĩu mwarĩaga mũkarĩa ndũĩ mũtirakinyĩra kũrĩa igũrũ mũrarĩa ĩno ĩrĩ haha thĩ ĩkahoboka ikamba mukona muhunguru ukirora mwena uria ri mundu uria mwatungana nake moko hagatati ni muthe waku amujaia baba nae ndunainuka mukihata ruitiki hagatagati mwana mukambia riu kumirutia na guku thi nito mutire hofoka kuma na iguru ithie kirikagira thina wari umwe hari andu mahofokeirwo aya na matiambire kurutwo kare ngima igana atia ari nene ari ngima nene we matiambire kurutwo ai uguthii atia kwehererio mehereirie kirio majoka gucomora mo mahutite muno marutaga guoko ngima-inĩ ũguo ta Ndatika nĩ Ndatika ekaũndũ Ndatika athikĩtwo rĩ kaburi-inĩ rĩ akaruta guoko ũguo they really created our childhood hĩndĩ ya marutaga moko ũguo na nĩ auma mũthike igoti rĩirũ na kagoti kairũ rĩu rĩ kũrĩa nĩ marũmarũmaga no na tũrĩ o hakũrũmarũma rĩ ona uko gwitwo na ithuĩ marũracio-inĩ na mohiki-inĩ rĩ ndwĩrũmagira na kaingĩ rĩ contributors aharĩrĩria na aruti a mbeca cia igongona rĩrĩ matirĩaga mũno bana ona nĩ ũkoraga harĩa karisti-inĩ ga pledges rĩ arĩa marapledgĩte 50 20 30 5,000 rĩu njoka na igũrũ nginya harĩa ka 15 tondũ agĩkũyũ nĩho tũrĩnjagĩra rĩ andũ acio makoragwo marĩhĩte pledges no haha 200 na 100 rĩ nĩho hakoragwo na rĩrĩ wĩyĩri penny pledges ununue kiatu ya biharusi wĩyĩri penny pledges ni kesho ni penny pledges nginya rũcinĩ nĩwonaga hakĩandĩkwo hau leo ni leo ukona mahairaitwo 100 shilling challenge ona ikurukia pledge yake na taigana rĩmwe na bado itatolewa kwa pledge ugakora atirĩrĩ andũ acio nĩ mokaga onao na nĩ wega tondũ na rĩu igongona rĩtakĩrĩ andũ rĩ toriega but where we draw the line ona mwago wa gĩtoero rĩ nĩ kwaga kũigana rĩrĩa andũ amwe matigwo matarĩ kana ukona rĩrĩ okay mũkuoyaga mukimo na kamucere na ngima kadi kamwe na gacabaci na gastiu na kero ka nguku gacoma kameroni gacoma gathiki uguo karubaruga karika nginya muico tikaune karacomorwo wega tapasova ugikinya haria muico ri ugakora hena kameroni na gacungwa gatu ugakora aria mokire mbere ni monire turutu othe aya mari thutha riu irio igithi guthirĩrĩkĩra rĩ kwambia scramble ona kwambia scramble rĩ ni umakora na mukimo na thubu nikikuta unanitania moyo extreme cases rĩ umonaga na ngima na meroni tena sikuwaza nitakuwa
Ndea nĩ gũkĩtwe no arĩa matigagwo magĩcabu rĩ tondũ kaingĩ ma chief chef nĩ mathiaga rĩ ũkoraga ngima na meroni handũ hau itĩrĩrio thubu ngima-inĩ ũitĩrĩirio meroni. Umenyaga biũ rĩu nginya aya maramũcabu nao marĩ hatĩka-inĩ wona moya beceni ĩmwe makamĩiga rungu makenda atĩrĩrĩ Wacirũ na mũhenya tũtirĩte beceni ya cabaci ĩgekĩrwo haha rungu mũkamenya ĩyo nĩ muona no ihĩ cingĩũhĩga rĩ cirutagio harĩa mũico wa metha igakuruma kuma hau cigoka mũndũ akoya twake akĩhĩtũkaga arĩ o rungu. No rĩu rĩ arĩa makinyaga mbere rĩ nginya aya maheagwo privilege aya ageni ũrakĩona ageni aku ngũthi arĩa maheirwo privilege ya kũrĩa mbere rĩ hihi mena tũkandi mahetwo tũ specific twa ndeo rĩ nĩ ũkoraga nĩo mara contribute but mwere waku wa irio rĩ nĩ ũkũranaga gĩtonga kĩra contribute tondũ mekaga direct opposite ũrĩa we ũngĩciria. It is true. Wonaga irio icio ciothe irĩ ho mukimo kĩndũ gĩgwĩtwo gakima kamucere tũcabaci hena ngũkũ hena choma hena meroni gacungwa na kananathi maĩ na soda wona manioka ukauga atĩrĩrĩ mukimo ukona ruga stew ya nyama akaruga ngima akaruga cabaci na mucere wa pilau agekĩra ka white agakorwo tũcahĩ tũrĩa tũtarĩ ũndũ tũcamaga agekĩrĩrwo tũmani gaciko kamwe tũrĩa tũtakorwo kĩndũ tũcamaga tĩri tũrĩa tũcamaga tĩri ũkone kĩrĩrwo tũu na gatĩri kurĩte ũrĩa mũndũ arũmanagĩria rĩrĩ kamucere na gatĩri nĩguo mũndũ aiguaga kamucamo kanja ĩyo nĩ kau ũkona ekĩrĩrwo kau agacoka agathio kũu mũico akoya kameroni noya maĩ mani ndangĩhutia thonda agathiĩ agaikara thĩ arabu rĩ ona harĩa athiĩ rĩ ũkona atĩ ndona tũirio twake nona nĩ thani nene ũguo ihana gacinia ukona tu no tuirio turoneka uria twikiritwo ni tukundi tutiratukana ukamwekera ugamithie kiumbe o tuirio ri turi handu kando na ari ndonaga atiri ni ari tucahi ni ari kamukimo kamucere ni arumite no ndaninite na kameroni ni arite na nginyako kauma na space ya thani hari ona handu kauma hako na gature yango gatigie ngena gature yango hari gako occupy space ani ukaithue mani etuprejete igana mana moyo kaweke choke ulie munyaka afu ukandikira admin atirire inbox usieke amount kwa jina weka watu majina wanaona aibu ogera kumenya andu matieruta wega ri kwandikwa ati ritwa Oliba Mukurino karaiti gitau meron karaiti oguo ni menyaga iyo acio othe andu tatwendire marutite 4,000 no ru ngienda handu hega Karibu Mukurino 2000 na karaiti gakoni ni purejite no kae oguo leo the inbox ukamwira atiriri unajua watu hata kwa nini hawatumi wanaogopa kutuma mamia ni uliorera inbox nimekupendea nini dirasala ithuĩ mani purejite igana aria tuingiraga inbox afure haha thani hari iro yo ri hena tuthani tunina nini na sinia na iria nini ri nicio nyingi ici ciana sinia ni thiru riu ironganio ciuke ithambio ukamba ukarugamia raini ugathimira ona raini raihire nginya sinia ciuke ona sinia yakinya ukamba ugatahia giitirira kia mukimo
hapo naona itonga icio iria ikoragwo na tuirio o handu gathani o handu matiheanaga specification ya kanyama karia kuheo no aca office ile uri murutira uka mundu wagitirira kia mukimo hari na mukimo agathia gekira kamucere ka white na gekira pilau no menya ni ali serve space aruma mukimo ri ndenda gwikira ukome thani-ini endaga urugame ta kirima urugame uikare ota mutu wa nduka hara ungiona mutu arugamio nduka-ini ri umenye uri guthiira thie muthuri iko ebangitwo wiruga ikomanire tondu ovi ona no miingi ni miingi riu nduka yatua kuhara ri irugaga urugame cendi mitu irugamagio guo riu uyu nake ri endaga kurugamia kamukimo gake ta mutu wa nduka ikihara egaikara uguo oka ha mucere ri hari undu atendaga wikirwo o rimwe par endaga wikirwo kahora bandu nigetha wiyumbe nona agacoka agathie ha ngima agatira mucere wega agatira mucere ila majibu ya upendo mucere ukahana sandwich na mukimo mwena umwe na ngima mwena uyu ungi mucere uga sandwich hau gatagati ni ku maximize space riu ni uyariha ugiciria ati tujahinda kuria ati tuticamaga wega ri ukona obuo na tondu atimbia ni makwagite handu ha gutwara ri ukona mamumba tuciko tutu kona naguo watindikaga kima riu agakinya kwa delicacies hena stew Rona stew ina tuminji stew ndikiragwo hayo ndigaitike acha enda aitiririo mucere iguru wa mbe wa buzobu oibe rona alo mucere wogaga thubu ucio ona woga thubu ukonga thubu we nacio ndenguri cikagaragara igathiurukiria mukimo ikana riri ikana kigongona kiria giathondeketwo ni Elisha irio ni mai ndegwe kiigwo haria iguru aya riu ni akinya kwa delicacies ndwesti wino ina tunyama ukona ni arauga atiriri ina boy tajikira kauga tombo ega bali kia kuria agambia nyamehite muno ri eka ndungitahirio na mundu ucio ni subconscious atahio guo agwikire hagwe ihindi no nyama yayo ni yunurire yagwa thubu-ini ciambatania na ihindi ciakinyania nuthu nyama yarakara yecokera wikirira ri ukauga atiriri guku ni kunyima oneo no yakwa oneo no yakwa mani akorogithagia atumia thubu uguo agekirirwo agakinya haria ha mbaru ndwi already thani no riu ni njiuru ni ebembaine mbaru ithecagiririo mukimo iguru alafu menye mbaru ndiko iri straight na hari undu ikona kanyama kanene haria muthia-ini riu ithecagiririo na no igwa guku thi gwi thubu riu ona yunite uri mani wona atari coconut iria-ini mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inooro FM. Ni wega muno kuruta wira ruriri rwitu ni ruri ngumo ya wirutaniria wira-ini ona gwituma na kuona mieke ya kuria mundu angithondekera ciringi kuria guothe wathie barabara-ini citu ni ukoraga andu mathondekete thoko mikira-ini ya barabara kuria makoragwo morotereirie ahuthiria barabara taguri aindo iria mendagia thoko igiri iria iri ngumo ya wendia wa muthemba uyu ni soko Mjinga mwaka-ini wa Nyandarua na Kiambu barabara-ini ya Nairobi ugithie Nakuru na thoko ya Kibingoti barabara-ini ya guthie Nyeri umite Nairobi. Thengia gukorwo andu aya ni marutaga wira mwega kwindi maingiraga barabara-ini muno na koguo makahingica ahuthiria barabara na gutuma uthii utharare. To uguo tu endi amwe ni mekoraga ni maguthirwo ni ngari makorwo ni mioyo yao ona angi makonja. Koguo we mwendia ni wagiriirwo
wagĩrĩirwo ũmenye ũrĩa ũkũruta biacara yaku ũtekũhĩngĩca mũtwarithia wa ngari na ũtegũikia mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Rĩu tuna ndeka ithatũ itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũraigua wega nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria tabarĩra ya Shua hapo vipi. Hapo chonjo. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ. Nĩ wega ningĩ tũkũhutĩria ũhoro wĩ haha. Ũhoro mwega mũno mwena wa kuma kũrĩa kwa UNICEF. Na ũhoro ũrĩa twĩnaguo wa kuma kwa UNICEF na wa gũkũririkania atĩ mũrimũ wa typhoid na ũthiĩte na mbere. Mũrimũ wa typhoid wĩtagwo tena Gĩkũyũ? Typhoid wĩtagwo o typhoid. No typhoid. Ũrĩ dalili cia typhoid rĩ nĩ nda na joint. Is it joint or muscles? Gũtulaga muscles ni muscle na kuharwo. Da waigua ndari ukamenya you will have a running stomach. Then ni uri kiria muscles and joints. Tondu malaria niwe thiaga joint-ini no kiria ni ithia muscles. Oh yes. Ndu ni kagunyo. Ni kagunyo. O kiri kigunyo. One ho gitagwo Salmonella typhi. One. Is it? Ari mũrimũ wa typhoid na ũthiĩte na mbere na kũrehe gĩthĩna kĩingĩ mũno gatagati-inĩ ka mũingĩ. Mũrimũ wa typhoid nĩ wega tũkũmenyithia atĩ bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 2021 2021 nĩ kwarĩ na kesi cia mũrimũ wa typhoid ciakĩrĩte 1,109. Na toguo wika o mwaka-inĩ ũcio wa 2021 andũ 1,600 nĩ moragirwo nĩ mũrimũ wa typhoid. Harĩ andũ acio 1,109 arĩa monekire na mũrimũ wa typhoid mwaka-inĩ wa 2021, nĩ wega tũkwĩra atĩ 60% makĩria ma nuthu marĩ ciana cia mĩaka 15 njoka na thĩ. Gũkĩrĩ kagunyu getagwo Salmonella typhi karĩa gatambagia kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa typhoid na njĩra nene mũno kumana na kũnyua maĩ marĩ na gĩko ona kana irio cirĩ na gĩko, na makĩria matũũra-inĩ marĩa gũkoragwo kũrĩ na poor sanitation. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩngĩ gũkoragwo kwĩna ũnyihu wa cioro, rĩngĩ na rĩngĩ ũkaigua atĩ gũkoragwo kwĩna ũnyihu wa maĩ ma gwĩthamba kana ma kũnyua. Matũũra maingĩ ta macio no ũringithanie na kĩndũ gĩgwĩtwo itũũra rĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi na matũũra mangĩ maingĩ kũrĩa tũtindaga. Rĩu nĩ wega ngwĩre atĩ mũrimũ wa typhoid nĩ ũhĩtanagwo naguo na njĩra hũthũ mũno. Nĩ tondũ kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ gũtherũkia maĩ maku ũtanakinya kũmanyua, wĩthambe moko na thabuni wona warĩkia kũhũthĩra cioro. Na toguo wika kũngĩhotekeka wage kũgũra irio nyingĩ iria cirarugĩrwo mĩkĩra-inĩ ya barabara na makĩria iria ironekana ta irarugĩrwo kũndũ gũtarĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũtheru. Thutha wa maũndũ macio mangĩ mothe nĩ wega ngwĩre atĩ no kũrĩ vaccine ya typhoid ĩtagwo Typhoid Conjugated Vaccine TCV. Ĩtagwo Typhoid Conjugated Vaccine TCV, ĩrĩa mũndũ athecagwo rita rĩmwe tu. It's a single dose. Ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mĩtũkĩ na ningĩ toguo wika ĩgĩteithia kuma ciana cia mĩeri 6 gũthiĩ na mbere. Mwago wa kĩndũ gĩgwĩtwo vaccine ya mũrimũ wa typhoid ĩno ĩtagwo TCV no ĩthecanĩrio na vaccine ingĩ ta cia mũrimũ wa gĩthũkũ nĩ measles. Gĩthũkũ nĩ measles. No ĩthecanĩrio na measles ona ningĩ no ĩthecanĩrio na yellow fever. Ũngĩona kana gaku nĩ karagĩa na rugarĩ, wĩigua atĩ gakwĩre nĩ kararĩo nĩ nda kana wone nĩ kararĩo nĩ nda, na toguo wĩigua nĩ gekũrĩo nĩ kĩongo, na rĩngĩ ũkona atĩ kana gaku nĩ karaharwo, ĩkamĩtũkĩ ũgatware thĩinĩ wa thibitarĩ gathiĩ gakaheo vaccine ya TCV, a Typhoid Conjugated Vaccine. Typhoid nĩ riragwo na toguo wika nĩ wega ngwĩre atĩ njĩra cia kwĩrira kumana na typhoid nĩ hũthũ. Gatagatĩ wacio hĩndĩ no gũthecwo vaccine
ugatherukia maĩ maku ũtanakinya kũmanyua, ũgethamba moko warĩkia kũhũthĩra kĩoro, na to ũguo wika kũngĩhotekeka wĩtheme kũgũra irio mĩkĩra-inĩ ya barabara na kũrĩa ũrona atĩ irio icio no cikorwo ikĩrugwo na gĩkĩro gĩtarĩ gĩkinyanĩru gĩa ũtheru. Nĩ wega ngwĩre atĩ mũrimũ wa typhoid nĩ ũriragwo, na ningĩ ũgima mwega wa mwana waku ũcuhĩrĩire tũmaĩ matheru, gwĩthamba na thabuni, na to ũguo wika kũheo vaccine ya mũrimũ ũyũ wa typhoid. Stay safe, stay smart. Eno nĩ ndũmĩrĩri njega ya kuma kwa UNICEF ĩgĩkinya 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni yaku nawe. Twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo mũthuri. Wona twaigua matemo tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ, tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM, ũgeni mũtare. Inooro FM, Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 800,000 guothe bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra kũgerera mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩrwo nĩ ministry ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Fikiri Jacobs augĩte mũtaratara-inĩ ũcio thirikari ĩkũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5 kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 100,000 cia kũmahotithia kwambĩrĩria biacara. Mwandĩkitũ Ani Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo ho ma wagi wa mawĩra gatagatĩ ka andũ ethĩ, ministry ya andũ ethĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kũheana ciringi bilioni 5 kũrĩ andũ ethĩ cia kwambĩrĩria biacara ciao rungu rwa mũbango mwerũ wa Nyota, na oho andũ angĩ ethĩ matanyihĩire 90,000 nĩ megũtwarwo makambuni-inĩ nĩguo mabundithio mawĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 na marĩkia maheo mawĩra o makambuni-inĩ macio. We committed 5 billion out of the Nyota project to business support for our young people. Basically, Nyota program aims to achieve two big objectives. One, to help youth build business skills through grant, where we committed 5 billion, and this 5 billion will be shared equally. We have youth taken in every ward of Kenya, at least 70 youth in every ward of Kenya. That will bring us to about 100,000, and even the refugee areas are taken care of. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa ministry no na macici arĩa marũgamĩrĩire honge cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ 47, CEC Agnes Ng'eno kuma Bomet, ũndũ ũmwe na mũrunawe Betty Samburu kuma kaunti ya Migori, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihia kĩrĩro kĩa andũ ethĩ arĩa makoretwo magĩcakaya wagi wa mawĩra. I want to appreciate the national government for bringing us the county government on board, because for a long time we have actually been on the side in terms of the opportunities for the youths, and today, as we have come today to engage, at least we shall have a seamless of opportunities that we can be able to actually draw a line and know that we are all after the youths, because as the county governments we are concerned with the youths. We have a data bank for the youths and we know all those youths that are there. According to the census, the youth bulge is over between 29 to 35%. In most counties it is even higher than the national rates, where we have a lot of youths, and you have seen what is happening currently, youths going to the roads. But I'm sure if these youths were engaged as this program, the Nyota program is coming, they will really be engaged and be busy in programs that will improve their livelihood. Makĩria ma andũ ethĩ milioni 1 nĩo maratuĩka maikĩtie ihoya rĩa kũria mĩeke ya kũgaĩrwo mbeca ici bilioni 5, ona thengia wa gũkorwo andũ 100,000 tu no mekũgunĩka ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mbere rĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota Fund kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mwaka ũyũ mwerũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu, arutwo mathukuru ma mũthingi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie gũthomithio maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu wa mĩmera ĩtiganĩte, na nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũmanora na kũmaharĩria kũrika ũrĩmi-inĩ ũrĩa ũkũmateithia kũhũrana na thĩna wa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tore Werũ wa Mwangi aratarĩria.
Mathomo maya marakinyanirio ni gikundi gia Kopia kuma bururi-ini wa Korea. Murugamiriri munene wa gikundi giki akiuga ati arutwo marathomithio njira citiganite cia kiriu cia urimi, ari hamwe na kuhaririria mugunda, kuhanda, kugetha, kuiga magetha mao undu umwe na kwendia magetha. Farm management in schools not only provide better food materials for students, but also influence students' interest in agriculture. However, many schools that have farms have difficult to manage farms due to lack of agricultural technology and budget. Augite mathomo maya matanyitwo kuhaririria ciana kuhimbiria urimi kuma mari anini undu uria ugucenjia uthio wa urimi na kuhotithia bururi kugia na irio cia kuigana matuko-ini maroka. Aritio hindi ya guthomithia arutwo a thukuru wa muthingi wa Kandeng'wa gicigo-ini kia bunge gia Kikuyu maundu megie urimi wa nyanya. Cingimenya urimi cie nini ri ni wega muno tondu mangithie na mbere o uria marakura mena skills icio cia uhoro wa urimi ni tukuhota gutako kindu gitagwo wagi wa mawira. Ciana icio ni cigukorwo cina advantage nene muno tondu ni cikuhota kwiyandika na uhoro wa urimi na no mahote kwiyethera mbeca ciao mena ni undu wa kuhuthira skills icio cia uhoro wa kurima. Mwalimu munene wa thukuru uyu Miri Wangari akiuga ati mathomo maya ni maringaine na mutaratara mweru wa mathomo ma CBC, akiuga ati ni mathomo ma gucenjia muonere wa urimi na makiria kuri ciana na andu anini undu umwe na mbeu njithi amu mari na mweke munene wa kumandika. Ni moete mathomo maya ta kindu kia bata na makona ati ona mwana uria utakahota kwandikwo white collar job ni akahota kwiyandika na kuria machine. So I am happy. Ona ni no thomete maundu maingi muno ngiuka guku dia implicit grigasha no ni ndirathie ngithomaga ni thiete thomete na ngamenya grigasha ni kindu kia bata. Arutwo ni matugiritie mathomo maya makiuga ati ni magite na ugi mweru uria ukumahotithia guteithiriria ona aciari yao kwambatiria ikiro cia urimi migunda-ini yao. Today we have been learning about the tomatoes and I've learned about the diseases that attack the tomatoes and also how to prevent them and how to control the pests and diseases, and also we are going to put it into practice at home and also here in school. Shesheni hakuhi na Inoro FM kuma Kandeng'wa gicigo-ini kia bunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nemusio tuginotana. Shoa. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Wazenka ni turakuhe ngombo cia na ihenya ihinda riria ungicibatara mwaka uyu wa 2025. Ni ngombo ithondeketwo niguo guteithiriria aria mabataraga ngombo cia na ihenya kugerera nenda cia kiriu. Turakuhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndubataraga kuihuria maratathi. Kiria turabatara no thimu yaku kiumbe. Ni turakuhe top ups o maita maria ungibatara, bata ni ukorwo na limit na ni urihaga uria gubatie. Undu mwega ni ati we niwe uracagura ihinda riria ukuriha naryo ngombo yaku na muigana wa mbeca iria ukuriha. Tutikuhuragira thimu kana gukwandikira ndumiriri tari na kihariro, amu ni tutugiritie thayo waku ta customer witu. App ya Zenka thiini wa Google Play Store na iOS. Twaririe kugerera email support@zenka.co.ke kana uhure 0207650589. Paybill number ni 979988.
Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Liria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Later.
tigekora sabe mwe muratanangano itondo nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nũngĩ ndire mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nũngĩ ndire mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca Maendi ya hoi gathani na ndikere bombora tanie ndire o mucie ukena wega tuke matato ya gokuaga mukuru na thika inano ndirago ne ciaria koninga ngotha ya tetagithi cia thika kwa nio cigaruragirwo inano ndirago ne ciaria koninga ngotha Tetagithi cia thika kwa nio cigaruragirwo Polisi mbenge mena nyamba Egeko egia tere yaga madarigo Taura misa urea ode Tia konera rumeke maboine giakwa Ikiura giakora nyoka iri mainere ayo Ikote guaga atena komerio munya dikemeragio Ikiura giakora nyoka iri mainere ayo Ikote guaga atena komerio munya dikemeragio Nakolimo sinere matuko Eosiore ruku mwera imena kigae Tondo kaende ne kamera ku Ene wanyonia ende ya idherule unethiru Imekahora ithendere gagaruora Inoke areiria kimenyaga nina ngumutura ndugira Ino imekahora ithendere gagaruora Inoke areiria kimenyaga nina ngumutura ndugira Nokinya atemo Ekero mbara Daria. Yeah. Me arepata totigana hoi gathani tando aria unjerekeire neima. Tugethenya no sena kuecia ku aria arita icera ine ndikumenda. Ireke ngwore ukatha kuria maica Yukogotha ingikogotha nina ngikumunyire njoya Ireke ngwore ukahota kuria maica Yukogotha ingikogotha nina ngikumunyire njoya Tawa ninari maendi ya hoi gathani tigekora sabe mwe muratanagano Tondo nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo Niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nũngĩ Ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca Niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nũngĩ Ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca Leta Ay Kata jesa Oile waka
etago John D Living Sweet Sounds ro etago gathoni rugikinya ndeka 21 thutha wa 11 cia hwaini agikire githaa gia keri gia tabarira ya shwa turaigua wega muno ani twele kuria gucagura na guthikiriria kwa Inoro ni njitagwo Njuguna Irimu njitagwo Karwimbo Mukurio na wageithio muno mundu gwitore Chujenga nimesalimika sana acoka ageithio ningi ni mundu gwitwo Shikuka Hadasa akoragwo kuria gwitagwo Maguo yako yari muru ni kuri Maguo ingi haria mafo ya kuria Karau Mairo 4 Mairo 4 ni kuri Maguo hau ni hari Maguo kaingi Maguo ni hakoragwo na matomboya ukikaigwa handu hetagwo Maguo ni itomboya rikoragwo hau na ta hau Mairo 4 hetagwo Maguo ni nguo litera rikoragwo ho ruwi ru ni ruo rithite rukabomu riri kirurumo kiria kia discoverwo gitonetwo ni mundu ungi tiga Thompson gitwo Thompson Falls no ni andu mamuoire makimutwara na hau makamuonie ti makamuonie akadiscover si mundu ungi wakionete abana kirurumo kwanja kiu tukwamba gwicenjia ritwa kabagitwo meni kiarie Badilisha Falls abana kana riri kigitwo Icung'wa Falls Kwethio mutongoria ungi wa gukira maidi mundu o wothe no gitigirwo ri gacokio moko-ini ma guku ati hari acucu mari ithagia kuu na guka Thompson yokari makimuoya makimutwara hau nigetha adiscover nigetha one ni hari kirurumo o mari ithagia nginya hau rungu rwa mai hatiari kindu ona magithia kuria kienda biu aruthiriria ri akiona mai fo o mationete acucu niwe wa discover kirurumo kiu Thompson Falls riu kikwenda gicenjio kana gigitwo methu yona iria riri ya Victoria Lake Victoria ugusaunda gata gutari mundu ungi nginya Victoria githie rwongo ru akiona akidiscover aruga mahori mai mambiririe gukunuka aya hakigia nini ni iria riu ni da discover wetwo Lake Victoria ni ona Lake Turkana e maritwa meri ni yake rio etwa Lake Rudolph si it is Lake Turkana no riu at least Turkana ni maregire na riao Lake Victoria ri kabengitwo Lake Kisumu at least kana Lake Baba tirarega ageithio mundu gwitwo Mwangi Richard ndageithio kamuno ageithio ni Wambui Wangari ekore gwitagwo Ituramiro ndageithio kamuno ageithio ni Jamrata Jose Irungu Mwangi Joyce Muthoni Saimo Adingash ageithio ni mundu gwitwo Moro Manchester Wajehi Agakio Thamo wa Ndundu na mundu gwitwo John Geshuki ndageithika sana na mundu gwitwo Jacinta Joroge arauga ngugeithia kuma interior cia Kimende ni ndageithika muno ari ku kundu gugwitwo Kimende na Kimende ni gikoro kigaitwo Kimende ni nzita a village kana Kimende ni center constituency ni center iri within Rari ni sub county nekiri tomatora twayo nekiri toma center gwiciria gatagati ga center iria ciirarire ndĩreciria Kimende nĩ imwe ya iria nene angĩkotio nene gũkĩra ciothe Kimende nĩ imwe ya iria nene tondu ndimenyaga constituency ni nyenje kwarika niki Kimende mudhungu mudhweri akiuga hapa kuna Kimende kubwa hii Mende ni kubwa hii ni Kimende igitwo Kimende na gitihio haga gitigi arugari wega gitinyitaga rugari na njira ya Kimende ni mukigwatitie ho au mundu ri kigwatitio kuma na hau riri area cia Kinari hau ndi rugongo ru ni kaheho hari ni hari kaheho flyover karugongo kau keheho guko ona tuburi twa hau turia turi ya hau Kimende ri ona twehumbite kagotio wega hau na gakubia kanene wetu goka tugatigio haho guo ha munioro-ini no guko kungi guothe ri ehumbite kagotio wega kabura no kega riu ri one gutigere na maundu ate maingi abana tiga no macio magitukorire tiga no macio mariku maya
Aina kanitha wa mabati. Wenda kuripureso kuria thingira wa iregi. Kuria thingira wa iregi. Na niĩ no nyambe ndute disclaimer o tene. Akomena space nene ri. Akorino tutiendaga gutukana na andu aria angi. Acha. Iyo ya 1.2 mulaka mwake. Kaka mabati tuhei akorino. Ithuĩ tũrĩ ũkaga kũgoca ũguo hana. Atiriri ni horo watukora by surprise tutikuonete tuonire na nation iroiga atiriri page na ya iguru revealed Ruto's 1.2 billion church at State House niguo ino ni serious structural ni architectural igukorwe hano architectural plan kanitha mugemu kanitha wina capacity ya andu 8,000 8,000 people na ithoma rimwe wona first reading kana mitha ya mbere iratonya andu 8,000 gukoima gukaingira ngiongo hi kwina second service na that and whatever riuri ni ati ni kanitha wina capacity wa andu 8,000 hena scenario igiri kanitha uyu wakwo iyo ni scenario mwanya kanitha uyu wage gwakwo iyo ni scenario mwanya nindirageria gwĩcia kanitha uyu wakwo ri andu aria marithia ukuria giathiri ni magutuona ringi ta turi andu ngai uraringithania cathedral na hari wakiri wetagwo Bobby Mkangi ri ni wakiri wa maundu megie gatiba na ni apostete kiuria kiega muno kiria onani tari ndahota kuona anja agipostete na githungu akoiga atiriri the president is essentially a tenant of the State House mutongoria wa bururi ri ni mukombori wa thingira wa iregi uguo niguo aroiga wa mbere na ari rent ri ni nie nawe that is right ithuĩ turengetwo mbeca cia kurihaga rent ya kundu kou agathi na mbere akoiga atiriri like any tenancy permanent and structural changes requires a blessing of the landlord anyita in this case the landlord is the Kenyan public were they consulted aroiga atiriri ati hindi ria we wakombora haria wikaraga ri ungigwe ni kwenda gwakirira kariko hau njari kana wende gwakirira kanyamu karia gothe ga stand gaitangi kana whatever ri mwene kuu ri no muhaka umwire ati atiriri ithe wa Marioni niwe mwene guku niwe mwene landlord mwene nyumba eno ithe wa Marioni riu ri ithuĩ nituthĩnirio nĩ makara ndireciria atiriri haria ri ngucie gabati kamwe ũguo na njĩkĩre tũmahiga tũtatũ hau nyina wa twana ri acoke kurugira twana na tuku haria agikwire kana kwire akana kwire ca riu Mkangi roiga atiriri president ri ni mukombori wa thingira wa iregi akomboraga niki akomboraga atia ni tondu thingira wa iregi ri ni ta wabici ungi o yothe ya thirikari ni ta Harambee Annex true ni ta residency Karen kule kwa deputy president ungiheria nganja atire mukombori na atiriri Januari ya mwaka uyu ri Januari ya mwaka uyu residency ya Karen ri iraikaraga rigiji Januari ya last year iraikaraga rigiji ndagikiano ri residency ya Karen ya deputy president ri iraikara Kithure Kindiki that can only mean by all the rights that can only mean ati mundu ucio eko ri eko kwa ihinda o inini Moi ri president Moi Daniel Toroitich ri miaka-ini yake ya thingira wa iregi ri uyu wi haha Nairobi ri athoma kanitha wa AIC Milimani uria wi haria kianda ndi wonaga hau wa AIC athomaga kuu na athomaga kuanga throughout miaka 24 ya president wa Moi ri athia kanitha ya AIC Milimani na anyita riu ri president Ruto ri kugeria gwika mogaruruku magwaka structure kuu thingira wa iregi ri no ta kugeria gwaka nyumba haria roundabout ire ya Globe anyita ni kiharo kia muingi ni space ya thirikari ti ya mundu no mugutie mundu ngikirimo gekune gwake ni space cia thirikari ni ta kugeria gwaka kamucie barabara ino ya guthie Naivasha haria gicie ngori hau gatagati wa bara kana haria Naivasha haria he gapathi uguo gateme kanene haria uguo to yero hau ri ugeria gwaka kanyumba hau riu ri
Kithure Kindiki nake angienda gwaka kanitha no ake Karen kuria Karen residence no ake tondu do state house ni residence ya president na of course ni office no office tono kwa kenyitaga ogeni andu a mabũrũri mangi ubaruthi na whoever amanyitaga ogeni ku office gwake euri shiringi 1.2 billion negugete atiriri alia itatiga neguo na atiri 1.2 billion nona thibitari ya gwitu itagwo Mwai Kibaki Hospital Othaya Annex yakirwo na billion imwe na ina nginya moshari njega nona moshari kirorerwa nona moshari kirorerwa tondu Othaya ni kuri moshari kirorerwa na wodi na ni level 6 referral mayakirwo na billion ino a referral hospital kuma scratch from the scratch igiaku ikirika yakirwo mani na billion imwe ndorire atiriri nyone billion imwe guku Nairobi ri twari horo wigie mabarabara ari mori ingiaka taki phase 2 ino irakuhaya Ngong Road ri phase 2 ya Ngong Road irahuthira 1.3 billion na kilomita 2.57 kilometers na ni dual carriage igacoke gathi na mbere kuiga atiriri ira expand kuma Adams Arcade haria thoko ya Adamu ithie turukie Dagoretti Corner anyita hau ho the space yo yothe ri igwa kona billion imwe no menye ni iragera kundu iguru kiro bahedi ogwe na nginya overhead kwe kundu rithia atumbukite Passover gari iria irathie na Kawangware ri na iria irathie haria LC Waikiki gutire handu iria cemanagia na cia kuigira na riara itire cemanagia ona actually umuthi ri no hwaini ndo turatigire hagikirwo thimiti o hari 1 billion isi 1.3 billion atiriri shiringi billion imwe guturuma igiri ri president akiuga atiri na ndiraka na mbeca cia muingi ndiraka na mbeca ciakwa ani ali wako maveni iyo ni chau woe 1.2 billion ciagu wake State House kanitha utigithie miaka iri kuna kindu kama hiyo lies maveni kai augire ni ciake oi president witu ndagita 1.2 ciake cia muhuko billion ake kiwanja gia bururi to make sense ati 1.2 billion nita kuga ati ari wa mbeca iria gwo guku ciare mbeca maisha milioni 3 milioni 3 ri nigetha ciumbe milioni 100 ri koraba gukahotano ni ahotani 30 already nigetha cituike milioni 90 kuguo ni 33 ahotani 33 mahotane milioni 100 riu ni 100 milioni 33 meherio andu 33 meherio twi hamwe woe igana ringi wikire 33 woe igana ringi wikire makinye 110 bilioni imwe okay bilioni imwe na milioni cigana milioni ngiri haya iyo ni bilioni imwe reke tucoke milioni magana mangi meri makiri iguru 1.2 ri ni milioni magana meri haya tu ino ni milioni magana meri reke twambe twike mathabu mariri muthuri maciringi milioni 100 wanjira milioni ni mbia cigana bilioni ni milioni ngiri haya ndia twambe twike 100 million only 100 million only ni owe ogia kana kangiciarwo umuthi kari yage ciringi milioni imwe o muthenya milioni imwe kari yage milioni imwe o muthenya ici iri iguru gatangi gikinyia nuthu atiriri na milioni ukirwo ria muthenya ni mukumenana na andu atiriri milioni ugitete nigethe ethire ri wina hiki igana
na njohire yothe iri haha arubatire wikirwo private jet munyuire Dubai na mukage yuraino haha na mutige mwahura andu ku muhingurwo thitango cia damage atiriri guy to make sense ati 1 billion ni kuga ati ari ithwe county ya Kiambu theri county ya Kiambu theri ngwiciria mwaka wa kibesha ucio rathirire ri irahetwo bilioni 11 cia kurani mwaka mugima mwaka wothe anyita ithi diona ta heothi hakiri ndona riri mwaka mugima ndarora riri iri hagarutia wira iriagwo iyagwo ikagwo atia uri othe mungika riri ndarora riri billion ndarora governor wa Kiambu agitariria uhoro wa health sector uria iko improve thibitari ta inya ndona arabatara 630 million thibitari cia Kiambu wa matangi arauga atiri angiono ciringi milioni 6 6 milioni magana 600 630 million yari home and dry twi sawa sawa na 630 million ino Kiambu ri last year ri mwaka wa kibesha wa 2024 guka 2025 ri irari na allocation ya 12.7 billion wanyita mwaka that what billion is a lot just to make sense at a billion ne besha do ya ado no maigwe billion matueni ta million 30 billion ingekirwo ithanduku ri ingekirwo ikonia ri tutangigikua nawe ngiumathi tutangikihota billion uguo tuheo billion twiru ukai na makonia haha mwe billion mutangigikuira milioni ona rimwe milioni 100 milioni 100 sina kilo 100 milioni 100 already tukiremirwo ni gukua utarengonia ya kilo na ite uria igana na riu ici ni kilo 100 na ni milioni 100 haiya ni we pick up ni kuremwo ni gukua bilioni mani ri kasi akiritani na kilo 200 o bilioni ri no nginya mani wethaga thirithiri gakanda rau hanyu muke mukindire mbeca woke gakue tani atiri that's a lot of money ona turauga atiriri State House ri ndiri mundu wingiraga ature kuo mundu wa aturire ihinda inene muno ri thini wa bururi ni Daniel Moi na gutiri ungi ugatura no tucenjirie gativeno tuterurange tuthondeke ngi maximum ni 10 muthuri miaka 10 at most tukwendete tukeninira hakaga mundu ungi nginya ukurugama uigire mbira kupigwa ona kungikaga mundu ungi ukurugama giki kingi oniririe miaka 10 ni 10 twirutanirie na urindiri miaka 3 ni uhuthirite kugu at most riu no aniririe miaka 7 ingija at most turauga atiriri irrespective reke tutu atiriri president thini wa thingira wa iregire aninaga miaka 50 ni okay no anini angienda uria tuge president angithurwa nina miaka 50 thingira-ini wa iregire thingira wa iregi mugunda uria urugamitwo ni thingira wa iregi uratigara uri wa muingi ti wa ndungi develop we ku ati we ku nona nginya wa it does not work that riu nita unjiri atiri ati riu we ni uguka na giti giaku guku ati guku ainoro njuke na gati gakwa riu kiria we uri coka guikaria giki ndirikaragira kiria ndoka na ati we riu no kana giti gia oiwe kiu nikio kwenda utingihotekeka ningi kanitho wa 1.2 billion ri kai athomete State House yo ya mafati thiku cigani na tugikoragwo nake na guku nja ni mtu wa watu siana kwa mtu wa watu tunaendaga na yeye mpaka na huku kwetu kanisani ona arari nginya wa kurino hivi president witu ni twini mtu wa watu tutukanitho okay kiuria kingi set that aside ilo hali ni uriku ni kanitho uriku ndumenyekete ni ugiritanio to ni ubataire kugiritanio na riri either witwo idi either witwo FDA witwo AIC witwo wa kurino kana ugitwo toria witu wa kiratina hari ugiturahingurire haria witwo wa mahindi momu oneho haria keno ni ubataire kwitithania na andu fulani tani tweheria hau ni tu set mau aside ona ni wage gwitwo witwa atiriri the State House Church okay wandu the fair enough interdenominational State House interdenominational church fantastic
Ando ngiri nyanya capacity yaguo ri. Mariumaga nginya bara mathi State House kanitha. Niturigiragio kuingira kanitha ucio. It is okay. Tare tutue ne twakire ko tuingire andu acio ngiri nyanya capacity ngiri nyanya ne tweherie hau. President William Ruto ri ndegutule president wa bururi uyu tene na tene. That is an impossibility. Gutingithi uguo kana ngiri na miaka 50 yake kana 80 at some point ni alitiga gutuika president. Ni alihera State House. Bururi uyu uri gutire na watho ati no mu Cristiano ngituika president. Asa ona tutakirishua giki kingi. Ona giki gitutuika ni mu Cristiano gatuika president. Kungikagia president muithiramu uri agathi kumba structure yake nake muthigiti wa bilioni na kindu gakona inio Nirwa igira State House ndirathi gakona ine hari ari nona ha mahuragirwo bica haja hakimoromo gitingi kimoromo gike wona gakiritingi diary direct opposite ja yake ori hari kanyeki kega hari hakona tent riu ni mucemanagia no riu ku thiini ri na kugukiri na structure ciaku no riu kuri kiria ni kuri handu hakona njogu riu no kona ake ucio agoka guseti nake ake muthigiti hau mweherie riu ri no menye ucio uyu wikundeke no president Ruto ri ni tumuhe miaka 50 kwa muhiano tuge gatiba ni gacenjio tiga rucio tondu tikiguite tuge ni gugacenjio gatiba athane miaka 50 thutha miaka 50 guke president muithiramu na kethane miaka 20 na kehere guke president muhindi utie mundu unge mahingiriria muhindi no raia no guke president muhindi na kiake tempo koneria ngi guke president Wajakoya president Wajakoya na kioke na kiagithondeke tempo ya kirasta mwena uria anyita eheria ciothe thutha mathogothanio maria mothe mekugia ri eventually ri bururi uyu ri uge tukwenda Makungu na Benjamin. Makungu niwe president Benjamin niwe running mate na magututongoria na unduire Makungu ebe arugame haria koneria auge muji uyu tari mugumo na niho ngehetithirio nyitite magumo na guoko guku na gijuthe kia ng'ombe na guoko guku na hau ndirenda hathondekwo shiraini ya unduire nekorwo na ngurunga na uria murageithanagia mwathani agojo mukiingira riu State House riu ni wathani ungi wa waingira uria murageithanagia mwathani agojo mukiingira State House riu murigeithanagia oitore ai muorotete ngurunga nigetha arie ngamucokeria twi ngurunga na atiriri ndigukiyura muno muthuri atiriri this is public land uyu ni mugunda wa muingi yes president kuone mukombori tandu aria giothe yes atiriri ciringi bilioni 1 guturuma igiriri bururi uyu mathina maria winaguo maria winamo in any case makanitha ndagikeno ni mafladite by the way it is true go flood literally ati taguku na Nairobi ri ungithie ni hinya muno thie kuma ha uthie kilomita 1 utonete ta kanitha 10 niguo different ED PCA AIC Wisdom Catholic whoever na ni okay andu matiragirio kuhoa kugwara na ngai hapana kwa gwaka kanitha thiini wa thingira wa irekire it should be the last thing president yabatie gwiciria hindi yo ni twakite riri kabara gaka ga kwanyuga kagiaga jamu wiki igiri ni uri weci abare wegiraga igia jamu andu makarara na magatinda niki aya tondu wona ya kimende kuma kimende tondu bare wonaga andu acio makiuma hau magithi kimende ri ni makao magithie ku mainuka kwao Busia oneho uririkane uguo mainuka kwao Kabenguria hatire bare githiete Kabenguria tigeo no hau kimende hau wonaga ngari ikuagira bara bathi wona yahituka ikweroretia andu Busia kwao mucie Kabenguria kwao mucie Busia niwe thiete Kitale igacoka igathi ikanyita mwena wa western wothe ikanyita Githumo mwena omwe ikanyita Naikuru yothe ikanyita Eldoret Uasin Gishu nikio wonaga andu meitirira bara yo ri
magakorwo mari aingi muno bururi uyu tugiaka kanitha ri uririkane guturuma igiri kimende ri jamu ihana atia andu makiinuka Busia na gutie kindu kiuruma nta kunyitirwo ni jamu kimende ugithie kabenguria hindi yo ri 1.2 billion cigiaka kanitha uyu ri akorwo othe ri gutire mundu tonete share yake ya Inua Jamii at least andu othe mena mbia ciao tugika uguo ri gutire thukuru ono umwe ciana irathoma cikĩroragira mundu enja magithomera structure ya daka. It is true. You know, ndagikeno turaka kanitha ucio ri ne okiona ni turakena muno no na turawenda ndagikeno tureka oguo ri gutire ndagika ino mwana uta transition ita kwina 100% transition kuma primary guthie secondary ni tondu structure besha ciothe ni ndihe ndagikeno ri thukuru ciothe ri ni ciamukirite igai riacio thirikari cia kaunti ni ciamukirite you know ngukwira atiriri na ndikahurwo na ndikamenwo ni akristiano ndire na uru ndi mukristiano ni ona ndiyo ndahonokire ri tondu ndaciarirwo ndi muhonoku na ndi mukristiano na ni nyendete Ngai ni undu wa kuhonokia na kunduria no ndakwira atiriri njuguna na ndikamenwo na ndigatwirwo cira mabũrũri maria developed ri matire kanitha onemwe China ni ndire ndaigua mundu akinjira ati kanitha cia China uria cigana yo no ngiona temple cia kihindi temple cia kihindi mabũrũri-inĩ mau makwao mĩciĩ ri they are just small places ni tondu no ndagika cia kura huthira cia guthi kwaria na Ngai ucio we witikitie that is it no riu ri ithuĩ ri turahimbiria na kuria gutari waigua ni hindi njanjo cia typhoid irathecanwo unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi ni twagomana ringi ndaguthaitha no heo nyingi kuo hai andu ni mehumbe wega na marie mahune nie ni ndetamburukia ndamenya kande kanyoni muthemba u ira ndiro makungu irungu wa ngugi oria mwithaga mbari ya thuo nyumba yake winge niguo muihwa nethaga mbari ya wariwa ithakundi gia gaturu mokore metumi ndigi maguru niguo roko cikici riu ri hari muthuri wiregete guturu Ngai icuri hindi na twari uhoro wa ngemi ukiaria uhoro wa ngemi ithano akinjira ndano na yoragũrie na niĩ ngĩmwĩra ndigwĩciria nĩ he andũ twaugĩte nĩ yoragũrie amu ngemi rĩ kũringana na ũgĩkũyũ rĩ nĩ ũhoro wa ũthamaki ũgo ũrathi ũtonga ũcamba ona ũragũri ũragũri ndũroka niho aratũrũngaga ũragũri ndũroka hau ĩ tondũ tũraria ũhoro wa rĩrĩ na nĩho twaria wega ũhoro wa twacokera twaria ũhoro wa ũthamaki ũtonga na ũtũranaga na ũramati ũrathi ũgo na ũcamba igathira atiri ũragũri tiguo angĩkorwo harĩ ũgori kaĩ ũgwo atarĩ cenyino mũno ũragũri nĩguo hau nĩ mĩtarĩria-inĩ na ona tũngĩkĩingĩha rĩ amu nĩ andeithagia mũno tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ ũtarĩguo ũhoro wa ũrathi rĩ nĩ ũhoro wa kwĩnyitithania na ũrĩa thĩ ĩikaire ũkonio nĩ Ngai maũndũ eta mudo tamugo wa Kebiru munathia kire prophet naguo gori nitugo tuga ne oge ne iheo iria Ngai akuhete o wa Ngai nitugo akire itho ya Ngai ekwira bururi ro guikara kana uri uraragurira mundu ucio urakora uraragurira na ne unjiraga atiria tuguikara haha ri tutikaraga ne kumenya gukira ari angi atiriri ona bikora mundu guthura kurungwo ri ni kirimu na nikio muthuri ucio ri ni muine twanaikara giikaro kingi nake etagwo Njoroge wa Mugo Njoroge wa Mugo ni muthuri mwata wako henda gitari wa biti one ndi muyi muno ati ndagitari wa ni ndagitari wa ndawa cia ni ndagitari wa thirikari agathomera ndiciragia ni wa miti ni guthomera akaria ibuku akaria ugi ndi muyi twara korake tiguo ikaro kimwe na ndi kimwe wega no tutie twaikira na wega biuro njuri ndagitari
na gukira ugaicurite uru Benjamin tondu gikuyu gutiri ukiwi akiri niguo ukanetinguriria andu hao mere ati ni njui gikuyu muno ati baigwa ri na tukaga tukauga atiriri ungithi rugongo ruria kore kuretio mburi 120 ri acio tiga kumahe ati kwanyu kurutaga mburi 100 ni runo rwa kuu maundu maya ma gikuyu ri mokire kwana tameko tugoka kuma 1900 na riu kuma 1900 andu ni maija guthoma na maingira ndini riu ndungiuga ni ui to turageria kurwa na kiria kiari na guka na maitha ma tene na gutiri ungiuga ni ui ukirori ungi ona nie mwene ri ukiri ihinda ndeciragia ati mabuku ti macane gutire maandiko rĩrĩa ndĩrathire gwĩkwa research rĩ ĩrakũria ndĩrakora mabuku nĩ maandĩke ndĩrakora mũndũ gwĩtwo Gakara wa Njaũ na Fred Keikago nĩ awandĩkĩte ona Mũrũgũ nĩ erĩgĩte kwandĩka yona ndĩrĩmera na mũndũ gwĩtwo rĩ mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka andikire iyo na Kimani wa Boro ni mandikite mabuku ma gikuyu ni ukuire mekuo maingi no riri kirira ndungiruta mabuku-ini uyu ni ugo wa guciarwo kana undu wa kiheo kia Ngai tondu ngata gutariria uria uthomire no ritugwa kana uheane mugaru utakorwo ni uruire kirira giki no akihia barathingira nigetha ukimenya maundu maria uragitarie kana uraheruriri akiri niguo matikajite undu mugaru nao maheane undu wa gutagiriire one ucio ni muthuri Tirungo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake tukiririkania ati kirira ni kumathwo kimathagwo gitie thambagwo ruhi Goko kwa Inooro FM muciĩ wa Ũtugi Tana niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari Yambu Kiroma Nyambu kirotherema ucio nĩguo ũndũire witũ Rĩu tuna ndagĩka mũgwanja itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici mũgwanja itigarĩte nĩ wega tũgũcokio rĩngĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo UNICEF nĩ tondũ no gũkũririkania atĩ mũrimũ wa measles gĩthũkũ ũndũ ũmwe na rubella nĩ mĩrimũ ĩkoretwo ĩkĩrehe gĩthĩna kĩnene mũno gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na makĩria rĩrĩa wethecerera thĩinĩ wa ciana. Ririkana mwaka wa 2016 mweri-inĩ wa gatano nĩ kwarĩ na national campaign, nĩ kwarĩ na mũtaratara wa kĩbũrũri ũrĩa watanyaga gũkinyĩra ciana cia mĩeri 9 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 14 ciothe ikĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo njanjo ya MR vaccine ĩkoragwo ĩrĩ ya measles and rubella. Ona kũrĩ ũguo nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ na ciana imwe ciĩ gatagatĩ wa mĩaka ĩyo na itirĩ ciakorwo ikĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo vaccine ya MR measles and rubella, ũndũ ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ ũthiaga ũkarehereria mathĩna mangĩ maingĩ gatagatĩ wa pneumonia, kũharwo gatema na to ũguo wika, ona nginyagia kũrwara meciria ĩrĩa ĩtagwo brain damage na rĩngĩ ona nginyagia gĩkuũ. Nĩ tondũ mũrimũ wa gĩthũkũ nĩ ũgwatanagio mĩtũkĩ gatagatĩ-inĩ wa ciana. Ona gũtuĩka mũrimũ wa rubella ndũkoragwo ũkĩonania kana ũkĩrehe gĩthĩna kĩnene mũno kũrĩ ciana, nĩ ũkoragwo wĩna thĩna mũingĩ mũno kũrĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ohete nda kana karĩa gakuĩtwo agagĩthecererwo nĩ mũrimũ ũyũ wa rubella. Nĩ atĩ ũgĩbataire gwĩka, kĩu nĩ kĩũria kĩega, nĩ tondũ ũrĩa ũbataire gwĩka nĩ kũhe kana gaku, nĩ kũheithia kana gaku njanjo ya MR measles and rubella ĩrĩa ya mbere, dosi ya mbere gakaheo karĩ ka mĩeri 9, nayo dosi ya kerĩ gakaheo gatanacoka kũingĩra thĩinĩ wa thukuru kũrĩa karĩthiĩ gatukane, ona ningĩ gakorwo gakĩhutania na twana tũngĩ tũingĩ. Ũguo dosi ya mbere ya measles and rubella ĩraheanwo kwĩ mwana wa mĩeri 9, nayo ya kerĩ akĩheo atanacoka kũingĩra thĩinĩ wa thukuru.
Ona kuri uguo ni turi na gitumi gia gukena ni tondu bururi-ini wa Kenya uheani wa njanjo ni ukinyite 80%. Ni kuga ati o hari atumia 100 atumia matanyihigire 80 ni matwaraga ciana ciao ikamukire njanjo. Ani tondu ni wigiririki wa muciari gutigirira ciana ciake ni ciamukira njanjo kana ni akindu gigwitwo measles and rubella ona kana hihi cia mirimu iri ingi igwatanagio gatagati-ini ga twana. Ingira thiini wa kliniki ire gukuhiriirie kana ceceni-ini yothe ugima wa mwiri uge uherwo kana gaku njanjo ya MR kana ya githuku iria igekuheo hamwe na ya rubella itagwo MR vaccine iria heanagwo gutari na marihi. Mwana waku kuheo njanjo ino maita meri ni dose maita meri imwe na mieri 9 igi atanacoka kuingira thiini wa thukuru tuhitane twigwataniro na murimu wa githuku undumwe na wa rubella. Atigire ati mwana waku ni aheo njanjo ici umurire ni tondu naguo uturo wake wagiriru wake wa gukura uri moko-ini maku. Get 2 shots, stay safe, stay smart. Ndumiriri ino urareherwo ni ngwataniro ya UNICEF. Riu tira ndagika 4 tu mbere ya thinacara. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF. You can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako. Nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, na kusihi usije nacha mimi solema, najisi na mimi nisije kwacha wewe solema. Tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, si rahisi amini mimi nawe tukatengana. Usiende mbali nami, nami bado nakupenda. usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda. usiende mbali nami, usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda. tangu niko na wewe ni furaha, kukosa tasa ni karaha, bila wewe siwezi ishi, wako mimi sio mbishi. Wanapiga misele kila mara, wanatimua mavumbi sisi twala, wanataka mapinduzi na mapinduza wayawezi. Maumivu ya mapenzi naogopa sana, hata wivu ninaokwani sina roho ya chuma. Kusihi usije na jamii solembai, najisi na mimi nisije kwacha wewe solemba. Usiende mbali nami, kwani bado nakupenda. usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda. usiende mbali nami, usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda. usiende mbali nami, bado nakupenda. Usiondoke mbali nami. Aetagwo Juliana Kanyamozi, alwetagwo usiende mbali.
ngwatanio na njamba itagwo Bushoki abana thinashara hwaine tobetegwe matemo yatwabe twamukire matemo muthuri awona maine kirira ogwo githakia mwisho tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ariu ni thinashara mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM, Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro hwaine. Yani thinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Igongona ria mathiko ma mwanake uria woragirwo hindi ya mirurungano ya mbeu njithi muthi wa gatatu kiumia-ini githiru ni rithararire kwa ihinda thutha wa mbeu njithi ya rika ria Gen Z kuringithia nyimbo cia kumenereria thirikari ya President Ruto makihinyiriria kihoto kia mwanake ucio githingatwo. Macungirira mwanake ucio Joseph Diang'ui Ndonga ni ahurukirio kwa mucii mwena wa Karima Othaya kaunti-ini ya Nyeri kuria mbeu njithi mahinyiririe thirikari imagitagire hindi iria maratabania mirurungano kuona gatiba ya bururi ni metikiritie kururungana. Mwandĩki Theuri wa Mbogo auma igongona-inĩ riu na atuhariria riboti ino. Igongona ria mathiko ma Joseph Diang'ui Ndonga uria wakuire kurumirira mirurungano ya mbeu njithi ni rikurugamite kwa ihinda inini mbere ya fatiri ambiririe mahoya ma kugira Diang'ui uhoro irima-ini mbeu njithi makiuria kihoto kia Joseph gikinyanirio. Atongoria aria mauma kuo na kanitha makiuria thayo kugacirio guku makiririkania mbeu njithi kugitira bururi na njiarwa cia rucio ona nio mabataire kurirukia federa ya Kenya. Andu a nyumba ya Ndonga uria urakuire na miaka 27 makimuririkana ta mbeu njithi irari na ucamba na urari mwathiki ona gutika aroragirwo na njira ya unyamu ni maabitha a borithi mwena wa Uthaya mari mirurungano-ini na aruna ake. You shared a boat that went beyond blood. We shared dreams, tears, laughter, and tears. We stood as one of the Doggers family, embracing them as our own. I still find myself waiting to hear your voice, to see your message pop up on my phone, but it never comes. I am left with memories of what could have been, of the dreams we had, of the life we were building together. Though you're gone, your memory lives on in my heart. Thirikari igithi na mbere na kurio kuhimbiria gatiba ya bururi na kuhe mbeu njithi aya makamweke ga kururungana na komitatia niguo ihingie ciiraniro ciayo kuri a Kenya. Your life is a symphony of love, compassion and loyalty, but it was cut short by the senseless brutality of a police bullet. The injustice of your death is a wound that wouldn't heal. Uthani turidhia protest akomodo matathi uria twagirire ni turidhia protest matiga kiuga ati uthia gutiathia protest tene. This is a new generation na modo ni magucenjia tondu riu tuwe enough tutigaki gwitia kihoto tigitumi kiiganu gia guturaga na matingihota gusuppress kana kunina maundu maya na gutunina no matuthikiririe na mathikiririe wendi wi. Hadwin Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Njita Theuri wa Mbogo. Etikia dini ya Itheramu kaunti ya Mombasa ni matabanirie mirurungano makimenereria itua ria igoti ria Supreme rigie ugayania wa igai ria muciari. Maugite itua riu riria riugite mwana wothe uria uciaritwo nja ya kihiko ni mundurume wa dini ya Gĩithĩramu ari na kihoto gia kugayagirwo igai ni mugaru na dini yao kuona matua ta macio megie family mabati gukinyanirio ni igoti ria Gĩithĩramu. Na tore Francis Mandi aratariria etekia acio ningi ni mahinyiriirie onao makiro muthigiti thingira-ini wa iregi thutha wa President William Ruto kuga ni araka kanitha nyumba-ini iyo ya uthamaki. Etikia a dini ya Gĩithĩramu nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia itua rĩa igoti inene igũrũ rĩgiĩ kũhĩtũkia watho atĩ mwana ũciarĩtwo nja ya kĩhiko na mũndũrũme wa dini ĩno abatie kũheo igai. Atongoria aya maroiga igoti inene rĩtibatie gũtuithania macira megiĩ mĩciĩ, makiuga ũcio nĩ wĩra wa mũcirithania mũnene wa magoti ma Gĩithĩramu nĩwe Chief Kadhi. Tunauliza kama Waislamu, leo iko wapi haki yetu ya kuabudu ikiwa mmetutolea hukumu kama hii? Moigĩte ĩno nĩ njama ya kũhotomia magoti ma dini ĩyo. Wakishaanza kutoa kwa mfano sasa wanyang'anya ofisi ya Chief Kadhi mambo ya mamlaka, polepole wanataka mambo ya mirathi na inheritance, watakwenda kwa mambo ya ndoa. Na tunajua kwamba hivi karibuni hawa Supreme Court walipitisha kuwa mashirika ya uliwati LGBTQ zinaweza kujiregister Kenya, which means wako in the process ya kupitisha
watu wanaume na wanaume kuoana na wanawake na wanawake kuoana. Hii kutarget ofisi ya chief kadhi ni part of that agenda, we know it. Tusiseme tuna viongozi katika nchi yetu, hatuna viongozi. Sisi tulionayo ni majumbi, sio wajumbe. Ni watu ambao wamekufa ikiwa hawawezi kutetea dini ya Uislamu. Katiba yetu ilipatia ofisi ya chief kadhi mamlaka ya ndoa, mamlaka ya talaka na mamlaka ya urathi. Kwa nini hili jambo lisibakie katika ofisi ya chief kadhi? Twaona dini yetu ya Uislamu kwa ofisi ya chief kadhi tumeanza kunyanyaswa. Oho ni maroria mutongoria wa bururi William Ruto nake amakire handu ha kuhoera thingira-ini wa iregi toria kuri na riendekithia ria gwaka kanitha wa ciringi bilioni 2.2 thiini wa thingira wa iregi. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Mekwaregia thutha wa mahoya muthigiti-ini wa Sakina guku Mombatha. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega riu kumamukira ona ciahanda thaa 1 ya hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene gunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Arimi a kahua kuma kaunti-ini cia Kericho, Bomet, Undumwe na Nandi ni marutite mukana wa kumunya kahua migunda-ini yao wona thirikari yathie na mbere na guthingiriria mutaratara mweru wa marihi kuri arimi wa DSS. Matongoretio ni arimi Emmanuel Tarus, Johnson Kirui hamwe na Matthew Mbore matariria mutaratara uyu waya guthutukania na kuimithia amwe a arimi mbeca ciao, undu uria ona gucungiriria gukobofana gwa thothaiti kumana na riendekithia ria kurengwo gwa gicunje gia 10. I want to tell the DSS, kama muko na hiyo jambo tunafutilia mbali kama wakulima, na kama ikisidi hivyo tutasidi kung'oa kahawa ndio tuone mtakata pesa ambayo inatoka wapi. Ni heri tulime viazi, ni heri tulime vitunguu, pesa ambayo tunaweza pata kwa mwezi 3 kuliko tuhangaike mwaka moja alafu mchukue pesa even 2 years. Na kama kuna ile ugonjwa ya miwa ambaye pesa inalala iko arrears kwa kahawa, hatuwezi kuruhusu. Ihinda-ini o riu arimi acio ni macakaite unyihu wa thumu wa bataraitha, makiuga thirikari ndikoretwo ikirumbuia maundu ma bata ma kugacirithia ukuria wa kahua. Mungeshughulika kwanza kujua kwamba wakulima wamepataje mbolea, kwa manake saa hii tuko na shortage ya mbolea kama NPK 17 hatujapata. Mungekuja kusaidia wakulima kwanza wakuwe na kahawa, tukuwe na estates, tupate mbegu mingi, kahawa ikuwe mingi kuliko kuja kushughulikia ile kahawa ya kilo 5 na pesa ya kilo 5. Ningependa kuambia DSS, mungekuja na hiyo mtindo mtakuwa mmaua hata cooperatives. Gorono ya Wonjoria. Nayo kamiti ya guthingicira mishara guku bururi-ini SLC ni yanirire gutiga wira kwa ndagitari Sarah Rwambagita ta mwandiki wa commission iyo kwambiriria tariki 30 mweri muthiru, na ni thutha wake gukorwo aratungatite kwa ihinda ria miaka 10. Ndagitari Gitau atungatite kwa ihinda ria miaka 13 iri yothe hamwe thiini wa commission iyo kuma riria commission iyo yaruguririo. Riu giturwa giake agikineana kuri muthomi wa maundu megie mathabu Margaret Joka na uria ukunyitirira giturwa kiu kwa ihinda. Gorono ya Wonjoria ni muthia wa maria tugukumathiire metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya Wonjoria.
wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Machete Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Amoko njiraka ire tuga kwa mumenyaniria atia ingi namba ciako cia thimu acirutire ku aire tuga kande gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna thĩnĩ ũkoi ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoi ciamo ici maneme akoena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako adira mamenyanire ku mamenyanire atia ondu wasukane wakwa tuna mĩaka ĩrĩ ona niĩ tũkoretwo nake kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcira kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire ciambo ici maneme akwena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Mama Pateresia, meseji zako nimezipokea, salimika sana uratera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica uratera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Uratera na gwĩtĩkĩra safi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Rĩmwe ndigakondera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ngwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
wakwa ni wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha kuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe yohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda tiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda kaende sana Teri wa uji salimia Jackie Wachira aliyokulia Kirinyaga County. Tukoneta wana mwega wangu kuninira matena mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawone ate niende chui hore deremirie deri ciothe tumagogo nitaki ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda tiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokania uria urenda kaende sana igakundindirira na thimũ ciaku meseji kokokoko ati twendane makunie njoe maingi na ndũngĩnyona na gĩcagi gĩa gwitũ nĩrũĩkaine nĩwathukirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ngai wariganĩrwo nyina watoma mũthũkĩire mũciĩ nokĩoya mwarĩ wacokire kwĩyamba kũrĩa rataku atĩ ũthĩnjaga mbũri na kori kayo nĩwathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro Inoro's finest DJ Mac George Msaperi. Kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Tare waneka mutugo wa gĩkũyũ mũndũ anyithanagia njoi na arĩ na ariũ ake rĩu tondũ mwarĩguo nĩ ũraihu rĩkinyĩte kanua no wĩna wĩra wake atĩ ihu rĩu nĩ rĩao ũngĩkĩhua mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua ciko ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra ikĩũngĩta mwana mũtũme agakũinĩria ngoci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia ngoci Maina tublos no ũrendia cuma ngeithĩria Maina wa Young Life Emakira komete moro wĩra mũratina na maikinya mũcio kĩmwĩra ambe arute mahuti ĩgo ĩna cama nyuaga ũtukũ na mũthenya imwĩre atĩ tigeti njega na nĩwe wamonirie ũngĩkĩhua mwaki atĩa ũrĩ na maĩ kanua ciko ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra
ya gosi tumetuere ora monia no ya kwenye gosi mojo no rete yoga mojo chuku yoga wa masodero keide ya mwesu wa keide ane kanyoniga kore weida hide kitomine tondo wono we dore wakwa chuhitere agia mwarimu ona engera motwe no reso mora morigo udukumbe kionago okeke wa mwakiate ore na maekanua siko cia kunesia ciana cia kwirero magerera nikiongeta mwana mutomia koineria gosi turumetugere aramonia no ya Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Nitwendete muciĩ munene wa Nairobi na nitwendete marathon ya gukungwira muciĩ munene wa Nairobi. Nairobi City Marathon riu ni cokereirie inene na ijega makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 3 mweri wa 7 mwaka uyu riria ugatengerera barabara-ini nene ya Nairobi Expressway wi hamwe na ateng'eri njorua a guku bururi-ini na nja wa bururi ukiroragĩra uthaka wa muciĩ munene wa Nairobi. Ni ugoka uteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ugiteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwikenia na niguo gakorwo na iheo mama cia kwihotanira. Rehe family yaku na kana arata aku kuria Uhuru Park tukungwire I Love Nairobi edition ya mwaka uyu. Wiyandikithie o riu kugerera www.nairobicitymarathon.com kana ucerere iceceni citu cia wiyandikithia na ningi no uturumirire nenda-ini cia ukinyaniria ni undu uhoro makiria. Nairobi City Marathon irehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Ari thinacara hwaini tukitie ndagĩka 23 aguku ceceni hakuhĩ nawe twakũnyita ũgeni gĩthaka kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Ani njĩtagwo Njuguna wa Wairimu. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrĩ. Ana wageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Nimesalimika sana. Ngũgeithie mũno. Wageithie nĩ mũndũ gwĩtwo wa Kamanu. Oh yes, wa Kirere. Na wageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Pano Wainaina. Oh yes. Wageithie nĩ Kefa Kinyozi. Oh yes. Wageithie nĩ Nduro wa Njogu. Wageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Mũinjilisti Original. Oh yes. Mũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Saminya wa Makutano. Nĩ makutano marĩkũ? Marafini. Ma Elder Maravini. Oh yes, nĩngũ mamenya. Ngũgeithie Arsenal. Na we nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwatha Bob wa Makomboki. Makomboki ndiye kwĩrire nĩkĩ? Makomboki wajine Sunflower. Sunflower nĩcio ciĩtagwo Makomboki. Onehu. Rĩu ndamũgeithia. Na ũndũ ngũmũgeithia rĩ. Wageithio mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Champagne Conja. Champagne Conja. Na mũndũ gwĩtwo Mwangi Richard. Arauga ngũgeithie mũno hwaĩ-inĩ mwega wa Friday. Ndageithĩka mũno. Na ũguo nĩtwo ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ. Elgon Kenya. Elgon Kenya nĩ Mr. Nelson. Nelson wa Elgon. Yeah. Arĩ okuo. Ngũnjĩte ngũgeithia arĩ okuo. Aranjĩra no marathomithia arĩmi o kahora kahora. Na no marakĩmathondekera indo cia ũrĩmi. Onehu. Rĩu arakiuga atĩrĩrĩ. Ũkĩgeithio ici cia hwaĩ-inĩ mwega. Nĩndageithĩka mũno Mr. Nelson. Nĩ agĩtung'etie gũkũ kwa Inoro. Na nĩguo. Ĩni. Na arauga ngũgeithie. Agacoka akongera atĩ arĩ okuo. Ena kiugo kĩa mũico atĩ mũgĩethane. Nĩtwethane. Tondũ nĩ mũthuri tũkũmatha ũgĩ wĩgiĩ ũrĩmi rĩ. Rĩu ona ndirakĩmenyire ũrĩa ndĩkaga. Ũrĩkaga atĩa? Rĩu ndĩrakora kũrĩa gwakwa waru ithingithĩte ngamunya ngaiga ngamenya gĩkĩũria ngorio Maina onehu onere thoni nowe ngarehera for sure ngakora kahũa ka mami ũrĩa kahana kahũrũra karehe ndĩrakwĩrire niĩ ndĩrathecirwo igai mũriũ rĩu tũtingĩharana rĩu ona tũkũhanana tũtingĩhara ndĩnacio mũriũ rĩ wĩnacio itirĩ hanene mũno nani ndĩragaĩirwo itina cigana ona hau cia majani itina cigana ona cia kahũa rĩu niĩ hau ũrakĩnyona rĩ ndĩ mũthuri wĩna namba yake ya majani na kahũa rĩu ndorete niĩ kwambĩrĩria gũtaraga nĩ ndĩgũkombaga na ngakwĩra ngakũrĩha mbona
Andu agwitå thaya nä mekinyagira muno na bonathi na uiguaga mundu ena bonathi ya 10,000 no andu arä iria akamarĩha na bonathi rĩ nĩ ararandũrwo kĩndũ 150 ageithia ndageithĩka mundu gwitwo DJ Mark George Muswatĩrĩ umuthi tiria kĩrĩ na mugithi gũkũ umuthi na mugithi agusandira kĩrĩ kũrĩa Kawash agakorwo kũrĩa Kawash Kasarani na ni sande gũkĩrĩ ũndũ tũcenjetie Jumapili nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware Nyĩrĩ Kabirũ-inĩ showground. That is right. Kabirũ-inĩ nĩkuo tũgakorwo tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Park and Chill na mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩtũinĩra nĩ kanda ĩtagwo Sammy G na Tony Young tũgakorwo kũu na Park and Chill na jeci ya marafiki yothe rĩ tũgagĩkorwo kũu. Ndĩronire rĩrĩ mũthuri wetagwo Kĩhenjo nginya Kipenjo tugakorwo nake kuu Kihenjo. He's a funny character. Tutinge mind kuheo story niwe ona tukione mweke wa kwing'aurira na nĩ gĩkirasimate twathomaga nakĩo. Oh yes, is it Gorika ni tugithomete na Kihenjo niĩ Kihenjo mundu gwitwo Kamau wa Munyua, mundu gwitwo Paul wa Iganjo, etagwo Jina Kubwa, mundu gwitwo Paul wa Iganjo. Muini. Yes, ithuothe tuthomeire primary imwe. Naga Paul wa Iganjo anga na gati arenda. Ndire na wĩira. Ndiona akibehave ta mundu no aspirant meka ndo mabehaveaga nginya mwehumbire. Ndiona akibehave ta aspirant. He's a fantastic singer. Probably dikio horo wa utongoria na ukone akuruga mariri agitongoria uria inaga ri it would be fantastic. It would be good. No gwecia no ukone agukiruga maku gwitu riri kuria Gorika tukoragwo Karau constituency kuria gutongoragio ni mundu gwitwo Kiaraho oneho Njuguna wa Kiaraho oneho agigithi ku agituike ni agwitongoria andu wega ri gitwago gitutongoria tu oneho riu ithuĩ tukiria thukuru uyu thukuru umwe wetagwo ndimenyaga kani ni kiratu kanu agari wa thukuru iyo kiratu is it twikani CDA hari muini umwe we nguthi CDM uria ari mundu tareke ni nguria kama umunyuano ucio twale wathomeire Gorika ndwikani niwe aca tiwe no ucio ari ho muini wa Ngogoyo very famous wa thomeire ku atiga ni nguria kama athomagira Gorika primary athomagira Gorika primary mugikite CSR jiganu ku Gorika pio muno muno euri sadi we ni uragiuka ni ongo gicenjetie Jumapili ndio ndigwa gucenjia na ona ningi ndigwa gucoka na thutha na tondu ni nyona ni uri makukuri nduke na kimwe tukarira ku antungihagire indi akenshi we rute nguku na ni ngirutera hau onehu aya Karau urario nayo nguku ke gugithinja muthuri ai nimo naruta kiria ari nakio muthuri ni wahotana ni nguka na kimwe atiriri na njogoi hau irarwa na itikire bata ciuragane na ndugokenerwe rahotwo ukanewe rahotana ni onene muthuri riuri ikuiwa kiuga one uriro ti utogonero uka one kuga gata wega ati gicogo kirirwo kuria Kabirũ-inĩ ni thondekete nginya mwaki foi tugakona foi bonfire mundu kiria ari nakio ri ukahihagirio hau onehu we are looking forward. Oh yes, riuri thiracana na 29 undu ina 29 ri rekenya begu hende toingi cia kuria kundu gwitwo UNICEF. Ni tondu ni wega ningi tukunengere ndumiriri ino ya kuma kuri thirikari na ningi UNICEF ndumiriri njega ya kuga ati ihinda riri ni riega we wita muciari utigire ati mwana waku ni amukira njanjo ta uria cibatie ni undu wa kihoto ni undu wa gutiika na kwendeka agutuika ati wita muciari ni warugamirira gutigire ati mwana waku ni amukira njanjo ciothe o ta uria endekithitio hindi no ni kuhota gwitiria mirimu na ningi toguo wika ni kugia na kiria gitagwo smooth running ya maundu make ategutinda agithenio ni mirimu ona kana hihi kurugamia maundu make ma oro muthenya. Ani wega ngwire ati murimu wa typhoid uria ukaga na wiyonanagia na njira nene kumana na kuharwo kurio ni nda kurio ni kiongo
kurio ni marungo no thiete na mbere na kurehe githagathago kinene ma guku bururi-ini kumana na ati ringi na ringi ni tunyuaga mai matari matherukie na mai macio magakorwo ati moimite kundu kugerete sewage ringi na ringi ni maturikire sewage gatonya thiini wa mai macio ringi na ringi tugatuika ati sanitation ikiro citu ciotheru citire njega ikiro citu ciotheru ti njega o atiriri ati twarikia kuhuthira cioro tukarega gwithamba moko o ati twatuika ati ni tukuria indo tukaria indo ona iria turona cirugitwo na ikiro citari nginyaniru tukona ati ciena gikoro ningi tukaga kumind tugaciria ari ringi tugetwaririria mirimu iria yukaga na salmonella typhi irehaga murimu wa typhoid. Mwaka-ini wa 2021 andu 1,100 guku bururi-ini ni manyitekanire na murimu wa typhoid. Gatagati wacio andu 1,600 ni makuire na ona makiria gicunjĩ kĩa 60 kĩa andũ 1,100 amari ciana cia mĩaka 15 njoka na thĩ. Kũrĩ kĩgunyũ gĩtagwo salmonella typhi, kĩo nĩkĩo gĩkuaga mũrimũ wa typhoid na kĩgeraga thĩinĩ wa maĩ mena gĩko ũndũ ũmwe na irio cirĩ na gĩko na makĩria kũrĩa kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo poor sanitation. Kũu nĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ maĩ maingĩ ma gwĩthamba, gwĩ ikĩro cia igũrũ cia gĩko. Ana ringi na ringi andu makoragwo maki-interact na kindu gigwitwo sewage gatagati wa matura ma muhirigo ucio ni ta kivira guku Nairobi. Uguo ni kuga ati ciana 2,243 o hari gikundi gia ciana 1,100 cia miaka 2 nginya miaka 4 cikoragwo ciumite matura mahana ta kivira. No ni hakiri no horo mwega wigie typhoid ati ungitikira gutherukia maĩ maku utanacoka kumanyua, especially ungikorwo ni maĩ utaramenya kihumo kiamo. Ungitikira gwithamba moko na thabuni warikia kuhuthira cioro. Ungithema kuguraga irio kundu urona ati kwina ikiro citagirire ciotheru, makiria mikira-ini ya barabara. Tiguothe gwi kundu mikira-ini ya barabara kuri irio cia magegania, no ningi kuri kundu kungi ukuona ati ikiro cia irio ici ndiraria itikinyanĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Kaingĩ na kaingĩ no ũgekora atĩ nĩ ũkũngania mĩrimũ kũu, nĩ ũkũngania kĩndũ gĩgwĩtwo salmonella typhi ĩrĩa rĩkũrehereria mũrimũ wa typhoid. Rĩu ningĩ mwago mũnene makĩria nĩ atĩ nĩ kũrĩ na vaccine, nĩ kũrĩ njanjo ya typhoid ĩtagwo TCV, Typhoid Conjugate Vaccine. Ĩno nĩ single dose, nĩ kuga atĩ ĩthecanagwo o rita rĩmwe tu. It is effective, it is safe, makiria gatagati wa ciana cia mĩeri 6 guthie na iguru. Wega wa kindu gigwitwo TCV ni ati no iheanirio na njanjo ya measles githuku ona kana ya yellow fever kana ona cio ciothe itukanite hamwe. Ari wangikorwo kana gaku ni kuona kena urugari muingi gakirio ni nda gakiharwo gakirio ni kiongo, ani wega wihike mituki uthie thibitari-ini agathimirwo mirimu iria kangikorwo kenayo na iguru ria uguo kaheo njanjo ya TCV. Ani tondu typhoid is preventable. Ningĩ to ũguo nĩ wega ngũmenyithia atĩ ikĩro cia mwana waku cicuhĩrĩire cianda-inĩ tu, ũtheru-inĩ wa maĩ, gwĩthamba na thabuni, na to ũguo wika kĩndũ gĩgwĩtwo shots ya TCV kana njanjo ya TCV. Stay safe, stay smart. To ũguo wika areke tũkuongerere tũkwĩre atĩ no kũrĩ na njanjo ĩngĩ ĩtagwo MR. Njanjo ya MR ĩtagwo measles and rubella. Ani wega mwana waku umuheithie njanjo ya measles and rubella. Ya mbere aheo ari na mĩeri 9 nayo ya kerĩ aheo o rĩrĩa arorete gũthiĩ thukuru. Hĩndĩ ĩno nĩ ũkũhota kũrira mwana waku kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ ũndũ ũmwe na mũrimũ wa rubella. Mĩrimũ ĩrĩa oyo yerĩ ĩthiĩte na mbere na kũrehe gĩthĩna thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte cia ũtũũro na makĩria gatagatĩ-inĩ ga twana tũnini. Ũndũ ũrĩa wa gũkenererwo kuma kũrĩa kwa UNICEF nĩ atĩ ciana aciari 80, atumia 80 kana aciari 80 o hari aciari 100 nĩ marĩkĩtie kũmenya bata wa njanjo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ matwaraga twana twao tũkamũkĩre njanjo. Ani wega ũgĩturanĩre gatagatĩ ga atumia acio 80 arĩa mamenyete ũhoro wĩgiĩ thiri ya vaccine ĩrĩa ĩtagwo MR, measles and rubella, iria ciheanagwo gũtarĩ marĩhi watonya thibitari.
watonya clinic, watonya health center, watonya dispensary, ni wega urie kana ni kuri na njanjo ya MR, measles and rubella. Kana gaku gakoro gakinegererio njanjo igire, imwe kena mĩeri 9 nayo ya keri o riria karorete guthie thukuru toguo. Ona njanjo ya TCV iria ngukwirite ni ya typhoid. Ocio cieri ni cia bata muno hari gukura ona ningi immunity ya ciana ciaku. Tigire ati ciana ciaku ni ciamukira njanjo. Ahidi no niugaga ati we stay safe and of course we stay smart. Riu thinacara ihitukitie ndagika 36 24 nicio itigaire mbere ya thaa 1 hwaini. Awina mubango uriku wa gwicanjamura mweri wa mugwanja anyitanira na magana ma Kenya ikirekaini ria mwaka uyu ria Aberdare Trails aria gucera na kwambata irima-ini na mutamburuko-ini wa Aberdare ni gukorwo wina mweke mwega wa gukenerera uthaka na ogemu irurumo-ini cia Karuru, Magura, Gura udumwe na Chania. Atogwo wika ni ukuona no kenerere uthaka wa runyanjara rwa nyamu rwa Aberdare awabate nginya gacumbire ga kirima kia Aberdare karia getagwo Lesatima Peak. Atogwo ngurunga cia Queen's Cave koguo gutamburuka wigue mwagotu. Atogwo wika ugie na mweke mwega wa guthaitira maria maturigiceirie hindi no ukihanda miti. Wiyandikithia umuthi gutari na marihi kuhitukira magicalkenya.com/adventure/nature trails. Hindi no ane kumenya maige megie ikireka ria mwaka uyu ria Aberdare Trails 2025. magicalkenya.com/adventure/nature trails. Mihango ya kwambata kirima yambiririe umuthi rucini thaa 1:30 cia rucini. Mihango ya kwambata kirima yambiririe umuthi thaa 1:30 cia rucini. Haria muromo-ini wa Shamata runyanjara-ini rwa nyamu rwa Aberdare. Naguo muthenya wa rucio ni ukanyitanira na ithuĩ tugicera irurumo-ini cia Karuru, Magura, udumwe na Chania Falls. Ungikorwo ndonathie muthenya wa muthi wina mweke wa guthie muthenya wa rucio anona ningi utigirire na wakua tuindo tutu twa bata turi ubataraga muno emena hindi oguthigiriria kwambata kirima agatagate wa tuindo tuu ni kibande giaku gia bururi national ID, iratu cia hiking, igoti ria mbura, snacks kana kanyamu ngiruma, ngufia na indo ingi iria mundu angibatara ciaku kiumbe. Hau ni gucokera kuga kibande giaku gia bururi, iratu cia hiking, uguo ni kuga turatu tutari turitu mundu ndagake gwikira riu ningi ngamu. Mundu no eciria ati nindi agwikira mabuja. Mweke mwega wa gwikira mabuja maria makinyaga haha iguru wa maru, maria moka ha iguru ria maru. It is not needful. Ni megutuika mbige gaditu muno hari we, magukurituhira, ni megukugiria wigue mwago toria ungienda kana kiratu gia gatende. Ni kuri mundu ungithi hiking, ni tuiritu no tuthi hiking na iratu iciri gatende. Gatende ni ate kamukanyega kagathecaga aikaraga wagonyokete. Yes, for sure. Mwiritu no ecirie gugithi na kana karinda. Kana karinda. It is important gwikira karatu kahuthu, na gate gutumonyoroke muno. Ucio ni undu wa mbere. Na wa keri mundu onongo no mwiritu kana mutumia ri ekire kamugutho hihi thiini ona kaga kumata muno ogo no muhake kire karinda ekire iguru karinda ageke kwe mundu utangigua wega era kamugutho gatheri ekire karinda iguru na gatigakira ihe muno tondu agugitagarara tumahiga agugitacuka wega gugita gutacuka gatigakira ihe ate muno o gakinyihanyihe kidogo gekirona kamugutho thiini akamugutho ri gatigakimate muno gatigakorwo ati ni kajini ne kana nylon igatigako kari kajini ate kala getagwo kiria itu jintu gitwetagwo pepe ni turiku mundu aguragirwo ari form 1 mani ugakaruta muthenya wa graduation university ne kuma ni karuwa ari uri kamugutho kajini ri
kangikoke ideal na gatiga kihuthe undu karona thiini nigetha uhote ku enjoy tandu ari angi ndugakere ningi na gugithii ukionekaga ugiconokaga ugagigua ka self esteem igakorwo ni rathii thi gakone kana ilo kari no mata utarona thiini na gatiga agikunyite muno ningi ndugakere gukigiria andu maigue mwago kana ugitume othe matuike me thutha waku ati we niwe wina ihenya it is important gwikira gakuo gwikira gakuo ka decent gakire karia kainagirwo ni uria kuruga aigaga gwikira gakuo karia kamange neta ici humburie humbire hiking ri niri mwago wayo na muno ti wa maitho maku no cio ngi na ti ma dressing it is the nature it is true tunyoni tukegamba ku tiri ndugae kugiria andu kwirorera kirima gia Karuru meroragire irima ingi andu amone runyanjara rwa nyamu andu amonye runyanjara rwa nyamu marona runyanjara rwa maru maku andu haguona mutamburuko wa Abadia na ngurunga iria ciahithagwo ni mau andu haguona Queen's Cave no. It is needful gwikira tukuo decent hĩndĩ wathigiriria gutukana na andu ariku andu acio agikuwe gibandi gia kuira tu cia hiking kigoti kia mbura snacks kanya mongero magakuthia ana tuinde tungi turia turi twa muthingi na turia ungigua no ubatare we hĩndĩ uguthigiriria kwambata kirima muthenya wa rucio ni tucomanie murango-ini wa Shamata runyanjara-ini rwa nyamu rwa Abadia tuthie tukerorere uge muno thaka wa irurumo cia Karuru Magura undu mwe na Chania Falls ni thiini wa ikereka ria mwaka uyu aria Abadia Trails ndakwamukira na nigetha tuhote guthie na mbere na kurikiriria mithemba ira tukoretwo tugithie na mbere na kurora ya cancers na Dr. Patrick Kibe kuma AIC Examination Hospital uria ni ophthalmologist kuga ati arigitaga maitho umuthi tukurora muthemba wa cancer witagwo melanoma. Dr. Patrick Kibe, karibu ututhomithie makiria. Ndakugeithia muthikiririe witu wa Inoro FM kana Inoro Radio. Ritwa riakwa ni Patrick Kibe kuma AIC Examination Hospital na ngoragwo ndi murigitani wa maitho thibitari iyo. Umuthi ni ndoka niguo njokie kiuria kiuritio ni athikiriria aingi muno makinjuria atiriri, kansa ya ritho ni ki na kansa ya ritho ri ikoragwo ikundi cigana. Mbere ya kwamba kuga kansa igayanagio ikundi ikiganitio atia reke nyambe ndaririe kansa ni ki. Kansa ni kuga atiriri ni wimbo utari wa kawaida kana ni kuga atiriri cells ciaku imwe cia mwiriri ni irakura na njira iria itagiriire na ikanjiria kuhurana na cells iria njega cia mwiri. Koguo riria turaria uhoro wa kansa no tuge kansa ni wimbo kana ni ria cells yaku igarurukite ikanjiria kuhurana na iria ingi. Riria turaria uhoro wa kansa ya maitho no tumigayanie na njira igiri. Njira icio igiri ya mbere kana gikundi kia mbere ni haria kuringana na haria kansa yanjiriirie. Angikorwo kansa yanjiriirie thiini wa ritho peke yake hatari handu hangiri tumitaga primary. Primary ni kuga ati kansa ya ritho riu yanjiriirie ritho hatiri handu hangi yumite na hatiri handu hangi thiite. Number 2, riria turaria uhoro wa secondary ni riria kansa yumite mwiri handu hangi igatamba igoka igatonya ritho na njira ingi kana na githungu kigatugaga atiriri metastatized. Kwa muhano kuri atumia no akorwo ringi ena kansa ya nyondo no igatamba igathii gakinya ritho, kana kuri arume ringi korwo no ikorwo yumite mahuri-ini igatamba igathii maitho. Iyo niyo twitaga secondary. Uguo ni twarikia kumenya ati kansa no tumigayanie kiugo primary riria yumite ritho peke yake kana secondary riria yumite handu hangi igoka igatonya ritho. Ni hari njira ingi ya kugayania kansa cia maitho, na kansa cia maitho ni igayanagio kuringana na haria ciumite kana haria cianjiriirie. Kwa muhano gikundi kia hena ikundi 4. 1
kiria gitagwo carcinomas, 2 gitagwo sarcomas, and 3 gitagwo lymphomas, and 4 gitagwo melanoma. Reke njoke thutha nyanjĩrĩrie kũhutia o gĩkundi. Nyanjĩrĩrie na gĩkĩ gĩtagwo carcinoma. Carcinoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ cancer ĩrĩa yanjĩrĩirie kuma kwĩ lining ya thĩinĩ kana ya igũrũ ya mwĩrĩ. Rĩrĩa yoka yanjĩrĩria kuma kũrĩ lining ya igũrũ ya mwĩrĩ waku tũmĩtaga epithelium ĩyo tũmĩtaga nĩyo carcinoma. Kana akorwo yanjĩrĩirie lining ya thĩinĩ onayo tũkamĩta carcinoma. Tuthiĩ gĩkundi gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtagwo sarcoma. Sarcoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa cancer yanjĩrĩirie connective tissues kana yanjĩrĩirie kũrĩ nyama iria njororo kana iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwa mũhano no ikorwo yanjĩrĩirie kũrĩ thakame, no ikorwo yanjĩrĩirie nyama-inĩ, na no ikorwo yanjĩrĩirie kuma nerves-inĩ. Ĩyo tũmĩtaga sarcoma. Gĩkundi gĩa gatatũ nĩ kĩrĩa twĩtaga lymphoma. Lymphoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa cancer ĩyo yumĩte harĩ cells iria ithondekaga thakame kana cells iria ciĩ thakame-inĩ, tũmĩtaga lymphocyte. Cells icio cingĩkorwo cancer yanjĩrĩirie hau cancer icio tũciĩtaga lymphoma. Na lymphoma thĩinĩ wa ritho tũmĩtaga ocular lymphoma. Cancer ya kana ĩtagwo melanoma. Melanoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ cancer ĩrĩa yanjĩrĩirie harĩ cells iria tũheaga rangi witũ wa ngothi kana iria iheaga kĩũma gitũ kĩrĩa kĩirũ kĩharĩa ritho rangi. Warora ritho rĩa Mũafrika rĩkoragwo rĩirũ harĩa thĩinĩ, no warora rĩngĩ ta rĩa mũndũ ta mũthũngũ ũkona rĩhana tarĩ kĩbuu. Rĩu cancer no yanjĩrĩrie harĩ cells icio tũciĩtaga melanin. Yauma harĩ rĩtwa cells icio tũciĩtaga melanin tũkamĩta melanoma. Ũguo nĩguo ũrĩa tũngĩhota kũgayania cancer iria inyitaga ritho. Cancer nĩguo tũmenye ũrĩa ĩngĩthondekeka nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo staging, stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. No kĩa bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩmenya wĩna cancer kana wĩna wĩimbo wothe ũrĩa ũtaramenya nĩ wanaku, tiga gweterera kana kwanjĩria kwĩyũria nĩ ũrĩkũ. Teng'era thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ akuone na magerie kũmenya cancer ĩno nĩ mũthemba ũ na tũngĩmĩthondeka atĩa. Nguga Ngai amwende na mũrathime. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Na hau niho ndeto wina cio we kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthikĩrĩria na ũthome. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ndigatiga gũkũinĩra atĩrĩrĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Wona mũndũ mũrwaru tiga kũmũthekerera, ona tiga kũmũcambia, nĩ amu mũrimũ ndũhũraga hodi ũkauga atĩ ngathi kwang'ania ndige kwang'ania, ona ndũthomaga mabuku ũkauga atĩ nĩ president na gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩa bũrũri kana nĩ ũrĩa mũthĩni mũno atĩ nĩkuo ngũthi. Aca, haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, tũtigagĩra Mwathani. Bye bye, God bless you. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri tarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Rĩu tuna ndagĩka 10 mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Athini wa ndagĩka ici 10 itigarĩte. Nĩ wega tũkũririkanie ndeto njega cia Aberdare Trails 2025.
Uguo nĩ kuga atĩ ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo hike cia Aberdare Trails arĩu nĩ irĩkĩtie kwambĩrĩria na ciambĩrĩirie ũmũthĩ rũcinĩ. Ndiyo kana nĩ wanathiĩ wĩrorere mũtambũrũko wa Aberdare, ndiyo kana nĩ ũrĩ wakorwo wĩna mweke wa kwĩrorera ũgemu wa irurumo ta iria ciĩtagwo cia Karuru kana iria ciĩtagwo cia Magura ona kana Chania Falls. Ndiyo kana wanerorera kĩndũ gĩgwĩtwo kana nĩ wanakinya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Aberdare karĩa getagwo Lesatima Peak. Ana ndiyo kana wanatonya thĩinĩ wa ngurunga cia Queen's Cave. Nĩ tondũ macio no gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Aberdare Trails. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Aberdare Trails gũtarĩ na marĩhi kũhĩtũkĩra magicalkenya.com/adventure/nature trails. Ũmenye maingĩ megiĩ ikereka rĩa mwaka ũyũ, ona to ũguo wĩna mweke wa kũhanda mĩtĩ na kũnyita itemi harĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ĩyo ũkĩhanda mĩtĩ thĩinĩ wa nyanjara. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ Aberdare Trails 2025 yambĩrĩirio ũmũthĩ rũcinĩ na ĩkuo ona nginyagia mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgathiĩ irurumo-inĩ cia Karuru, nĩ tũgathiĩ irurumo-inĩ cia Magura, nĩ tũgathiĩ Chania Falls. Na nĩ wega rĩu ũkĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra magicalkenya.com/adventure/nature trails. Ũngĩkenda gũka mũthenya wa rũciũ nĩ twakũnyita ũgeni nĩ tondũ tũgatũngana mũrango-inĩ wa Camata thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare. Nĩ ũgakua kĩbandĩ gĩaku, iratũ cia hiking, igoti rĩa mbura, snacks, kanyamũ ngĩrũma, agakũhia kega gakwĩrira heho kana riũa inene. Na toguo wika tũindo tũrĩa tũngĩ ũngĩigua we mwene nĩ ũbataire thĩinĩ wa kĩndũ hĩndĩ wathĩngĩrĩria kwambata kĩrĩma Aberdare Trails 2024. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. President Ruto nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gwaka kanitha wa gĩkĩro gĩa Cathedral thĩinĩ wa Thingira wa Iregi. Etĩkia ndini ya Gĩithĩramu kũhinyĩrĩria onao makĩrwo mũthigiti thĩinĩ wa Thingira wa Iregi. Atabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka watho wa gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri na tũtinakenina ciugo igĩrĩ. But they have a right. They do. They have a right. Ũgũkĩenda tempo kũu. Ono hĩndĩ. Yona traditionalist megũkĩenda mĩhungu. They have all the right. I mean. Hĩndĩ ciothe ũngĩkaigua atĩrĩrĩ. Ubanĩki. Thirikari gũtetera ikinya rĩ. Ũkamenya kaũndũ kau ti kega. Ĩmakĩrwo. Ũthiti. Wajengewe pia. Rĩu barĩ. Ũgũcoka gũikarĩa atĩa Ngai. Twenda keki ĩno ya bũrũri tũrenda gũkaria ithuothe mũthuri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inyuthi rĩu ũngĩkora andũ menjagwo maregeretie ibungo cia mbere cia shati tondũ nĩ mekwenda mũndũ arĩkĩrĩria kamoyo wega massage. Na nĩ kaũndũ kega no karehage thĩna angĩkorwo ũcio gũgwĩka massage ndarĩ na ũgĩ wa kũmenya nĩ kũkũhihinyagwo na nĩ kũkũngĩrehe thĩna. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩu tena ndagĩka ithano mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ kwa Inooro, na nĩ wega tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Aberdare Trails. Nĩ wega tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Aberdare Trails nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie ũmũthĩ
gutuikania thini wa kindu gigwitwo nyanjara cia kuria gugwitwo Aberdare, tugatuikania miambato na miikuruko, mutamburuko wa Nyandarua ni twiroreire toguo Queen's Cave ona nginyagia gaturu ga kirima kia Aberdare, ona kono turathigiriria gukarokera muthenya wa rucio ni kuga ati kwina maundu maingi muno tureka thini wa ikereka ria mwaka uyu aria Aberdare Trails ni kwenda gukanyita itemi we munyiti ogeni gutari marihi iri tugatungana murango-ini wa Shamataro nyanjara-ini rwa nyamu rwa Aberdare muthenya wa rucio ni tondu tugathie nginya irurumo-ini cia Karuru, irurumo-ini cia Magura ona nginyagia Chania Falls. Atoguo wika no wiyandikithie o riu na ni wega ngumenyithia gutire marihi maundu maya mothe akuhitukira magicalkenya.com/adventure/nature trails. Ni kaboga kuwa kibande giaku gia bururi, iratu cia hiking, igoti ria mbura, kanyamu ngiruma, aguvia na indo ingi irio ngibatara wita mundu kiumbe hindi guthigiriria kwambata kirima. Ani thini wa ikereka ria mwaka uyu ria Aberdare Trails 2025. Ali ugo turagikwira see you there. Hapo sawa? Hapo sawa. Hapo chonjo sana. Hapo chonjo sana. Aberdare Trails. Chonjo still. Leo tuna dakika inya tu itigarite icio itigarite mbere ya tuiguite mohoro ma thaa imwe hwaini guku ceceni hakuhi nawe. Wageithio. No wageithia. Kairitu kara kendagia electronics. Geto Shiko. Shiko wa electronics. I greet Shiko. Ajera kugeithie muno. How is Wanjiko? Wanjiko is very fine. Na Washiwa Electronics. I greet Wanjiko. Yes. And we invite her to Nyeri. For sure. Yes. What do you mean? These are kind of the songs we will be playing in Nyeri. Oh yeah. Jay Show. Chimiro. What's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. If I could, I would turn back the time. I should have seen it coming. I should have seen the signs anyway. I guess it's over. Come on. Westlife. Yes. Full again. Oh yes. And I'm Haine. Grace, wherever you are. Oh goodness. I've just remembered you. Grace.
Oh, Gracie. Oh, is it? Oh, Gracie. I can see you in front of me. Oh, yo. Jaisho. Chimiro. Atiriri. Agithio ni wakabogo muno. Ndageithika. Akoragwo kula gwitagwo Kamae. Salimika sana. Wakabogo riu ni utuikite star ya kuu Kamae. Ni tondu tuoine na andu aingi a Kamae. Riu tumugeithagia we. Yanjira riu athuri aratake ni maramwira atiriri. Na ndirigite kuigua kigeithio. Ni tuguthie Kamae. Nigetha riri na utumamenye na maritwa. That is right. Andu Kamae turi mucerera mucenyo muci umwe. Onehu. Ana wageithio ni mwalimu Jagan. Salimika sana. Arauga he's always delighted. Oh yes. Ndio guthikiriria show. Thank you very much. Riu ri. Athai mwe hwaine twina undu ungi muthuri. Turainuka na kuni Friday muriu. Ona iyo mwekwa mwe gwatimia itu ururire ayo na muthikiririo tigwo na wega ngai akoige tukacemania muthenya wa Monday ngai atukinyaniria njitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ana ni njitagwo Njuguna wa Irimu twagucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro riu kigie na mahinda mega muthenya wa rucio riu ni kwaria ma ndigũkuohera nĩ thaa ĩmwe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. President Ruto nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gwaka kanitha wa gĩkĩro gĩa Cathedral thingira-inĩ wa Iregi. Etĩkia ndini ya Ithĩramu nao nĩ mahinyĩrĩirie makĩrwo mũthigiti wao thingira-inĩ wa Iregi na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka watho wa gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House na hakuna mtu nitaomba msamaha, shetani akasirike afanye ile anataka. Kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu. Maya maandamano kuratuika ni mutukanio wa Gen-Z na aciari, tugietagirira tuone muthenya ucio wa manduri ugagikuhana no twende thirikari ino ithikiririe ground gwitia kihoto tigitumi kiiganu gĩa guturaga na matingihota gũsuppress kana kunina maundu maya na gutunina no matuthikiririe. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gwaka kanitha mũnene wa gĩkĩro gĩa Cathedral thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na akiaria thutha wa ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ kumbũrania ũhoro wĩgiĩ waki wa kanitha ũcio wa ciringi birioni 1.2, Ruto augĩte we akorire kanitha wa mabati thingira-inĩ wa Iregi noguo agĩtua itua rĩa gwaka kanitha ũrĩ na gĩkĩro gĩa thingira wa Iregi. Na tondũ mwandĩkĩtwo Mwangi wa Maina aratarĩria, President Ruto augĩte arahũthĩra mbeca ciake kĩũmbe gwaka kanitha ũcio ĩndĩ ti mbeca cia mũingĩ. Akenya rĩu maya kũhingũrĩrwo mĩrango ya thingira wa Iregi to gũthiĩ tu mĩcemanio ya kĩũteti ta ũrĩa ũthaganĩtio ũmũthĩ nĩ President William Ruto na gĩkundi kĩa aikari na atongoria kuma Embu. Ĩndĩ rĩu maya gũthiĩ kũnyitanagĩra na President magongona-inĩ ma kanitha na mahoya. Ũũ nĩ thutha wa ũhoro kumbũka President nĩ araka kanitha mũnene gĩkĩro gĩa Cathedral thingira-inĩ wa Iregi, kanitha ũrĩa ũtanyĩtwo kũiganĩra andũ 8,000 na ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 1.2 kũringana na ngathĩti ĩmwe. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha,
Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Arauga akinyukitie ikinya riri kuona akorire kanitha wa mabati thingira-ini wa Iregi. Kanitha uria oigite ndwari na gitio na gutwarana na ikero cia thingira wa Iregi. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Riri kathinduru ino itanyitwo kuhuthira mamilioni ma mbeca. President arauga gutire mbeca cia arihi ya igoti kuhuthika, akiuga araka kanitha ucio na mbeca ciake na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Budgetini ya mwaka uyo shiringi bilioni 11.7 igairwo thingira wa Iregi na shiringi milioni 680 ikagairwo gucokereria riri wa miaka itiganite thingira-ini ucio. Hamwe na ciuria iria muingi ureyuria niki kingituma ake kanitha mugunda-ini wa muingi na wabici-ini iria nene bururi-ini gutari gukuruhania muingi. Orire gatiba yathanite gutire dini ya mumwe bururi-ini. Oho muingi no ureyuria kana president ni akite maundu mothe maria muingi uratetia agatigia waki wa kanitha. Tunajenga soko 9 Embu. President aritie hinde ya mucemanio na kihiri kia muingi na atongoria kuma kaunti-ini ya Embu kuria eranire mibango itiganite ya uthii wa na mbere hamwe nayo waki wa thoko 12, utambia wa thitima na mai. Uyu haha ni governor wa Embu Cecily Mbarire. In the area of markets, you have done an amazing job. First, there is Embu market, which is not about 52% complete. That market is worth 900 million. It is a 4-story market. Girifotera Inoro FM ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugitigana na icio cia Mwangi wa Maina, na waetikia dini ya Itheramu kaunti ya Mombasa ni matafanirie mirorongano makimenereria itua ria igoti ria Supreme League ugayania wa igai ria muciari, na maugite itua riu riria riugite mwana uria uciaritwo nja ya kihiko ni mundurume wa dini ya Githeramu ari na kihoto gia kugairwo igai ni mugaru na dini yao, makiuga matua ta macio megie family mabati gukinyanirio ni igoti ria Githeramu. Na toria mwandikito Francis Madi aratariria etekia cio ningi ne mahinyiriirie onao makiro muthigiti thingira-ini wa Iregi thutha wa President William Ruto kuga ni araka kanitha munene nyumba-ini yo ya uthamaki. Etikia a dini ya Githeramu ni mathiete na mbere gukomithia itua ria igoti nene iguru rigie kuhitukia watho ati mwana uciaritwo nja ya kihiko na mundurume wa dini ino abatie kuheo igai. Atongoria ya maroiga igoti nene ritibatie gutwithania macira megie micii, makiuga ucio ni wira wa mucirithania munene wa magoti ma Githeramu niwe Chief Kadhi. Tunauliza kama Waislamu, leo iko wapi haki yetu ya kuabudu ikiwa mmetutolea hukumu kama hii? Moigite ino ni jama ya kuhotomia magoti ma dini yao. Wakishaanza kutoa kwa mfano sasa wanyang'anya ofisi ya Chief Kadhi mambo ya mamlaka, polepole wanatoa mambo ya mirathi na inheritance, watakwenda kwa mambo ya ndoa. Na tunajua kwamba hivi karibuni hawa Supreme Court walipitisha kuwa mashirika ya uliwati LGBTQ zinaweza kujiregister Kenya, which means wako in the process ya kupitisha watu wanaume na wanaume kuoana na wanawake na wanawake kuoana. Hii kutarget ofisi ya Chief Kadhi ni part of that agenda, we know it. Tusiseme tuna viongozi katika nchi yetu, hatuna viongozi. Sisi tulionayo ni majumbi, sio wajumbe. Ni watu ambao wamekufa ikiwa hawawezi kutetea dini ya Uislamu. Katiba yetu ilipatia ofisi ya Chief Kadhi mamlaka ya ndoa, mamlaka ya talaka na mamlaka ya urathi. Kwa nini hili jambo lisibakie katika ofisi ya Chief Kadhi? Twaona dini yetu ya Uislamu kwa ofisi ya Chief Kadhi tumeanza kunyanyasa. Oho ni maroria mutongoria wa bururi William Ruto nake amakire handu ha kuhoera thingira-ini wa Iregi toria kuri na riendekithia ria gwaka kanitha wa ciringi bilioni 2 thiini wa thingira wa Iregi. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Mekwaragia thutha wa mahoya muthigiti-ini wa Sakina guku Mombasa. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Igongona ria mathiko ma mwanake uria woragirwo hindi ya mirorongano ya mbeu njithi kaunti-ini ya Nyeri muthe wa gatatu kiumia-ini githiru
nĩ rĩthararire kwa ihinda thutha wa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z kũringithia nyĩmbo cia kũmenereria thirikari ya President William Ruto makĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwanake ũcio gĩthingatwo. Na macũngĩrĩra mwanake ũcio Joseph Diang'ui Ndonga nĩ ahurũkirio kwao mũciĩ mwena wa Karĩma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩmagitagĩre hĩndĩ ya mĩrũrũngano kuona gatiba ya bũrũri nĩ metĩkĩrĩtie kũrũrũngana. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo auma igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Igongona rĩa mathiko ma Joseph Diang'ui Ndonga ũrĩa wakuire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩ rĩkũrũgamĩte kwa ihinda inini mbere ya batĩrĩ ambĩrĩirie mahoya ma kugĩra Diang'ui ũhoro irima-inĩ, mbeũ njĩthĩ makĩũria kĩhoto kĩa Joseph gĩkinyanĩrio. Atongoria arĩa mauma kuo na kanitha makĩũria thayũ kũgacĩrio gũkũ makĩririkania mbeũ njĩthĩ kũgitĩra bũrũri na njiarwa cia rũciũ, ona nĩo mabataire kũrirũkia bendera ya Kenya. Andũ a nyũmba ya Ndonga ũrĩa ũrakuire na mĩaka 27 makĩmũririkana ta mbeũ njĩthĩ ĩrarĩ na ũcamba na ũrarĩ mwathĩki, ona gũtuĩka aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ maabitha a borithi mwena wa Othaya marĩ mĩrũrũngano-inĩ na aruna ake. You shared a bond that went beyond blood. We shared dreams, tears, laughter, and tears. We stood as one of the Doggers family, embracing them as our own. I still find myself waiting to hear your voice, to see your message pop up on my phone, but it never comes. I am left with memories of what could have been, of the dreams we had, of the life we were building together. Though you're gone, your memory lives on in my heart. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũũrio kũhĩmbĩria gatiba ya bũrũri na kũhe mbeũ njĩthĩ aya kamweke ga kũrũrũngana na kũmĩtetia nĩguo ĩhingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ a Kenya. Your life is a symphony of love, compassion and loyalty, but it was cut short by the senseless brutality of a police bullet. The injustice of your death is a wound that wouldn't heal. Othaya tũrithiaga protest ako maũndũ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũrithiaga protest matigakiuga atĩ ũthĩa gũtiathiaga protest tene. This is a new generation na maũndũ nĩ magũcenjia tondũ rĩu tũgũi enough tũtigaki gwĩtia kĩhoto ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũũraga na matingĩhota gũsuppress kana kũnina maũndũ maya na gũtũnina, no matũthikĩrĩirie na mathikĩrĩrie wendi witũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Kũngĩ nakuo kuma na kĩeha kĩnene na ihoru mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩthiru. Brian Maina akuire thutha wa gũtharĩkĩrwo na ndotono nĩ maabitha a borithi, kũrĩa arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu makomithĩtie thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa ngero iria ĩkoretwo ĩgĩtũngia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi auma igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Riuma igongona rĩa kĩeba mathĩinĩ wa itũra rĩa Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ rĩa kumagaria Brian Maina ũrĩa akorirwo akĩũragwo nĩ mbũtũ ya borithi rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano tarĩki 25 mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatandatũ, na kũrĩa mbeũ njĩthĩ yonekanire ĩrĩ na marakara na njĩra nene. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nairobi hamwe na kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ gĩkorirwo gĩkĩthingata thirikari ĩtigana na njũragano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana na ĩrĩa makorirwo makiuga nĩ mũmerekeirio. Tumeleta hii mwili hapa juu ya nini? Ya hii serikali tu. Kijana alienda kukangania wananchi wote kuwatetea, lakini mwishoe ndio hii mambo sasa imepatikana. Hizi ni kuwa tu inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake ndio hiyo. Saa hii tumesema ni one term. Na tukiamua ni one term, ni one term. Uko Brian ũrĩa ũkaine ta Joseph Kinyua Wĩrũ na ũrĩa matũrĩte nake mwena wa Nairobi nĩ ugĩte Brian arakoretwo arĩ mwanake mwega na ararĩ na ciana igĩrĩ bamwe na mũtumia, gũkũ akiuga nĩ warakoretwo akĩmũteithĩrĩria mawĩra make, ũndũ ũrĩa naguo ũkorirwo nginyagia nyina wake nĩwe Penina Wairimu nginyagia kĩremwo nĩ kwarĩrĩria ndeto ĩno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya itakariganĩrwo maica makwa tondũ mwanake ũyũ gwĩtwo Brian Maina aroragirwo nĩ thigari akĩrũĩra haki, na no njũrie thirikari ĩno itũ acio maku anene korwo nĩ moragirwo nĩ mangĩrĩ kuo
ithi matingĩaikuire tene no nĩ tũkũhoya thirikari ĩno itũ ĩtige gũtũragĩra ciana. Na ndĩna ruo mũno nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ekũnjĩta cũcũ nĩ gĩkuũ gĩake to ti gĩkuũ gĩa kũrwara nĩ gĩkuũ gĩa kũragwo. Mbura akorirwo akĩvurukio mathaa-inĩ ma thaa 10 gũkũ mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ. Kĩhonia ti kũraga mekũraga ciana nginya rĩ. Na Mwenyezi Mungu ndiye atatenda haki na ndiye ataamua justice kwa Brian. Ngiriboteri Noro FM kuma Kagumo kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Aikari na ahũri biacara mwena wa Dagoretti gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte marĩ na haho ya gũthũkĩrio biacara ciao rĩngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba, na torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria maugĩte haho yao yumanĩte na gũkorwo mĩrũrũngano nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mbatoni ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra na kũiya biacara ciene. Nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ya mweri mũthiru rĩrĩa yatigire aikari hamwe na ahũri biacara a icigo mbunge cia Dagoretti na haho magĩtara hathara ĩrĩa yumanire na mĩrũrũngano ĩyo. Hĩndĩ ona gũkinyagia rĩu marĩ ona guoya rĩrĩ meharĩria ma kĩririkano gĩa Sabasaba mũthĩ wa Jumatatũ wiki yũkĩte makĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo na mĩrũrũngano. Aya nĩ aikari na ahũri a biacara matũra-inĩ maya. Njĩtagwo Tos, mũikari wa Kawangware. Maya maandamano maragĩũka tuĩka nĩ mũtukanio wa Gen Z na aciari. Tũgĩetagĩrĩra tuone mũthenya ũcio wa maũndũ ũrĩa ũgagĩkũhana, no twende thirikari ĩno ĩthikĩrĩrie ground igue mawoni maitũ. Monica biacara rĩ nĩ iragĩthũka tondũ tũtirahingũra tũratinda mũciĩ, no ingĩenda maandamano ma thayũ. Mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia wĩra wa matatũ mũno, arĩa angĩ mararuta wĩra ma. Rĩu ingĩhoya Akenya arĩa marathiĩ kũrũrũngana magerie kũrũrũngana na thayũ na kwĩgitĩra tondũ nĩũrakĩigua ũrĩa andũ maraga angĩkũragwo. Mwena-inĩ wao aigithia a thayũ matongoretio nĩ Charles Olo nĩ merutĩire gũthomithia mũingĩ bata wa mĩrũrũngano ya thayũ hamwe na maũndũ marĩa mangĩtũngana namo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Kitu tunaambia watu wa Dagoretti ni moja, tuko na Dagoretti moja, tuna Dagoretti na tumekuwa tukipendana hata wakati wa shida au tabu, tumekuwa tukipendana. Tafadhalini hata vijana tunawaomba sana tukae na amani, na wazazi wetu wa mama na wasichana, young mothers, please tafadhalini tufanye Dagoretti iwe mahali pa amani. Pia askari wetu polisi, machief, madio, tafadhalini tuone hao vijana kama ni ndugu zetu, kama ni watoto wetu, ili yale tuliyaona isitokee tena. Ihinda-inĩ rĩu amwe a mbeũ njĩthĩ maugĩte matikanyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩyo nĩgetha gwĩthema na ngahĩha hamwe na mogwati marĩa mangĩ makora. Ĩtagwo Bagamoyo. Nĩ ndirona ta mĩrũrũngano ĩyo ĩ sawa tondũ wĩra wa kaosh na andũ wa transport maga gũka wĩra rĩ, ona ndikuona wĩra. Rĩu koguo nĩ ingiuga mĩrũrũngano ta ĩyo rĩ ndĩrĩ na bata wothe. Rĩngĩ mĩra nĩ megũga andũ no ma lose life ciao. O rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũrio wĩige thayũ, aikari a mĩena ĩno nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra mĩcinga yothe ĩrĩa yairwo ceceni-inĩ ya borithi ya Dagoretti nĩyonekana hamwe na kũiga thayũ mbere ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina ũtana Inoro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na rĩu tũkũmũrĩka riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thutha wa ambunge kũhĩtũkia na kayũ kamwe ndereti ya watho wa gũkindĩra kĩgĩna kĩa GCDF, kĩgĩna kĩa GAF na kĩgĩna kĩa maseneta gatiba-inĩ ya bũrũri, rĩu maitho mothe merekeirio mbunge-inĩ ya Senate kuona kana nĩ kahĩtũkia watho ũcio na kayũ kamwe, kuona nĩ rita rĩa mbere maseneta maragaĩrwo kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria gũthũrima ũrĩa wĩra ũrutagwo kana wĩra ũthiaga na mbere thirikari-inĩ cia matũra. Na twarĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria namba nene ya Kenya nĩ monanirie kũnyita mbaru igĩna icio na mũno makĩria kĩgĩna kĩa GCDF hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ. Ithomo-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ rĩa rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩa gũkindĩra gatiba-inĩ igĩna ici ithatũ, ambunge 308 nĩo marahĩtũkirie gũtarĩ ona ũmwe ũrabingire. Ona rĩo ithomo-inĩ rĩa gatatũ ũhoro ũrarĩ o ta ũcio, ambunge 298 makĩmĩhĩtũkia gũtarĩ na ũregani. Nĩ ndereti yatwarirwo mbunge-inĩ nĩ ambunge Atiende Omolo, Ararienda na Samuel Chepkonga wa Ainabkoi. Kũrĩ rĩa mbere yatemanirio mbunge-inĩ
tariki 12 wa gatatu mwaka uyu. Thutha ucio mawoni ma muingi makionganio icigo-ini ciothe 290 na riboti ya gitamanio bunge-ini tariki 17 mweri muhituku, kuria yonanirie muingi wa bururi gicunje gia kinyo 98 harĩ 100 niwetikaniririe na igina ici guthimindo gatiba-ini. Undu gutwarora thirikari kuringana uria racerithĩria mbeca cia macukuru manginya ma secondary kuona ni wega. Ni ndi muciari tondu na ciana igĩrĩ secondary na basari ni thiete wega biũ ni tuheo na tukona. Uhoro wa CDF rate tingiuga yeherie ithu no tugethi na mbere na kuheanwo. Na kuona riu ni rikitie kuhituka bunge-ini thutha wa gukinyaniria gicunje kia 2 harĩ 3, riu ndereti ino igukorwo ikierekera bunge-ini ya Senate. Abunge hamwe na muingi makoretwo makigathĩrĩria igina ici makiuga no cio guothe bururi-ini ironania wira uria irutĩire muingi. Tagu gwitu kada ni tukeneire basari iraheanwo, uthii wa mbere wa mabarabara, mathukuru ni tuona magithondekwo wega, koguo ni hakwa ndingi support CDF yeherio. Tukoretwo tugiaka mathukuru maitu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tukama sure thukuru citu ni twacikira tiles, ni twacihura plaster thĩinĩ na nja, ni twacikira icicio ka make sure ni twahe ciana citu a good environment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ĩyo tũkũmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bunge nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia watho wa gũkindĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF, kĩgĩna kĩa ambunge atumia kĩa GAF na kĩgĩna kĩerũ kĩa maseneta kĩretwo SOF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Na rĩu watho ũcio ũrĩ itĩna rĩu rĩa kerĩ kũrĩa ũthiĩte rĩu nyũmba-inĩ ya icirĩro ya Senate nĩgetha nao maseneta maũthũrime maũhĩtũkie ũguo hana kana mendekithie mogarũrũku kana maũteanĩrie kaimana. Noguo kĩgĩna kĩu kana igĩna icio ciothe cikorwo itekũgitĩrwo nĩ gatiba ya bũrũri. Na nĩ tũkwamũkĩra mawoni maku no twĩre hihi kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi rĩrĩkũ harĩ gũteithia we ũrĩ ta mũikari kũu matũũra-inĩ, kĩgĩna kĩa GAF na hihi kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ kĩa maseneta hihi nĩ ũrona ta gĩgũteithia gũtigĩrĩra atĩ maseneta nĩ marahota kũgĩa na ũhoti makĩria wa kũhota gũthũrima ũrĩa thirikari cia matũũra ciraruta wĩra. Nĩ tũkũhe mweke wa kũheana mawoni maku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ ona twakĩrika tabarĩra-inĩ ĩyo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kirigaci Gĩthĩnji ũmũthĩ nĩ acemanirie na atongoria a thothaitĩ cia kahũa wabici-inĩ ya NG-CDF mwena wa Kĩaga gũcirĩra ũrĩa megũteithĩka thutha thirikari kwendekithia marĩhagwo kahũa kao kũgerera thimũ ciao cia moko, ũndũ ũrĩa makoretwo makĩregana naguo. Na gĩcigo gĩtĩ rĩendekithia rĩu rĩtiagĩrĩire kuona ona mũrĩmi angĩaga kwamũkĩra mbeca ciake cia kahũa ndangĩmenya ũrĩa angĩcirũmĩrĩra, akiuga ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo kũgerera thothaitĩ-inĩ ciao iyo noyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ arĩmi. Twĩna mũbango mwega tondu thutha wa mĩaka mingĩ nĩ bĩndĩ tũracokirie watho wa kahũa ũrĩa ũretwo Coffee Bill na wasainwo nĩyo twĩkaga Coffee Act. Watho ũcio twarĩ twambĩrĩirie mbunge ĩrĩa ya 12th Parliament ĩrĩa andũ a Gĩcũgũ marĩ mandurĩte. Tũkĩrĩkania na wathi Senate ũgĩkuama kidogo, mbunge ĩno Senate maraũriũkia maraũreta National Assembly, tũrarĩkania nau rĩu Senate rĩngĩ. Kwoguo nĩ ndĩrevoka mbere ya mwaka ũyũ thirĩte nĩ tũkwa twathondeka Coffee Bill ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmenyerera maũndũ ta macio na tũkore tũkeberia maũndũ ma DSS ĩrĩa tũgũtigia nĩ ya kũrĩba directly gwĩ cooperative society. Mbeca cia kawa ciendu ikarĩbwo directly gwĩ cooperative society no ingĩtũmwa na thimũ kwĩ mũrĩmi ũcio angĩkaga gũkinyĩra mbeca ciake agathingatia kũ. Na DSS ti bandũ ĩnyandĩke atĩ bena obisi ya DSS nĩ ĩrĩbagwo kũbetũkĩra cooperative society tondu kũringana na watho cooperative society onayo nĩ grower. Twĩna gĩkeno ũmũthĩ tondu twĩna MP witũ na machiamani ma society ciothe cia Gĩcũgũ. Gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo mũno nĩ kwĩgua atĩ tuo twĩ arĩmi ma Gĩcũgũ kana Kĩrĩnyaga in general, kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩte matoni ma MP witũ. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩra ũrĩa gũtariĩ.
Atwarithia a nduthi kuma Gatundu maugite ni mekunyite gutumirwo ni ateti gukinyaniria matanya mao amu macokete gwikora haceke nduthi ciao ciathukangio magatigwo magitara hathara. Haria tukinyite ta andu nduthi ni turegete riu gaci kuhuthagirwo ni ateti guthii guthukia indo ciene guthukia micamanio yene. Oho turarega micamanio ati no nginya tuke na nduthi citu hau niguo ati tuhe wira. Taici maundu mau ni twatigite. Ni muithie tuthomete kuhuthirwo ni ateti. Ni ati ni ronia iria kora na mururungano. Nduthi citu ni ciracinirwo nyingi muno just because no wamoboraizwo ugathukia mucamanio. So ni turanite kuma mistake icio na tukeherera kuthia micamanio. Maugite riri twerekeire kimera gia campaign ni mebangite uria meguikarania na ateti no mundu atige ni ateithika ni uri ungi. Wa mbere andu a nduthi ni twibangite ati tithwe tugathie kurio nio magoka matukore ground tumere uria turenda twi haria turi no ti haria megututwara matige gutumika ni ateti mundu akone wira athie wira ethe gia kuria tondu ateti yo wathi ta mururungano ucio mathi kumuri hai ya gucoka inuke gwake we no wokurira we thwira waku warikia inuke. Ndeto Kimurutio kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no mathiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia kumana na kĩrĩa marauga nĩ thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ, makiuga ona kĩrĩa mathũkũma o mũthenya gĩtiramaigana harĩ mabataro mao. Mbeca iria persona nĩ thũkũmaga ukoraga mũico wa mweri ndarĩha nyũmba na ndarĩha bills iria ndĩnacio, mbeca icio ona citiganaga. Ugatigwo rĩngĩ wacoka mathirĩ-inĩ, ũrarĩ mathirĩ-inĩ wona mbeca ũkarĩha mathirĩ ningĩ ũgacoka mathirĩ-inĩ nĩguo survive rĩngĩ. Tondu rĩu ũragĩkora indo nĩ ciongereirwo bei mũno nginya ũkagĩkĩrigwo ithuĩ ta andũ ethĩ na nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo twĩ rũciũ rĩ tũkaumĩrĩra na rĩu makĩenda thirikari kũgũithagũithia thogora wa mũtũrĩre. Oho makĩũria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthoma ũrĩa mabatiĩ kũhũthĩra kile madhokoma. Vijana wanapata shida ya kuanzisha biashara kwa sababu pia wakati mwingine wanatumia pesa vibaya ama pesa zenyewe hazitoshi. Unapata labda kijana ataenda afanye betting, pesa iende yote, na kama si hivyo labda ataenda anunue pombe, avute bangi na vitu kama hivyo, apige sherehe ndio, na pesa inakosa kutosha. Ici ni Ndeto Kimurutio, Juja, Inooro FM, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Mũingĩ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gũtetia kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre na makĩria mũno kumana na kuongerereka kwa magoti. Aca ti mũikũrũku kosa nĩ kwamba tũrabatĩra makĩria na marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Chabi na ndutaga wĩra biacara no mũtũrĩre nĩ mũigũrũ mũno tondũ wakorwo nĩ ta wĩra ndutaga biacara customer nĩ tiragũra tondũ gũtirĩ na mbeca ko nĩ andũ amokaga gũtũrĩhia kanjũ na thogora wĩ igũrũ mũno magatuongerera twarĩha mbere mbeca nini mũno thaa ici wĩ igũrũ mũno twarĩha kĩbaũ tene thaa ici tũrĩha 50. Ũũ nĩ ona thengia wa thirikari gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ nĩ ĩhotete kũhũthahũthia thogora wa mũtũrĩre na oho kwarahũra rĩera rĩa wonjoria. Tũngĩgeria kũrora ona GDP kana ona ũhoro wa industry park citũ nĩ gwaka na nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩona mawĩra gũtirĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhanĩka. Inooro FM Ndeto Kimurutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Aikari a matũra matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ macakaĩte nĩ gũthũka kwa barabara cia mĩkĩra gũkũ makiuga nĩ makoragwo marĩ na thĩna mũnene rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura. Barabara ya kumagia kĩa mũtũgũ ambata gĩtũbũ ũthiĩte ya Kĩthũre barabara ya nginya ngari gũtĩ ngari engethi ume abose barabara ĩtonyete njĩra ĩno ũthiĩte ĩno ya kũringa bara mũrĩmo wa Embu ume kĩa mũtũgũ ũringe ĩno ya kũthia ya mũrĩmo wa Embu ya Mũthĩgĩni ya Kĩaragana ũcoke ume na bara bangĩ ba Mũthĩgĩni wambatio gũthiĩte ya Kĩthũre ume ya Kĩmatu. Aikari nĩ maugĩte kwĩna bata atongoria arĩa makoragwo makĩmathura magakoragwo makĩrora mathĩna arĩa mamagũmĩire nigetha magakorwo magĩteithĩka. Bara maramakia matirathondeka njĩra ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no rĩrĩa cienjwa marima nĩrĩo maroka mageka atĩa makarĩma. Tarĩu njĩra ĩno ya kuma bara Gĩkingi gũthi kũrĩa Karuco gũthi Mũrũri rĩrĩa yenjirwo mũkaro nĩrĩo marokire maramerĩma maracoka maroka marathondeka njĩra ya Mbiri gũthi Ndaraca kĩu maracokire maroka megwe kũna thagathaka maroka marathondeka njĩra ĩno ya kuma kĩa mũtũgũ marakinya Mũthĩgĩni makaga kũringia bara Eastern iria ndũku mũno ungiuma Mũthĩgĩni wambate njĩra ya kũthi Kĩaragana umĩre o kũrĩa kwĩtagwa kanti kũu ona ndũyatwarithie maboda na mũndũ ararora nĩ mũndũ nekũthi njĩra ĩyo akamwĩra aca mũndũ no athire magũrũ njĩra ĩyo. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũtũgũ
Njitagwo Johnson Muraithe. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ngatho cia mwanya kũrĩa andĩkĩtwo mohoro nĩ gũtũhunguria matũra-inĩ na ihenya tũingĩre rĩu tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ watho wa gũkindĩra gatiba-inĩ ya bũrũri igĩna ithatũ kĩa NGCDF kĩa GAF na kĩngĩ kĩretwo SOF nĩ Senators Oversight Fund. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Asante. Oma nĩ atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kana igĩna icio iria ikoretwo in existence kana iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ kĩa NGCDF na kĩa GAF nĩ cikoretwo ikĩnyita itemi nene harĩ gũteithia andũ arĩa mabataire mũno makĩria kũgera basarĩ cia kũrĩhĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete bithi na gũkinyanĩria mĩako ĩtiganĩte matũra-inĩ especially NGCDF ũhoro wa gwaka ceceni cia borithi twanona nginya ũhoro wĩgiĩ waki wa wabici cia cibũ, wabici cia DCC, maũndũ macio mothe gwaka barabara nĩ kwaria igĩna icio nĩ iteithĩtie. No kĩndũ kĩrona kĩramakia Akenya aingĩ, Akenya nĩ maheanire maoni mana makiuga igĩna icio no mende cithiĩ na mbere kana cigathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri nĩgetha cigitĩrwo gũtigana tuĩke atĩ mũndũ okĩra mũthenya ũmwe nĩ kuga kĩgĩna kĩu nĩ unconstitutional na gĩkeherio na already harĩ na project cirarĩ rungu rwa kĩgĩna kĩu. No kĩrĩa kĩramakirie Kenya aingĩ nĩ kuona ũrĩa ambunge maragomanire gĩikaro kĩa mbunge marĩ othe kana namba nene ya kinya 300 na marathi marahĩtũkia watho ũcio na nĩ macirikana na kayo kamwe na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mawatho kana kwĩna cikaro cia kũhĩtũkia kana gũcirĩra watho ũrahutia mũingĩ nĩ tuonaga ambunge makĩgeria kũmathĩrĩrwo no kona kora mũndĩ na ihora but ũcio tuguo ndĩrenda tũcirĩre mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ igĩna ici ciarĩkia gũkindĩrwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri-rĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũguna mũingĩ yes no ikũguna mũingĩ na gĩkĩro kĩrĩkũ kĩna gĩkĩ kĩa maseneta gĩa kũhota oversight kana kũthorima na kũnyabara ũrĩa thirikari cia matũra iraruta wĩra-rĩ nakĩo hihi marĩ kĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tuonaga NGCDF ĩhũthĩkaga na gũkinyanĩria project na tũkona ũhoro wa basarĩ na kĩ no rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa maseneta gĩkĩerũ-rĩ kĩrĩa hũthĩkaga gwĩka atĩa nĩ gĩa gũfacilitate magavana maseneta mahote magakĩhota kũruta wĩra wa oversight kana nĩ makahota kuma point A to point B magakĩhota kũmenya ũrĩa thirikari cia matũra iraruta wĩra kana na angĩkorwo nĩguo nĩ gĩa kũmafacilitate-rĩ mileage maheagwo yake sitting allowance maheagwo ya wĩra ũrĩkũ. Haya tume hau tũrore ũhoro wĩgiĩ GAF nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mũno makĩria gũsupport ikundi cia atumia na ikundi cia anake na athuri gũtirĩ mũndũ wĩna nganja igĩna icio nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra. No he kaũndũ ndĩronire ta ambunge na aitũ andũ meciragia nĩ aritũ no nĩ oge mũno nĩ maramenyire watho tondũ matirĩ hĩndĩ mangĩhota kũhĩtũkia marĩikarĩ no nginya maikĩrie maseneta mbembe nĩgetha mama-introduce kĩgĩna kĩao tondũ ndũngĩkĩnjĩra atĩ maseneta marũmire na igũrũ maragwa kuma na igũrũ mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ maramenyekire mekuo nĩgetha maheo kĩgĩna kĩa SOF. Ambunge mathũrima makĩona haha tondũ kũringana na gatiba itũ watho ta ũyũ wa gũcenjia gatiba gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũhĩtũkia tũrĩika ta bunge National Assembly. Ũguo magĩikĩria maseneta mbembe makĩmera ona nĩ mekũheo kagĩna nĩgetha metĩkĩre kũmahĩtũkĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩao kĩnene kĩa NGCDF kĩingĩre thĩinĩ wa gatiba. Kau nĩ kaũndũ kangĩ. No mũthenya wa mũthenya tũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri nĩgetha tũteithie hihi gũtũtaũrĩra constitutionality ya igĩna ici ciothe NGCDF, GAF na SOF na kana hihi tondũ hau kabere nĩ tũiguĩte mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩregana na njĩra nene vehemently akĩregana na ũhoro wa NGCDF ĩgĩkorwo ĩrĩ rungu rwa ũramati wa ambunge na akauga mbeca icio cibatiĩ gũkorwo cikĩneanwo kũrĩ thirikari cia matũra
because of one reason. Akauga abunge mahuthagira kigina kia NGCDF kwihurira ndebe, whereas kiu ni kigina kia muingi ota kigina kiria kingi gia gwaka mabarabara gia gwaka ndemu na maundu maria mangi, makahuthira kigina kiu gwika project kuheana okorwo ni ta basari, magacoka project iria meka macoka magaciikira ibao cia maritwa mao. Uguo hingo ciothe kwage na kigerania na githurano ni makoragwo na added advantage kana home advantage, ni gukorwo ni mahetwo mbeca cia thirikari, taxpayers money, nicio marahuthira gwika project ici na oho magacihuthira kweganithia nacio. Ucio ni murugamo wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, na ni akoretwo akiregana na uhoro ucio tondu uhoro wa kigina kia NGCDF ni ukoretwo gi-challenge magoti-ini, ona wari ningi ni wacenjetio urehe uchalenjetwo ningi igoti-ini wari CDF magicenjie ru nigetha uke NGCDF nigetha utige ukiguthurwo muno kiwatho, but no ukoretwo ukiguthurano naguo. Ndioi uhoro wigie constitutionality ya igena icio ni ndioi, no ni Sam Njuguna ne guturehera wakiri ne gututeithia gutaukirwo, na kana hihi abunge beside gukorwo role ciao kana wigiriki ura mathukiirwo bunge ni uhoro wigie oversight, uhoro wigie representation, no uhoro wigie guthondeka mawatho. Hari handu kigina igirokira ya ukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Haya, reke nyambe ndore ndomereri cia kucigana ona nigetha thutha ucio tukwamba guthii kuria mwena wa Moro tunyitane na Joel Kimani wa Njuguna nego turehera aikari aku nigetha matwire o hihi marona uhoro ucio utariĩ ta atia. Ihenya nyambe ndore ndomereri cigana ona ni undu wa mathaa. Hari mundu ranjira Dad, to my opinion, implementation of a national government constituency fund will only be calamities to us, the taxpayers. Ushiri muze Mwangi Njogo kuma kurete tunyira meongea kizungu kubwa. Thank you muno awa, asante sana. Aya, gukindirwo gwa kigina kia NGCDF gatiba-ini ni wega angikorwo aria marira mataga matikoingiria ukoroku makinyerie Kenya maendeleo matura-ini ni Paul Mwangi wa Kigosho. Haya, ndomereri ingi John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma kia Mathari Githumu, kigina kiu nigiteithagia muno kwanja mathukuru matherete muno. Asante sana. Jeff Muga ni wega tondu tugunagwo ni NGCDF. May Senate put a tick ni dereba thagia rauga maseneta matikae kuria maregu mekire watho ucio tiki nigetha uhituke. Njoroge Mtetezi na kia Mutugu arauga ucio ni witangi ungi wa mbeca o ta uria uraka kanitha kuria State House. Okay. Kigina kiheanagwo kia muingi bata ni kinyafarwo na muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Asante, icio no imwe cia ndomereri ciaku. Riu reke tuthi kuria mwena wa Moro nigetha tuigue aciari na aikari a kuria Moro county ya Naikuru o muonere wao wa maundu utariĩ tatia. Karibu sana Kim Jo, turehera aikari acio a Moro tuigue hihi o mataukirwo ni atĩa nĩ ndeto ĩno yothe ĩgiĩ gwĩkĩra kana gũkindĩra igĩna ici ithatu na mũno makĩria kĩrĩa kĩa NGCDF tondũ nĩkĩo moĩ mũno thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Karibu. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithira na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF kĩrĩa ambunge makĩrĩga kũhetũkia na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari gũkũ Moro town korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no kĩmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Mwega mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend George Maina, mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Moro. Mwega mũthikĩrĩria, marĩtwa makwa nĩ John Gĩkinya, mũikari wa gũkũ Moro. Nĩ ngatho na nĩtũronire ambunge makĩhetũkia kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩkorwo gĩkĩgathĩkwo gatiba-inĩ harĩa makĩria ma ambunge 300 nĩo marakĩrĩ bunge na marakĩhetũkia kwa hamwe makĩenda gĩkorwo gĩkĩgathĩkwo gatiba-inĩ. No twanona maita maingĩ rĩngĩ bunge-inĩ mambunge makĩaga kumĩra na namba ĩrĩa ĩbatarĩkanĩte gũcirĩrwo na ndereti ya ambunge ĩkaga gũkinyanĩra na ũhoro ũcio gagĩtĩrĩrio. Hihi woete ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Ũhoro ũyũ nĩ ũronania wa mbere mwĩyondo wa njĩra ya igũrũ nĩ tondũ maũndũ marĩa megiĩ
muingirire manakinya ni kwariririo twanona nginya gukiaga quorum na gugakorwo maundu macio ni maga kuhetuka no riu tondu kigina kiria kirariririo hi kina uguni hari mundu uria wi hau ta mubunge hi nikio kiratuma makorwo mena namba nene uguo ni na ni hakwa nguona atiriri andu aya mena mwendo munene muno wa mbere ucio ni tocio ramenya ni ramabiba mahotukage na thite muno ndaiga 20 no makinye maundu ma muingi ugakora atiriri nginya ni matiraga ugakora ati quorum ndina kinya na handiro nete marari makiria wa bunge magana matatu kongora ati ni andu mena mwendo nigetha matore magunikite ni mbeca icio ni ngatho na hihi atongoria hamwe nao ari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni makoretwo makiregana na kigina kiu kia NGCDF na gikorwo gigitwarwo kari-ini cia county kiramatagwo ni magavana hihi we no wende gikorwo gikiramatwo ni magavana ungirora ni thirikari yatwikire devolved na ru thirikari ya county niyo ina maundu maria maingi na niyo ekuhiririe Wanjiku uguo ni kuga kinginengerwo county no kihote hi kuruta wira wegega gukirore kiraruta hinda riri nina ni ngora atiriri mbeca icio kaba cinengeretwo either magavana kana mbeca cinyitwo direct citwarwo cukuru na nigetha riu ciana citutwarwo kwina thina wa mbeca ati twathikire tukaigua ati cukuru kwina thina tondu ciana citikurihirwo igere citikuriho kogiu ati ona kaba mbeca cinyitwo cikariho kuma kwĩ thirikari ciretwo macukuru gwa ciana citũ ndamenya ni guthoma ni ngatho na ihinda-inĩ rĩrĩ uhoro utigeirwo senate kana bunge ya senate nigetha ikorwo ikihetukio uhoro uyu kana ikorwo ikiregana nao hihi mbere ya mambitie gucirira ndereti ino ungienda kwira atia maseneta uringi uri maseneta ni magerie kurora interest cia Wanjiku muno gukira personal interest cia mundu kiumbe ni gukorwo bia ici riria cigukorwo cigikuhiriria Wanjiku na ciruta wira uria fati gukorwo he Wanjiku ni mahinda ta maria cingieheranirio na abunge ni tondu kaingi ni macihuthagira gwithondekera political mileage gukira gukorwo cigiteithia Wanjiku ni na ndarora kwa maoni makwa ngona atiriri ni matige kuhutukia mbeca icio cinengerwo moko-ini ma abunge oneka mbeca icio ri cigukando cinengera no mathukuru tondu ndarora handi mona matikira kuhutukia ri meguthi na mbere kuguna mubunge na agunika ri hau niho yakaga nigetha aoka guku matura-ini agatuhenagia ati hari uteithio aratuteithia kuga ati mbeca cokio gitini tondu ati ni aratuteithia na mbeca cia CDF mwene wa thukuru ni ngatho na ihinda-inĩ rĩrĩ kũngĩkinyaniria maseneta nĩ meguteaniria ndereti ĩno kigina kiu kia NGCDF no guteanirio giguteanirio mwaka tokite wa 2026 kuringana na uria igoti nene ria gituite hihi we urona atia uhoro ucio no mwega ni tondu ona giatuika ni giateanirio no nginya gukorwo he undu ungi ukurorwo uria mbia icio cikuhuthika tondu no mbia citu icio cirarutwo ni thirikari na koguo tukugie kwa ihinda inini no tukorwo ni tuona kihonia gia gutura kihonia kiagiriire na ni meciria makogecia ati ona kaba githondekeirwo mbeca ici gikorwo guteanirio ni masenetari ni kaba cietherwo njira ingi komite ya kuramataga mbeca icio no cieherio moko-ini ma mubunge mau nimo maoni makwa ni ngatho Jeff Muga wa Waithira acio ni aikari a guku mwena wa Moro na ni magikiheana mawoni mao ndereti-ini itu kana tabarira-ini itu ya utauku muthenya wa umuthi utangikorwo uri na kiuria nguhundura mwaro na kuri we studio kuma guku thitĩnji-ini ya ngari ya Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Asante sana Joel Kimani wa Njuguna na aikari acio Moro na aikari Moro ni moragia wega muno ni muhingukaga na acio ndathikiriria mawoni mao marauga ikigena kiu gitibati kwihokerwo abunge macio ni mawoni mao ndio mawoni maku mahana atia na tondu mathaa makwa ni mathiite muno thome ndumiriri imwe tu muthia ngatihota kuoya thimu nigetha tuthii gwe Sam Njuguna nake aturehera wakiri atwire hihi niguo abunge ni mabati gukorwo makiheo kigina kana wigerereki wao ni legislation representation na oversight tondu icio ciothe atira handu ndaigua hakigwa tukigina representation ni kuga marugamirire interest cia andu aria mamathurite kuria gikiro-ini kia bunge oversight ni kuga manyabare uria thirikari nene irahuthira mbeca cia muingi na registration ni kuga mathondeke mawatho ma kugovern bururi uyu na mawatho maria mari friendly kuri andu aria mathurire nigetha matikae kuhitukia mawatho ma kumahinyiriria na Kanyoro wa Timboro arauga yes abunge mendaga haria mekwiguna na haria mekwihuriria akauga ona matangi maingi marikitwo maritwa mao kana maritwa ma woman rep aya asante sana riu tuthie kuri Sam Njuguna aturehere wakiri nake atuteithie gutaukirwo ni ndeto yo igie kigina giki kana igina ici ciothe ciutukirwo abunge aya ikiro ici ithatu mubunge wa National Assembly mubunge wa Senate na mubunge mutumia wa county Sam turehere wakiri
Hwaini mwega Jeff Mugo wa Ithera nĩ mũtongu wa tarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa tabarĩra ya ũtaũku. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ mũtaratara wa mbunge ya kĩbũrũri gũkorwo ĩragĩkĩhĩtũkirie ndereti ĩgiĩ gwĩkũrana kĩgĩna kĩa NGCDF oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ambunge atumia kĩa GAF oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩerũ kĩa maseneta. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora wagĩrĩru wa igĩna ici na mũtaratara ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũgĩkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩrwo. Na ini niĩ ndikĩrĩ wika ndikĩrĩ na mũthomi wa maũndũ megiĩ watho na nĩgetha agĩtũteithie gwĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Ndĩkĩmũnyite ũgeni agĩthiĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na agĩkĩmũtarĩrie marĩtwa make. Thengio nĩ kũnyita ũgeni ceceni-inĩ na Inooro FM brother Sam Njuguna. Mbere nĩ gũkĩgeithia na kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ngiuge harĩtwa ngĩtagwo Ndirango Gacuho, niĩ ndĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ona ngĩrĩ mũthomi wa watho. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ bwana Ndirango rĩ, kiumia gĩkĩ nĩ tũragĩkĩonire mbunge ya bũrũri yagĩkorwo ĩgĩkĩiguithanĩria hamwe gwĩkorwo magĩkĩhĩtũkia kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩgĩna kĩrĩa kĩa ambunge atumia kĩa GAF oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa maseneta gĩa Senate Oversight Fund. Hihi tũtarĩrie nĩ mũtaratara ũngĩ ũrĩkũ tũgĩetereire thĩinĩ wa mbunge ya Senate rĩrĩa ndereti ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩkĩerekera kũu. Mbunge ya gĩbũrũri nĩ ĩrahĩtũkirie bill ĩyo na rĩu bill ĩyo gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ mbere ya mbunge ya Senate nĩguo makĩmĩthũrime na mamĩthome, na marĩkia kũmĩthoma makĩmĩhĩtũkie kũngĩtuĩka no mamĩhĩtũkie na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkĩendithĩkĩtio ningĩ nĩ gatiba nĩkĩo 2/3, kana kwa mũhano nĩ acio nĩ maseneta 45 harĩ maseneta mothe 67 mangĩaga kũmĩhĩtũkia ĩngĩbatara ningĩ gĩcoke kũrĩa National Assembly makĩmĩdiscuss ta nyũmba cierĩ cia icirĩro na makĩone anja. No mangĩtuĩka nĩ mamĩhĩtũkia ta Senate, rĩu no gũgĩtwarwo nĩ Speaker wa Senate kũrĩ president nĩguo akĩmĩsign ũtuĩke watho. Igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩgĩgĩtemanĩtio mbunge-inĩ kana nĩyo ĩgĩkĩũĩkaine ta parliamentary process oro ũndũ ũmwe na mũtaratara ũrĩa ũgĩkĩũĩkaine ta popular initiative kana mũtaratara ũrĩa ũgĩkorwo ũgĩkĩhutia nginyagia Akenya gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ irebe-inĩ nĩguo magĩkorwo magĩgĩikia kura ya maoni. Njĩra ĩno ya mbere gwĩtwo parliamentary process o toguo rĩtwa rĩrauga nĩ njĩra ĩrĩa through article 256 ya gatiba yendekithĩtie tũngĩcenjia katiba itũ. Njĩra ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ũhũthũ yo tondũ ĩkĩbataraga o mũmbunge ũrĩ Senate kana National Assembly akĩendithĩkithie bill kũrĩ mbunge ĩyo na bill ĩyo ĩgakĩhĩtũkio nĩ gĩcunjĩ gĩa 2/3 kĩa amemba arĩa marĩ nyũmba ĩyo ya icirĩro, na yatuĩka nĩ yakĩhĩtũka ĩgagĩtuĩka nĩ yatuĩka watho. No harĩ limitation ya maũndũ marĩa mangĩtwarwo through the parliamentary process, na marĩa matwaragwo kuno maũndũ fundamental ta maũndũ marĩa marahutia administrative issues. No ũngĩrora maũndũ ta marĩa magũkĩhutia tuge devolution kana bill of rights, macio namo nĩmo mathiaga kũgera njĩra ya the popular initiative kana referendum, na nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkĩhucicaga mũingĩ. Na ngĩcoka thutha hanini no nyende kũgweta atĩ ona njĩra ĩno ya parliamentary process ta rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ bill ya NGCDF na GAF gũkorwo ĩgĩkĩrwo gatiba-inĩ, ũndũ ũcio wothe ndũngĩkinyanĩra ũtekĩtwo public participation kana gũkorwo ũhoro ũcio ũtwarĩtwo kũrĩ mũingĩ na makaoya mawoni mao. Kũringana na gatiba ĩrĩa tũragĩkĩhũthĩra kwa ihinda rĩrĩ ya mwaka wa 2010, wĩigĩrĩrĩki wa mũmbunge nĩ gũkorwo agĩkĩrũgamĩrĩra andũ ake arĩa mamũthurĩte oro ũndũ ũmwe na gũkĩnyita itemi mũtaratara-inĩ wa gũgĩthondeka watho. Hihi nĩona ta mabatiĩ gũgĩkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra kĩgĩna oro gĩothe gũkĩririkanwo atĩ ũndũ ũcio hatirĩ handũ ũhutanĩtie nao gatiba-inĩ? Meciria makwa ndĩta ona mũrũrĩrĩ gĩturwa kĩa mbunge itĩna rĩroka rĩa 2027 no nyende kuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩtiagĩrĩirwo biũ gũkorwo atĩ kĩraramatwo nĩ mũmbunge, tondũ kĩrĩa ũhoro ũcio wĩkaga nĩ gũkorwo nĩ ũrehaga nduma thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo separation of powers. Tondũ bwana Sam kwa mũhano kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ gwĩ thoko ĩrĩga kwambio nĩ thirikari nene, na wĩra wa mũmbunge waku nĩ gũtigĩrĩra mbeca iria
cirabatara gwaka thoko icio nĩ ciakinya na contractor ũrĩa wĩkuo nake nĩ aka thoko na yakwo ĩkinyanĩire, no ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge. No gũgĩtuĩka rĩu ningĩ mũmbunge nake kũrĩ o mbeca netwo atwarithie miradi, rĩu nĩ ũgĩkoragwo ũhoro ũcio nĩ warehe hihi tuge ungumania kana nduma, kana mũmbunge ũgagĩkora nĩ orĩra mawĩra marĩa ndakwĩra matatũ make ma gũthondeka mawatho na kũrũgamĩrĩra andũ ake. Woni wakwa nĩ atĩ mũmbunge ndagĩrĩirwo kwĩhucicia ĩmwe kwa ĩmwe na mbeca ĩyo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Bwana Ndirango Gacuho nĩ ũndũ wa ihinda rĩa gũkũ gwa ceceni ya Inooro FM, agakĩoka mũthikĩrĩria witũ nĩ agĩkorwo agĩgĩtaũkwo nĩ mũtaratara ũcio mũgima. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũndũra mwaro kũrĩ Jeff Mũngo wa Ithera nake nĩgetha agĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ agĩkĩrĩ namo handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Nĩ ngatho Sam, ona angĩkorwo ndĩ na mangĩ ndingĩheo ihinda rĩngĩ, maya nĩ mathaa ma ribari, ndenda tũtirihe nĩ tondũ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngĩongerera, mathaa matiranjĩtĩkĩria. Gũcokeria ngatho Sam Njũgũna na wakiri ũcio, ona nĩ ngatho kũrĩ Joel Kimani wa Njũgũna na ikaria kũrĩa Moro, na ngatho ingĩ kũrĩ Joseph Wachira ũrĩa gũtũharĩire riboti ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ mũruna wakwa, producer wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya rĩu makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno, tũgũcemania ona cia handa thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu, cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Evergreen Farm na twĩ rũhonge-inĩ rwa ng'ombe oro ũndũ ũmwe na ngũkũ. Itanakĩingĩra gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩa wĩra ũrutĩkĩte. Amarĩtwo njĩtagwo Steven Mbũrũ Ndung'u wa kuma mwena wa Naikuru. Ndutaga wĩra gũkũ Everjoy Farm na gũkũ tũrĩithagia ng'ombe. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna ng'ombe 12. Kwĩ ng'ombe icio twĩna ng'ombe 7 iria cina mahu, na twĩna ng'ombe ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũciara ĩmwe na nĩyo tũrakama kwa ihinda rĩrĩ. Mĩtaratara yao ya kũrĩithia ng'ombe nĩ ngũrani. Ng'ombe iria twarĩ nacio ciarĩkia gũciara
nĩ twambirie gũcieheria nĩgetha generation ĩrĩa ciaciarire tũtigwo nayo at least tũrere ĩyo nĩgetha ĩrĩkie gũtũnengera iria ingĩhia iria ritũ. Na njĩra nguhĩ rĩ, ng'ombe iria twarĩ nacio ihinda rĩu rĩa mbere ciarĩ foundation itũ nĩgetha twambie mũthingi witũ wa ng'ombe, no twarĩkia kuona citiratũhe iria kwa njĩra njega rĩ, nĩ twambire gũcieheria tũgĩtigwo na generation ĩrĩa ciarĩkirie gũtũnengera, nĩyo tũrarera kwa ihinda rĩrĩ. Ũndũ ciothe iria twĩna ciothe ici nĩ mori, kwa ihinda rĩa kwambĩrĩria mweri wa 8 ng'ombe citũ ciothe nĩ tũrona tũgũkorwo ciarĩte ciothe, na kuma mweri wa 8 nĩ tũgũkorwo tũgĩkama iria ritũ. Atĩ marehire ng'ombe, wona ng'ombe icio ciaciara icio ikĩamba kwendio nĩgetha makorwo na rũruka rwa mbere rũrĩa rĩu maratindĩkana naruo. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wao. Ng'ombe ici cianyu irĩaga kĩ? Ng'ombe citũ rĩ, tũciheaga Super Napier ĩrĩa tũhandĩte haha mũgũnda-inĩ witũ. Nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka silage, tũrĩ mũgũnda tũhandaga mbembe itũ yakinya ihinda nĩ tũmĩgethaga tũgathondeka silage nayo, na ningĩ nĩ tũmĩnengeraga hay ĩrĩa tũrĩkĩtie kũgũra. Koguo tũtukanagia silage ya mbembe, Super Napier ĩrĩa twarĩkia kũruta mũgũnda-inĩ na hay tũgatukania tũkahe ng'ombe citũ. Kuma hau nĩ makoretwo makĩrĩithia ngũkũ cia broiler. Naitwa Abraham Kemei, mimi na deal na kuku, manager kuku broiler. Tulikuwa na kuku 7200 tulitoa last week. Sasa kazi yetu ni kuosha, kupanguza, kuosha feeders pia, drinkers, curtains ili tulete kuku zingine. Panchi ya kwanza tuliuzia Kenchik, ya pili kauzia mchinjaji anaitwa Mohamed. Hizi zingine ni wakati tunataka kuweka on early next week. Kuku cia broiler nĩ njega. Kuku ni mzuri kama zile zilikuwa tulitoa on day 32. On average nyama peke yake ilikuwa 1.5. Hiyo sasa ilikuwa average, ilikuwa mzuri. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ngũkorwo ngĩethana na mwene mũgũnda ũyũ nĩgetha mũno makĩria agatũtarĩria kĩoneki gĩake. Nawe ngũrie, hihi rĩ nĩ wanjĩrĩirie ũrĩmi na hihi rĩ ũkanjia ũrĩmi rĩ? Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu. Cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie, kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega, ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ina iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene, ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Gĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Evergreen Farm. Gũkũ nĩ Mũng'etho, njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Shesheni hakuwe nawe. Jehova ona ngumia rĩtwa rĩaku rĩu itheru. Ngai we ũtenda kũigananio na mũndũ kana kĩndũ gũkũ thĩ ona kũu igũrũ ndaina rwĩmbo rũrũ nĩgetha ngũgoce na ngũthathaiye Ngai wakwa we ũrĩa wiki. Na githĩ tiwe ũneka
Tũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ Ngai ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ igũrũ rĩa rĩraihĩrĩirie thĩ ĩno noguo wendo waku wĩigana rĩ niĩ nĩũhonokagia nĩgetha ndigakue ningĩ ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe ũhonagia na maũndũ marĩa mega ngaikara ndĩ mwĩthĩ na hinya ta wa rwĩgĩ na githĩ tiwe ũnekagĩra itoyo na marĩa ndĩtwarĩrĩirie ũkahumbĩrania gĩconoko gĩakwa tũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ Ngai ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ kũrũa bara ngahũra thũ na ngatigwo ndĩona hinya ta Samusoni na rũthĩa rwa ndigiri akĩhota kũraga Filisti ngiri ĩmwe hinya no hotani ciumaga kũrĩ we owe mũrũi wa mbara ũtarĩ wahotwo na githĩ tiwe ũnekagĩra mehia marĩa itoyo na marĩa ndĩtwarĩrĩirie ũkahumbĩrania gĩconoko gĩakwa tũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ Ngai ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ na githĩ tiwe ũnekagĩra mehia marĩa itoyo na marĩa ndĩtwarĩrĩirie ũkahumbĩrania gĩconoko gĩakwa tũcietereire thinĩkane ũkanjoya ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ Ngai ũkareka niĩ ndĩtũrĩre na thayũ Yes, nĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩrinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Lucy Irungu Ima nĩwe ũndekagĩra mehia na ũgatũma ndĩtũrĩre na thayũ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria na githĩ tiwe ũndekagĩra mehia na ũkariganĩrwo kana nĩ ndehia gũkorwo tumwo ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũmenya atĩ nĩ kwagĩra twagĩrĩire mũno harĩ Ngai no tha ciake itukinyĩrĩire we no ũkũrekagĩra mehia we no ũkũtũmaga ũthiĩthiĩre na agatũma ũikarĩre ũguo na agatũma ũgatũra wĩna thayũ otherwise habari yako watinda atĩa ni ndatinda wega itarĩ na kaũru na nĩndoka nĩgetha tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya nĩ mũkũmenyithio ni njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio na nĩ ndatinda wega ndĩna thayũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya kangĩ karĩa tũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩgomana nawe haha mũcini mwotu ginota na Inooro FM ngũmenyithia ciandĩtwo wega thaa 2 na kahĩtũkia o ndagĩka 2 tu peke yake ngĩcoka nĩgetha njũke ngũthomere menyithia cia maũndũ mwanya mwanya. Yes, nĩ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ wa gathano
nĩ kwĩna hewa ya gathano mwaka ũyũ wa 2025 na nĩ ihinda rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya ngĩcoka ndĩkie ngũthomera imenyithia cia arĩa matũtigĩte. Archbishop Wallace Gitauciri na Enosupukia Welfare Association ũndũ ũmwe na Dithini Squatters Community Group. Archbishop Wallace Gitauciri na Enosupukia Welfare Association na Dithini Squatters Community Group nĩ maroria akĩama othe marehe copies cia PIN na cibande na o mũmemba arĩkie kũrĩha marĩhi marĩa maiguanĩire ma surveyor nĩguo mũgũnda wanyu ũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra wa kũgaya ona ihenya. Thehe wabici citũ iria irĩ kũrĩa Joska Kangundo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware na nĩ hingũre thikũ cia kiumia kwambĩrĩria o mweri 26 ona nginya mũthenya wa rũciũ nĩ igakorwo irĩ hingũre. Ũguo igua kĩmenyithia gĩkĩ menyithia ũcio ũngĩ nĩ Archbishop Wallace Gitauciri na Enosupukia Welfare Association ũndũ ũmwe na Dithini Squatters Community Group makiuria a members ao marehe copy cia ibande na cia PIN na mũmemba arĩkie kũrĩha karĩko karĩa mwakĩrĩkanĩire nĩgetha surveyor ahote kũrutĩra mũgũnda wanyu na ihenya kana kũrutĩra wĩra o na ihenya. Na wabici kĩrĩ harĩa Joska Kangundo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware na nĩ hingũre thikũ cia kiumia o kwambĩrĩria mweri 26 ũguo nginya mũthenya wa rũciũ gĩa na mweke ũcio wa ũgĩthiĩ nĩgetha ũgĩtware document icio nĩ irakĩbatarania. Apostle Anthony Musembi hamwe na Pastor Maureen Musembi nĩ akanitha wa JCC Naikuru nĩ maramwĩtĩra kĩũngano gĩa atumia gĩgakorwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa JCC Langalanga Naikuru na nĩ thutha wa Jerika Hotel kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10:30. Apostle Anthony Musembi hamwe na Pastor Maureen Musembi a JCC kũrĩa Naikuru nĩ maramwĩtĩra kĩũngano gĩa atumia rũciũ rũrũ rwakia harĩa JCC Langalanga Naikuru na nĩ thutha wa Jerika Hotel thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10:30 na haha ranji mũtikaherihio onake maugĩte lunch nĩ free na nĩ mũgatungatwo nĩ Mama Rita Lai no kũrĩa JCC Mombasa nĩ mũgatungatwo nĩ Mama Rita Lai wa kũrĩa JCC ya Mombasa. Nake mũini wĩtagwo Masi Masika agakorwo ho nĩgetha akĩmũningĩrĩre kabara mũringithie nyĩmbo na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Nĩ Apostle Anthony Musembi hamwe na Pastor Maureen Musembi ya JCC Naikuru magĩtutĩra kĩũngano gĩa atumia mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakia harĩa JCC Langalanga Naikuru thutha wa mũkawa wa Jerika Hotel kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 10:30. Na muthia mũmbunge wa Kĩbĩbĩri nĩ Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa hamwe na kamĩtĩ ya Kĩbĩbĩri ya NGCDF nĩ maramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na kũihũria gwa fomu cia bursary cia boarding secondary schools, day secondary schools na cia nja wa Kĩbĩbĩri, colleges na universities na special schools. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa hamwe na kamĩtĩ ya Kĩbĩbĩri ya NGCDF nĩ maramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na kũihũria fomu kwa cia bursary cia boarding schools, boarding secondary schools, day secondary schools cia nja wa Kĩbĩbĩri, colleges ũndũ ũmwe na universities na special schools. Na cio fomu ici cikoerwo thukuru-inĩ ciothe cia Kĩbĩbĩri cia day secondary schools kuma Jumaine ya mweri 8 kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Fomu cikoerwo cukuru-inĩ ciothe cia Kĩbĩbĩri cia day secondary schools Jumaine tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Aciari nĩ mũkũrio mũkoya fomu cukuru-inĩ iria ciakuĩ na inyuĩ na mũgoka na photocopy cia ibande, birth certificates, mũke na resort slips, mũke na fees structure ũndũ ũmwe na death certificate cia ciana iria itarĩ na aciari ao. Okay, fomu cikoerwo cukuru-inĩ iria ciothe ciĩ Kĩbĩbĩri cia day secondary schools kwa mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire kuma thaa 2 cia rũcinĩ na aciari mũkorio mũkoya fomu thukuru-inĩ iria hakuĩ nawe. Ũguo ũbatara gũthiĩ thukuru iria hakuĩ nawe na ĩkorwo nĩ thukuru wa day secondary school na uke na photocopy ya kĩbandĩ, uke na birth certificate, uke na resort slips, uke na kĩndũ gĩtagwo fee structure na uke na death certificate cia ciana iria itarĩ na aciari. Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kuma kũra mwena
wa kĩbĩbĩri. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya. Reke njũkĩre getha ngũthomera imenyithia cia arĩa marĩkĩtie gũtũtiga. Kinya hinda rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthomera imenyithia cia arĩa marĩkĩte kũhurũka na tuwe mweke gũtũma ndũmĩrĩri macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũgiria maithori, Ngai witũ arotwĩka wa kũmuonekanĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mũragerera ihinda iritũ mũno makĩria rĩa gũkorwo mũtigĩtwo nĩ andũ mararĩ endwa anyu, andũ mararũgamĩte na inyuĩ na njĩra nene mũno makĩria, arĩa mararĩ gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu mũno mũno makĩria. Ngwenda kũmũmĩrĩra na ciugo cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34 mũhari wa 18. Ciugo icio nĩ ciugo njega mũno cingĩingĩra ngoro-inĩ yaku ya kũmenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩkorwo ũkĩgerera iritũ nĩ atĩ Ngai witũ nĩ arĩ hamwe nawe mũno makĩria na ndariganĩirwo nĩwe. Thaburi 34 mũhari wa 18 yugĩte Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa makuĩte ngoro na nĩ ahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte. Ũgĩkinya ihinda rĩrĩ ngoro yaku ĩ thĩ mũno makĩria, Jehova akoretwo egũkorwo hamwe nawe, nĩ hamwe nawe ihinda-inĩ rĩrĩ wĩ ngoro yaku ĩ thĩ mũno na nĩ ahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte. We ũrona mwĩhoko waku to ũthirĩte nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũndũ ũrarĩ wa hakuhĩ mũno makĩria, nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ ũcio nĩ wonarĩ gĩtugĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Jehova e hamwe nawe mũno makĩria. Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ mũno na arĩa makuĩte ngoro, arĩa nĩ ahonokagia arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte. Ngai arokũririkana, aromũiguĩra tha, arotwĩka wa kũmenya gũmwĩkĩra hinya na arotwĩka wa gũkorwo hamwe na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ hakuhĩ mũno mũno makĩria. The Lord is near to the broken hearted, arĩa ngoro ciao ikuĩte, arĩa mwĩhoko wao ũthirĩte, arĩa maraigua roho wao wĩ thĩ mũno mũno makĩria. Ngai witũ arĩ hamwe nawe mũno makĩria, arakuonia e hakuhĩ muno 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 nawe. So no kũmũkaĩra na kũmwĩta na nĩ tondũ we nĩ arĩ tha nyingĩ, nĩ egũkũiguĩra na nĩ ekũrũgama hamwe na famĩlĩ yaku. Kĩrĩu ngũthomera imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũka. Niĩ njĩtagwo Jeremiah Kimani JK. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Samuel Kĩguatha Ng'ang'a. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Samuel Kĩguatha Ng'ang'a. Samuel Kĩguatha Ng'ang'a nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kwao nĩ kũrĩa Ngemwa Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Nĩ mwana wa mũtũgĩri Teresia Wangari Mũhĩnja. Nĩ mũthuri wa Miriam Mũmbi. Nĩ ithe wa Teresia Wangari, Richard Ng'ang'a, Naomi Wangui, James Mũngai na Veronica Njeri. Aciaranĩirwo na Kariuki, Njeri, Mũciri na Mbere. Kũracemanio gwake mũciĩ Ngemwa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Homeland Inn Thika Road thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kanitha-inĩ wa St. POC Ngemwa
Catholic Church thutha acokia hurukio gwake muciĩ hakuhĩ na kanitha. Nĩ tũrakwendete mũno Samuel Kĩgwatha Ng'ang'a, ĩndĩ mwathani arakĩrĩrĩria mũno gũkwenda huruka thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Mĩrĩ wa Irimũ Mũita. Gĩkuũ nĩ kĩa Mĩrĩ wa Irimũ Mũita. Mĩrĩ wa Irimũ Mũita nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwarĩ wa Atigaire Mũita Kĩbiko na Margaret Wambui a mbarĩ ya Igi Komothaĩ location Kiambu County. Nĩ nyina wa Margaret Wambui na Anthony Mwangi, Teresia Njeri na John Kabue, Lydia Muthoni na James Mwangi na Joyce Njoki na Peter. Aciaranĩirwo na Stephen Miringo, Evans Mukunga, James Bugwa, Pastor John Kamau, Daniel Kimani, Atigaire Joka Mũita, Ndung'u na Kabera. Nĩ tata wa Advocate Wambui Miringo, Willy Mũita, Njoki na Ngeingĩ. Nĩ mũthoniwe wa Mũtigaire Paul Nyoro na Esther Wanjiru a Mũcenga Gĩthioro Komothaĩ, Mr and Mrs Julius Gacenge a Kamacharia Kĩiri kũrĩa Mũrang'a, na Mr and Mrs Mwathi a Mau Narok. Andũ a nyũmba na arata manacemania kwao mũciĩ kũrĩa Mĩhuko, Juja kwa Mahũa, kwa Mr Mwangi na Wambui, na Ruiru gwa Gĩtambaya, Mwanjo House kwa mũthoniwe Mwangi o muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko. Mũirũ karutwo KU Thika Road rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Komothaĩ Mĩhuko kwa mbarĩ ya Igi thaa 4 cia rũcinĩ. Mĩrĩ wa Irimũ Mũita nĩ mwathani wa kũheanire na ũcio nĩwe wa gũcokera, tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kĩa Ruth Wambui Mũrũngarũ ũrĩa wĩkaine ta wa Mũriũki. Gĩkundi kĩa Ruth Wambui Mũrũngarũ aroĩkaine ta wa Mũriũki na ahurũkirio nĩ mwathani mweri 24 mweri ũcio ũrathirire. Ruth Wambui Mũrũngarũ kana wa Mũriũki kwao nĩ kũrĩa Mũnyũ, Kieni East Sub County, Nyeri County. Nĩ mũtumia Mũtigaire David Mũrũngarũ Gakuru. Nĩ nyina wa Frederick Wachira, Julius Mũriũki, Christopher Ndarathi, Mũtigaire Erastus Wanjohi, Irene Wanjiko, Aurelia Muthoni, Lucy Waceke na Janet Wangũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Lucy Njeri, Timothy Ngari na angĩ matarĩ ho. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ Mũnyũ, Kieni East thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na St Andrews Church gũkũ mũciĩ wa Nairobi thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Mũnyũ, Kieni East rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 4 cia rũcinĩ. Ruth Wambui Mũrũngarũ kana wa Mũriũki nĩ mwathani wa kũheanire na ũcio nĩwe wona wega akũgĩre, tũtiũndũ tũkuga huruka thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Andrew Mũthũmbi wa Njikũ ũrĩa ũroĩkaine ta Njamuga wa Gĩkĩgie Sub Location, Kariko Village, Shiga Location kũrĩa Ũthaya, Nyeri County. Nĩ mũkumithiko kĩa Andrew Mũthũmbi wa Njikũ. Andũ maramũĩ mũno ta Njamuga na nĩ wa kũrĩa itũra rĩtagwo Gĩkĩgie Sub Location, Kariko Village, Shiga Location, Ũthaya Sub County, Nyeri County. Andrew Mũthũmbi kana Mũthũmbi wa Njikũ kana Njamuga nginya gũkua gwake ararĩ mũbiacara wa hardware and electrical appliances mwena wa Kahawa West gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nduka yake ĩretagwo Njamuga Hardware. Nĩ mũthuri wa Jude Gathoni Mũthũmbi na nĩ ithe wa Dennis Mugo, Pasqualine wa Njikũ na Grace wa Njogu. Aciaranĩirwo na Luka Kĩmondo na Lucy wa Ngari. Nĩ mũriũ wa Pasqualine wa Njikũ Mũthũmbi kana Tĩa Wĩra. Nĩ mũthoniwe wa Grace wa Njogu Ndirango kana wa Jude wa Segera Village kũrĩa Laikipia County. Nĩ mũihwa wa Simon Mugo wa America, Father Elias Gĩcũkĩ wa Kaheti Parish, Samson Kĩbanga wa Ũthaya na Teresa Njoki wa Ũthaya. Nyũmba na arata manacemania o mũthenya thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ gwake mũciĩ Zimmerman gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel Thika Road na mũciĩ gwa Tĩa Wĩra kũrĩa Kariko Village. Mũirũ karutwo Mwai Kibaki Level 6 Funeral Home Ũthaya rũciũ rũrũ rwakĩa
thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Kariko Secondary kana Kariko Secondary School, na mathiko manumirire gwake mucii Kariko Village kuria Nyeri County. Ni mwathani wa kweanire Andrew Muthumbi wa Njiko kana Njamuga, na ucio niwe wa kugira tuge atia ritwa riake riroheo goci kurohuruka thayo. Board of Directors Makomboki Tea Factory ni maramenyithia gikuo gia chairman Joseph Mwangi Bote kana Kamau. Board of Directors a Makomboki Tea Factory ni maramenyithia gikuo kia chairman Joseph Mwangi Bote kana Kamau, na ni thutha wa ndwari nini. Joseph Mwangi Bote kana Kamau ni murio wa tigeire Stephen Bote na Elizabeth Wanjiku Bote akuria na Ikuru. Ni sanino wa mutigire Benson Disho na Grace Wagare Disho akadere du Village. Ni muthuri wa Jane wa Ithera. Ni ithe wa Sylvia Wanjiku Mwangi wa UK, Karo Nyabura Mwangi wa UK na Benson Disho wa Koteva Company. Maceranirwo na Alice Wagare wa UK, mutigire Florence Wambui, Abraham Mukuru wa Gikomba na Ikuru, Isaac Kaitho wa Kiamunyi na Ikuru, John Gathu wa Amerika, David Maina wa Amerika na Wanjiru wa HSC Nairobi. Ni father-in-law wa Lilian wa Kesho. Ni brother-in-law wa Grace Wagare wa Naikuru. Mutigaire Emily wa Ngui, Margaret Wanjiru wa Naikuru, Rose Jerry wa Amerika, Peter Kimani, Rose Wanjiru, John Gashiga, James Muiruri, Faith Wanjiku na Rufus Mugo. Ni mama wa Aige. Ni guka wa Savannah Wanjiru Mwangi Nweke wa UK, Ryan Mwangi, Crea wa Ithera na Geige. Nyumbana na tamana shemania gwake mucie Diara Makomboki na Ikuru Diara Makomboki na Nakuru Boxing Club na All Saints Cathedral guku muci wa Nairobi o muthenya thaa 11 cia hwaini ni ndu akwa na kwariria mathiko. Naguo mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kafatike no ruciuru rwakia thaa 2 cia rucini ya na mathiko marumirire gwake mucie Diara Kimotho Village Makomboki location Murang'a County thaa 5 cia rucini. Meandikite thaa 2 cia utuku no ndireo kade thaa 2 cia rucini. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kafatike no ruciuru rwakia thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucie Diara Kimotho Village Makomboki location Murang'a County thaa 5 cia rucini. Ni gikuo kia chairman wa Makomboki Tea Factory Joseph Mwangi Bote kana Kamau uria hurukite thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Tuge atia ni Ngai wa kuheanire Joseph Mwangi Bote Kamau na ucio niwe wa gucokera tutindu tukuga tiga tuge huruka thayo. Ni mukumithiku kia Joseph Maigwa wa Nderi. Ni mukumithiku kia Joseph Maigwa wa Nderi. Joseph Maigwa wa Nderi ni murio wa tigeire Lazaro wa Nderi na Margaret Wambui wa Nderi. Ni muthuri wa Consolata wa Githama Maigwa. Ni masani ndo wa tigeire Joseph Kimani na Felista Jerry Kimani a Muthithi Village. Ni ithe wa Ian wa Nderi wa Canada, Clarice Wambui wa Embu University na Alvin Kimani wa Withaga Boys. Maceranirwo na Lydia Jerry Maina, Diana Wanjiru Chege, James Maina, Stanley Gicuru, David Nyamu, Martha Wambura na tigeire Thomas Mwangi, Beatrice Wairure Kabutha na Simon Njoka. Ni muihwa wa Dr. David Nyamu Njoka na Naftali Kiroto. Atatawe ni Spreader wa Shera Mwangi na Gathoni Guru. Ni gugakorwo na memorial service yuma ya muthenya wa umuthi kuma na memorial service yuma kuria kanitha-ini wa ACK St. Stephen Church Goigwa, na ukioka negithire na mbere wega muno makiria na kurikaga kindu thaa 11 cia hwaini. Na wado nyumba na natama na cemania gwake mucii Thika Goigwa na kwa mucii kuria Irure Village Kamacharia o muthenya ni undu wa kuhana kwariria mathiko. Na gomwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kafatikeno wa keri mweri 8 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mahona mathiko marumirire kwa mucii
Irure Village, Kamasharia Ward, Mathioya, Murang'a County. Niturakwendete muno Joseph Maigua wa Nderi. Indi mwathani arakwenda muno makiria tuge atia huruka thayo. Ni mukumithia ikuo kia Rose wa Boijiri. Gikundi kia Rose wa Boijiri. Rose wa Boijiri ni ahurukitio ni mwathani na mutumia wa Solomon munene Jiri. Ni nyina wa mutigiri David Jiri, Penina Jiri, mutigiri Jamreki Jiri na Yvonne Jiri. Arare mwana wa Ruth Jeri Duati na mutigiri Jamreki Duati Gakere. Ni daughter-in-law wa Penina Gathigia munene na mutigiri David munene Githae. Maciaranĩirwo na Jane Gakere, Anne Gakere, Michael Gakere, mutigiri David Gakere, Patrick Gakere na Daniel Gakere. Andũ nyumba na nataba na cemania muthenya Acacia Resort Kibo Ruiru kuma thinacara cia hwaini nginya thaa 2 cia utuku naguo mwiri ukarutwo KU University Thika Road muthenya wa keri mweri 8 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini thaa 2 cia rucini. Muthenya wa mathiko ni muthenya ucio wa mweri 8 mweri uyu turi niguo wakorwo kuri muthenya wa keri na wakorwo mathiko magakorwo gwake mucii Munyu Sub-location itũra-inĩ ya Bogo-inĩ B Kafaru location Kieni East Nyeri County. Rose wa Boijiri huruka thayo ngoro-inĩ citũ nĩ tũgũtũra tũkũririkanaga tene ona tene. Nĩ mũkumithia ikuo kia Gladys Gathoni Karaba. Gĩkundi kia Gladys Gathoni Karaba. Gladys Gathoni Karaba ni ahurukitio ni mwathani na no akuma itura ria Inono Village, Sagana Sub-location, Hobe location, Mathira constituency, Nyeri County. Ni mwari wa mutigiri Karuguya Kibira na mwendoneire Tiridi Karuguya. Ni mutumia mutigiri Solomon Karaba Gicuru. Ni nyina wa mwendoneire Tabitha Nyaguthie, Jacinta Muthoni, Stephen Maina, mwendoneire Magdalene Mwamuyu, mwendoneire Alice Thuguri, mwendoneire Grace Joki, Mase wa Jakaigi, mutigiri Peter Derito na Pastor Mother Kirigo Kithenji. Ni mwari wa nyina na mwendoneire Janet wa Muyo Matu, mwendoneire Mother Kirigo Gacagua, mutigiri Rigathi Karuguya na Joyfrey Karuguya. Ni nyaciarawe wa mutigiri William Mohedo, Mary Nyawira Maina, Joseph Kinyua Mariga, John Kaigi Gishu na Philip Kithenji na Hashon. Ni tatawe wa His Excellency Rigathi Gachagua, Pastor Florence Wangui Kariuki, mutigiri His Excellency Nderitu Gachagua, Mwangi Rigathi, Jennifer Nyamiru Kibuthu na angĩ aingĩ. Ni cucu wa Susan Gathoni, Jane Nyawira, Mase Maina, Joan Gathoni, Felix Mariga, Boniface Mwangi, Watson Gishu, Ezra Muchui na angĩ aingĩ. Kuracemanio gwake muciĩ Inono Village, Sagana Scheme thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhana kwaria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakĩa. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre Inono Village, Sagana Scheme, Rũgũrũ, Mathira. Gladys Gathoni Karaba mwathani wa kũheanire na ũcio nĩwe ũgũcokerete tũtirũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo goci. Nĩ mũkumithia ikuo kia Margaret Wanjiru Githinji. Gĩkundi kia Margaret Wanjiru Githinji. Margaret Wanjiru wa Githinji ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ mwathani na wa itũra rĩa Kĩrura kũrĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri. Nĩ mutumia mutigiri Balton Githinji wa Wachira. Nĩ maitũ wa Balton Wachira, Solomon Mwangi, Catherine Nyaguthie Ndung'u, James Ithagu na George Muthega. Nĩ atigĩte tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio muciĩ gwake Kĩrura kũrĩa Mũkũrũ-inĩ o muthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina wa kerĩ mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre muciĩ gwake kũrĩa Kĩrura Mũkũrũ-inĩ, Nyeri County. Nĩ mwathani wa kũheanire Margaret Wanjiru Githinji na ũcio nĩwe ũgũcokerete tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia ikuo gĩa Cecilia Wangari Kariuki, andũ maramũĩ mũno ta Shosh. Nĩ mũkũmeithia ikuo gĩa Cecilia Wangari Kariuki, andũ aingĩ maramũĩ ta Shosh, na hurũkire nĩ mwathani mweri 29 mweri ũcio ũrathirire. Cecilia Wangari Kariuki kana Shosh nĩ mwarĩ wa atigaire Moses Karanja na Hannah Njeri Karanja. Nĩ mutumia wa Bernard Kariuki.
nĩ Mwari Muthoni wa Tigaire, James Ng'ang'a Ngakũ na Charity Ng'endo. Nĩ nyina wa James Ng'ang'a Kariuki, Charity Ng'endo, Millicent Njeri Mucene, Rachel Njeri, Anthony Ngakũ Kariuki, Mũtigaire Patrick Peter Ndung'u Kariuki, Susan Muthoni na Damaris Njeri. Nĩ nyaciarawe wa Anne Wangari, John McTanan, Charles Mucene, Ragui, Ledara King'ara na Ruth Wambui. Aciarirwo na Peter Ndung'u kana Bage, Mũtigaire Christopher Kamau, Mũtigaire Felista Muthoni, John Bosco Njuguna, Joseph Kuria na James Njoroge. Nĩ cũcũ wa Bob na Rachel Kariuki, Cecilia Ng'ang'a, Firo Wambui, Cecilia, Tiffany, Ewan Brown, Ron Bradon Mucene, Clinton Joseph, Pauline King'ara, Cecilia, Ann, Ian, Rogers Ngakũ, Lawrence Cecilia Ndung'u Kariuki, Collins Caleb Muthoni, Rodney Jerry kana Damko na angĩ aingĩ. Nĩ maitũ wa Ryan, Ann, Karin, Owen, Declan, Nova, Treon na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ Rũthirũ-inĩ Village, Kĩhingo kũrĩa Rĩaba location Kiambu County o mũthenya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral mũthenya wa kerĩ gwakorwo kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Philip's Kĩhingo thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rũthirũ-inĩ Kiambu County. Nĩ mwathani wa kweanire Cecilia Wangari Kariuki kana Shush, na ũcio nĩwe ũgũcokerete tũtirũndũ tũku gatiga twĩtĩkĩre tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kĩa Mary Wanjirũ wa Mwangi. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wanjirũ Mwangi. Mary Wanjirũ Mwangi nĩ mwarĩ wa Tigaire Peter Ndirangũ Mũkura na Sifira Wangui Ndirangũ. Aya nĩ itũra rĩa Kĩamaingĩ kũrĩa Kinyona location Murang'a County. Mary Wanjirũ Mwangi ũrĩa hurũkĩtio nĩ mwathani nĩ mũtumia Mũtigaire Reuben Mwangi Gĩthutha. Nĩ mũriũ wa Peris wa Irimũ. Nĩ nyina wa Mũtigaire Tabe wa Ithera, Zipora Wangui na Monica Muthoni. Nĩ nyina mũnini wa Kare Muthoni wa Amerika na maciaranĩirwo na Moses Atigaire wa Ithera, Kamau Samuel Philip Muthoni na Wedonĩire John na Wanja. Nĩ cũcũ wa Ruben Wangui, Ruben Muthoni, Mary, Chantel, Samson na Lewis. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kaihũri Ndaka-inĩ na mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona na mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Kaihũri hakuhĩ na Thika Dam Site Academy Kĩgoro kũrĩa Murang'a County. Mary Wanjirũ wa Mwangi nĩ tũrakwendete mũno makĩria, no ĩndĩ wendo wa mwathani ũrakĩra tuge atĩa ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkumithia gĩkuũ kĩa Elizabeth Njoki Kĩburi ũrĩa oĩkaine ta wa Kennedy. Gĩkuũ nĩ kĩa Elizabeth Njoki Kĩburi kana wa Kennedy. Elizabeth Njoki Kĩburi kana wa Kennedy ahurũkirio nĩ mwathani mweri 29 mweri ũcio ũrathirire. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Paul Kamau na Lanet Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Zakaria Kĩburi Gacaũ. Nĩ nyina wa Mũtigaire Millicent Wambui, Kennedy Gacaũ, Nicholas Kamau, Lawrence Kĩrũbĩ, Faith Wanjirũ, Sarah Waithĩra na Graham Kariuki. Aciaranĩirwo na Alice Wanjikũ, Mũtigaire Ezekiel Mwangi, Mũtigaire Rachel Nyambura na Mũtigaire Sarah Wanjeri. Nĩ tata wa aingĩ, atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Magomano Bar and Restaurant na gwake mũciĩ Botera gũkũ mũciĩ wa Nairobi na mũciĩ gwake Kayo Village kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Mortuary mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Luke's Kenya Njerũ Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Kayo Village, Rwathia Sub-location, Kangema Constituency, Murang'a County. Elizabeth Njoki Kĩburi kana wa Kennedy nĩ mwathani wa kũheanire na ũcio no gũcokerete ũhurũke thayũ.
nĩ mũkumithia gĩkuũ kĩa Pirisira Wanjiru Ngure oĩkaine ta Mama Shiko. Gĩkuũ kĩa Pirisira Wanjiru Ngure kana Mama Shiko. Pirisira Wanjiru Ngure kana Mama Shiko gwake nĩ kũrĩa Mũng'aria sublocation Agũthi location Tetu Nyeri County. Nĩ mwana wa atigĩrĩ Elias Wachira Kimomori na Julia Wangui Wachira. Nĩ mũtumia mũtigĩrĩ Charles Ngure Kamang'ara. Nĩ nyina wa Peris Wanjiko, Edward Kamangara, Elias Karĩkano oĩkaine ta Karemi, Dickson Wachira, Boniface Ndungo na David Ngari. Nĩ nyaciare wa Eshcol Kagũnda na Miriam Muthoni Ndungo. Maciarano na David Ngari, mũtigĩrĩ Josephat Ndung'u, Alice Waruguru, Mũndũnĩire Esther Muthoni, Charles Wanyeki, John Waitere, mũtigĩrĩ Daniel Rufia, Samuel Wanyere, Eustace Kiama na Duncan Maina. Nĩ mwarĩ Muthoni wa mũtigĩrĩ retired elder Edward Kamangara na Mũndũnĩire Peris Wanjikũ Kamangara. Nĩ sister-in-law wa Josephat Ndungo na Florence, Peter Maina na Caroline, Nancy Mobi na Robert, Eunice Wangeci na Jue, Mũndũnĩire Catherine Wanjiru na mũtigĩrĩ wa Ndũrũ, Mary Wambui na Irũngũ, Mũndũnĩire Jane Wangari na Lucy Nyambura. Nĩ cũcũ wa Timothy, Victoria, Larry, Kaylin, Charles. Na kũracemania gwake mũciĩ Mũng'aria kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na kwa mũriũ Ashford London kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary Nyeri mũthenya wa ĩrĩ nĩguo mũthenya wa kerĩ mweri 8 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kaigode PCA kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake mũciĩ Kĩrĩma-inĩ Mũhuko Farm. Pirisira Wanjiru Ngure kana Mama Shiko nĩ tũgũtũra tũririkanĩte mũno makĩria na ngoro-inĩ citũ gũtũra hamwe tene na tene. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarimũ John Karoki Njoroge. Gĩkuũ nĩ kĩa mwarimũ John Karoki Njoroge. Mwarimũ John Karoki Njoroge nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na kone kũrĩa Njikũ Mũtĩ Banana Hill Kiambaa County kana Kiambaa sub county Kiambu County. Mwarimũ John Karoki Njoroge nĩ mwana wa atigaire Njoroge Karoki na Elizabeth Njoki Njoroge. Nĩ mũthoniwe wa Gladwell Wanjikũ Karoki. Nĩ ithe wa Sarah Njoki, Dr. Paul Timothy Njoroge na Ruth Njoroge wa Touchstone Pharmaceuticals Nairobi Limited, Touchstone Pharmaceuticals Limited, Ruth Waithira Mbogwa na engineer Josephat Mwaura wa KPLC, Samuel Gashie na Naomi Gashie wa NYS, Tabitha Beri Njau wa Thĩmbĩgua Primary School, Anne Wanjiru Mutinda na Samuel Mutinda na Daniel Wahinya na Mary Wahinya. Nĩ mũrũ wa nyina na Jane Mary Wanjikũ. Nĩ mama wa Eric Njoroge na Mary Njoroge. Nĩ guka wa ciana nyingĩ na nĩ guka rita rĩa kerĩ wa Jaber wa Ruhiũ. Mahoya na macaka nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Njikũ Mũtĩ hakuhĩ na Derobura. Na nĩ gũgakorwo na memorial service kũrĩa Njikũ mũthenya wa Kiumia mweri 3 thaa 8. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa Jumaine mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 4 kanitha-inĩ wa ACK St Luke's Muthorwa na thutha mwĩrĩ ũhurũkio mũgũnda-inĩ wake Njikũ Mũtĩ kũrĩa Kiambaa. Nĩ tũrakwendete mũno mwarimũ John Karoki Njoroge. Ĩndĩ Mwathani anakwenda mũno makĩria. Tũtirĩ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra na tuge ũhurũke thayũ.
tugithii na mbere na gukomeithia imenyithia cia iku ni mukomeithia iku kia Virginia Wanjiru Muiru uria wahurukire ni mwathani mweri 30 mweri ucio urathirire. Mukomeithia iku kia Virginia Wanjiru Muiru. Virginia Wanjiru Muiru ahurukire ni mwathani mweri 30 mweri ucio urathirire na aciarirwo itũra-inĩ ria Kariko kuria mwena wa Kangari, Murang'a County. Ni mwana wa keri wa mutigaire Bethwel wa Ruthia na Rahab wa Ruthia. Maceranirwo na Jane Wangari, Florence Waithira, Damaris Njeri, Esther wa Ruguru, Evans Njoroge, Harrison Mushina, Naomi Muthoni na Nancy Magiri. Ni mutumia wa Paul Muiru Nguru. Ni nyina wa Dennis Muriu, Martin wa Mbugu na Ann Nyaguthie. Ni ciwe wa Nabera wa Njiru. Kuracemanio gwake kuria Githurai 45 Table Estate o muthenya na kwina memorial service ihariirio ya muthenya wa kiumia mweri 3 kanitha-ini wa ACK Church of the Saviour thaa 8 na gumiri ukarutwo Thika Road kana KU Thika Road muthenya wa keri mweri 8 mweri uturi. Igongona ria mathiko ni muthenya ucio wa keri gwake mucii Mudoro Village kuria Kiganjo Sublocation Gatundu South. Mweri ukarutwo KU Thika Road mweri 8 niguo muthenya wa keri na noguo kwina mathiko na magakorwo kuria Mudoro Village Kiganjo Sublocation Gatundu South. Virginia Wanjiru Muiru nitugutura tukuririkanite miaka yothe huruka moko-ini ma mwathani. Ni mukumithia kia Susan Wanjiku Nderi. Gikundi gia Susan Wanjiku Nderi. Susan Wanjiku Nderi ni mwari wa mutugiri Peter Miringu Chege na Gradwell Muthoni Miringu. Ni mutumia wa Samuel Nderi Muturi. Ni nyina wa Muturi Wanjiku Muthoni Mugai Wangari na Nyambura. Ni mwari Muthoni wa Tigiri Muturi Kabata na Wanjiku Muturi. Na ciaranĩirwo na Chege Miringu, Mutigiri Mukudi Miringu, Karaja Miringu, Wambui Miringu, Mutigiri Kabue Miringu, Wangui Miringu na Wairimu Miringu. Nyumbana na tamana cemania gwake muciĩ Kasuku Kiharo Nyandarua na Kangemi Gicagi nĩ ũndũ wa kũhona kwarĩria mathiko. Na mweri ukarutwo JM Kariuki Mochari muthenya kuria mwana wa Karau muthenya wa keri mweri 8 mweri uturi. Mahoera mathiko marumirire Kasuku Kiharo Nyandarua County. Mweri ukarutwo JM Kariuki Mochari Karau wa keri mweri 8 na mahoera mathiko marumirire Kasuku Kiharo Nyandarua County. Niturakwendete muno Susan Wanjiku Nderi. Ede mwathani arakwenda makiria huruka thayo. Ni mukumenyithia ikuo kia Elder Joshua Waithaka Maina. Gikundi kia Elder Joshua Waithaka Maina. Elder Joshua Waithaka Maina ni ahurukitio ni mwathani na ni mwana wa mutigiri Joel Maina Nyaga na Mary wa Geci Maina. Ni muthuri wa Ruth Waithira Waithaka wa Daystar University. Ni muthuri wa Tigiri Joseph Kamau Batia na Ada Wanjiku Kamau. Ni ithe wa Angela Wangeshi, Alpha Maina na Ada Wanjiku. Maceranirwo na Joseph Mugambi Maina wa Nyahururu, Stephen wa Ruigi wa Kiambogo, Hannah Muthoni wa Kiambogo, Simon Kiraga wa Thika, Daniel Kihara wa Nairobi, Margaret Wanjiru wa Kiambogo, Monica wa Rukira wa Wanjohi na Atigaire Samuel Gicuki na Abraham Kariuki. Nyumbana na tamana cemania gwake muciĩ Gikambura Gikuyu na Deliverance Church Waithaka o muthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya kwarĩria mathiko. Na nĩ gũgakorwo na memorial ndũmwe na harambĩ nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ muthenya wa kiumia nĩguo tarĩki 6 na ĩgakorwo kanitha-inĩ wa Deliverance Church kũrĩa Waithaka kwambĩrĩria thaa 8 na no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number ĩno. Paybill number nĩ 247247. Paybill number ni 247247. Warĩkia gwĩkĩra ũguo cokia wĩkĩra account number 344372
wandike account number 344372 ritwa riguka Elder Joshua Waithaka, ritwa ni Elder Joshua Waithaka. Account number oro ringi kenjokere pb number ni 247247, account number 344372 ritwa riguka Elder Joshua Waithaka. Mwiruka rutwa PCA Kikuyu Mochari muthenya wa Jumatano muthenya wa gatatu mweri kenda, mahoya na mathiko magakorwo kwao muciĩ na Ikuru kuria Elementaita kia Bogoro Kitchen Kahuho Village. Elder Joshua Waithaka Maina, ni turakwendete muno makiria, indi wendo wa mwathani urakira huruka gwake thayo. Ni mukumenyire gikuo gia Simon Karanja Mwaura na nwa kuria Keiria Githunguri Kiambu. Ni mukumenyire gikuo gia Simon Karanja Mwaura wa itura ria Keiria Githunguri Kiambu. Simon Karanja Mwaura ni muru wa tigaire Samuel Mwaura na Samuel Mwaura Fufi na Mary Wangu. Ni muthuri wa Martha Gathoni, ni ithe wa James Mwaura wa Fresher Dairy, mutigaire Patrick Kagiri, Mary Wangu wa Favorite Stationers, Grace Wajiro wa Mwihoko, mutigaire Veronica Wangari, Francis Idisho wa Mobi House, Peter Buru wa Githunguri Dairy, George Gitau, Pauline Nyiha na Joseph Goge. Maciaranĩirwo na mutigaire Veronica Wangari. Ni muru wa ithe na Bernard Ndungu, Peter Gitau, Wairimo Bogwa na atigaire Stanley Gaikarira na Wangari Ikaba. Ni muthoni wa atigaire Patrick Kagiri Gutu na Rusia Wanjiru. Ni ici ciara wa Rusi Jerry, Joseph Kinuthia, Jenny Duta, Kihanya, Helen Waceke, Wangui, Nyambura na Naomi. Ni mama na guka wa aigi. Mwiruka rutwo Mukoe Funeral Home Githunguri muthenya wa gatatu gakorwo kuri tariki 9 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Igongona ria mitha na mathiko rirumirire gwake kuria Keiria Githunguri muthenya oro ucio wa gatatu mweri 9 mweri uyu turi. Simon Karanja Mwaura ni mwathani wa kuheanire na ucio no gucokerete huruka thayo. Ni mukumenyire gikuo kia Elder Francis Karanja Mwangi na nwa kanitha wa Full Gospel Garariga na wa Kenya Taxi Cab Nairobi. Ni mukumenyire gikuo kia Elder Francis Karanja Mwangi wa kanitha wa Full Gospel Garariga na ningi ni wa Kenya Taxi Club kana Taxi Cab guku muci wa Nairobi. Elder Francis Karanja Mwangi ni muthuri wa Mary Jerry Karanja. Maciarano no mutigaire Peter Buru Mwangi wa Aturi, Salome Wangui wa Pastor Giceru wa Gatundu, Margaret wa Bui Mutura wa Deia, mudoneire Monica wa Ngari Giceru wa Kamba na Rusia wa Iri Mucege a Maera. Nithe wa mudoneire Grace wa Jiku Nyaga wa Eburu, Patrick Mwangi wa Everbest Sacco, Josephat Kinuthia wa Delight, mudoneire Virginia wa Maitha, Pastor Buru wa Unity, Wangui, Nyambura wa Bui na Kuria. Na niguo gakorwo na memorial service muthenya wa Kiumia tariki 6 kanitha-ini wa Full Gospel kuria Garariga thaa 8. Na kwa mwiri ukarutwo up home kana Up Home Funeral Home Nyambari muthenya wa keri mweri 8 mweri turi. Mahoya na mathiko marumirire mugunda-ini wake kuria Garariga Roroti. Mugunda-ini mahoya magana mathiko magarumirire mugunda-ini wake Garariga Roroti. Ni mwathani wa kwianire Elder Francis Karanja Mwangi na ucio niwe wa kugira tuge atia ritwa riake riheo ugoci. Ni mukumenyire gikuo kia kana family ya Kifuna ni mamenyithia gikuo kia mwendwa wao Rebecca Jabi Kifuna. Family ya Kifuna ni maramenyithia gikuo kia mwendwa wao Rebecca Jabi Kifuna. Rebecca Jabi Kifuna ni mutumia wa Kifuna Ndegwa, ni nyina wa Kariuki Kifuna, Ndungu Kifuna, Nyokabi Kifuna, Njogu Kifuna, Mwangi Kifuna, atigaire Ndegwa Kifuna na Njuguna Kifuna.
nĩ cũcũ tata cousin na mũrata wa aingĩ. Mũndũ ũkarutwo St Teresa Hospital Kikuyu mũthenya wa kerĩ nĩguo mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Kamahuha kũrĩa mwena wa Murang'a. Igongona rĩgakorwo rĩa mathiko rĩgacoka rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamahuha kũrĩa Murang'a. Nĩ mwathani wa kũheanire Rebecca Jabi Kĩbuna na ũcio nĩwe wa kũgĩra tuge atĩa twĩtĩkĩre wendi wake nawe ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Julius Kinyua Mbethe, andũ mamũĩta Mũmbũra. Gĩkuũ nĩ kĩa Julius Kinyua Mbethe kana Mũmbũra. Julius Kinyua Mbethe kana Mũmbũra nĩ mũriũ wa Tigaire Mbethe Kagũnda na Nyambura Mbethe. Nĩ mũthuri wa Veronica Wanjirũ Mũmbũra kana wa Mbethe. Nĩ ithe wa Nyambura, Mũtigaire Mbethe, Masi, Magi, Jude, Ruth, Karo na Shiko. Maciaranĩirwo na Gĩthĩnji Mbethe, Ruthu Mbethe, Margaret Mbethe na Tigaire Karaja, Mwangi na Mwaniki. Nĩ ithe Mũthoni wa Gerard wa Mũtitũ, Peter Karaja, John Shege na Samuel Mbũgua. Nĩ guka wa tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ Mathare-inĩ, Kabwe Village na Thika Gĩthingiri Golf View Estate, Wasanin Row, Samuel Mbũgua wa Negero Motorcycle. O mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kana gũgakorwo kũrĩ tarĩki 10 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Mathare-inĩ Catholic Church Kĩgumo thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kabwe Mathare-inĩ Kĩgumo Murang'a County. Nĩ mwathani wa kũheanire Julius Kinyua Mbethe kana Mũmbũra na ũcio nĩwe wa gũcokera tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Pastor Julia Wairimũ Kang'ethe nĩ wa kanitha wa Redeemed Gospel Church kũrĩa mwena wa Mwĩhoko na ararĩ secretary Gatito Segao Secondary School Kandara. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Pastor Julia Wairimũ Kang'ethe. Pastor Julia Wairimũ Kang'ethe anatungataga kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel Church Mwĩhoko na ningĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ secretary Gatito Gao Secondary School Kandara. Nĩ mwarĩ wa James Kang'ethe na Rebecca Waitherero Kang'ethe. Nĩ mũtumia wa Peter Mbũgua. Nĩ nyina wa Arabera wa Ngui. Maciaranĩirwo na Philip Kang'ethe wa Gĩthuya Shuttle, Kamau Kang'ethe wa PCA Makongeni Thika na Engineer Simon Kang'ethe wa Kiambu County Government. Nĩ tata wa Syria Kang'ethe, James Kang'ethe, Jian Kang'ethe, Alvis Joroge, Chantel Waitherero, Jaden Kamau na Larissa Waitherero. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kerĩ ũgakorwo kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ. Mahora mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Maria-inĩ Village Matara kũrĩa Gatũndũ North kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Pastor Julia Wairimũ Kang'ethe, mũkurũka moko-inĩ ma mwathani no ngoro-inĩ citũ ũgũtũra tene ona tene. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mercy Sylvia Wairimũ. Gĩkuũ nĩ kĩa Mercy Sylvia Wairimũ ararĩ wĩra Halel Chemist kũrĩa Nyĩrĩ branch. Na Mercy Sylvia Wairimũ ahurũkire nĩ mwathani mweri 1 mweri ũyũ tũrĩ na nĩ wa itũũra rĩa Wangai-inĩ Village Kĩrĩmĩkũyũ kũrĩa Mathĩra East Nyĩrĩ County. Mercy Sylvia Wairimũ nĩ mwarĩ wa Mwendwa Damaris Wanjirũ. Aciaranĩirwo na James Kiubura wa Werũ. Aciaranĩirwo na James Kiubura wa Werũ. Nĩ cousin wa Biki Kamanjĩri, Karanja Mbũgua na angĩ aingĩ. Nĩ kũracemanio kwao Ngai-inĩ thaa 10 nĩ ũndũ wa kũhoya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Mochari mũthenya wa kerĩ mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kwao Ngai-inĩ Village thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kũheanire Mercy Sylvia Wairimũ na ũcio nĩwe wena wega kũgĩre rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Teresa Nyagũthiĩ Juma.
mukumenyithia ikuo kia Elda Teresa Nyaguthie Juma. Elda Teresa Nyaguthie Juma gikuo giake kionekanire mweri ĩmwe mweri ũyũ tũrĩ nĩguo ahurũkirio nĩ mwathani na nĩ wakũrĩa Agathehu Village Magutu Mathira East Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa ategeire Joyfrey Kwĩira na Charity Wacuka. Nĩ mũtumia mũtegeire Daniel Juma Kamwenji wa Agathehu Village. Teresa Nyaguthie kana Elda Teresa Nyaguthie Juma nĩ nyina wa Kamwenji Juma, Modonire Caroline Wambui, Kwĩira Juma, Catherine Wacuka, Agnes Wanja, Gĩthaiga Juma na Macharia Juma. Aciaranĩirwo na Wamuyu, Macharia, Bugi na Ngĩingĩ. Nĩ nyaciarawe wa Martha wa Konyo, Daniel Wanjahi, Jackson Kamuti, Teresa Wambui na Angela Mwongeri. Ni mwari muthoni wa ategeire Paul Kamwenji na Charity Wambui. Ni maramwe wa Wanja, Githiji, Mweru na Ngĩingĩ. Ni cucu wa aingĩ. Ni kuracemanio gwake kũrĩa Agathehu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya. Na mwĩrĩ ũkarutwo jamii mochari muthenya wa gatatũ gakorwo kũrĩ tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa PCA gĩa Kagena Parish Gathehu thaa 4 cia rũcinĩ thutha ahurũkio gwake kũrĩa Gathehu Village Magutu. Nĩ mwathani wa kwĩyanire Elda Teresa Nyaguthie Juma ũcio nowe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra wendi wa Ngai na tuge nawe uhuruke thayũ. Nĩ mũkũmenyithia ikuo kia Virginia Njoki Mwangi. Gĩkuo nĩ kia Virginia Njoki Mwangi. Virginia Njoki Mwangi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwana wa ategeire John Kimani Njoroge na Tabitha Wanjiru Kimani. Nĩ mũtumia mũtegeire Joyfrey Mwangi Ndirango na nĩ wa kũrĩa Kariko Village hakuhĩ na Jiris High School. Nĩ nyina wa Mercy Njeri Wanjiru nĩ nyina wa Mary Njeri, nĩ nyina wa Mary Njeri Wanjiru Ndirango Kimani Waithira Wambui ategeire Wanjiku na Gacingiri nĩ nyina wa Mary Njeri Wanjiru Ndirango Kimani Waithira Wambui ategeire Wanjiku na Gacingiri. Maciaranĩrwo na Grace Waithira Mũirũrĩ wa Naikuru ategeire Benjamin wa Como Kinyanjui Gĩthũmbĩ wa Kinyanjui Gĩthũmbĩ nĩ wa Girigiri na Wangarĩ nĩ wa kũrĩa Lamu. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kariko Village. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumu mochari mũthenya wa 2 mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kariko Village Kangarĩ Kĩgumo sub county thaa 3 cia mĩaraho. Nĩ tũrakwendete mũno Virginia Njoki Mwangi. Ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria hurũka gwake thayũ. Na mũthia nĩ mũkũmenyithia ikuo kia Hana Wambui wa Werũ. Mũthia nĩ mũkũmenyithia ikuo kia Hana Wambui wa Werũ. Hana Wambui wa Werũ kwao nĩ kũrĩa Kangoha Village Kinyona Kĩgumo sub county Murang'a county. Hana Wambui wa Werũ nĩ mwana wa James wa Werũ na Florence Njoki. Maciaranĩirwo na Joyce Wangui, Isaac Mwangi na Joseph Buru. Nĩ nyina wa James wa Werũ. Andũ manacemania kwao mũciĩ Kangoha Village o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumu Hospital mochari mũthenya wa 2 gwakorwo kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ thutha mahona mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kangoha Village. Na Kangoha ĩkũrĩa Kinyona Kĩgumo sub county Murang'a county. Nĩ mwathani wa kũheanire Hana Wambui wa Werũ. Nawe nowe wona wega akũgĩre ati ũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra wendi wake na tuge ũhurũke thayũ. Nĩcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia ikuo hwaĩ-inĩ mwega. Arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ aromaririkana na amũhe kũmĩrĩria na acio mahurũkĩte Ngai aromahe kĩhurũko gĩtathiraga naguo ũtheri wake ũtũũre ũmaragĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Ũtheri wake ũtũũre ũmaragĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Harĩ ciugo iria tũgũthomete cirĩ thĩinĩ wa Thaburi 34 mũhari wa 10
na inyanya ati Ngai ari hakuhi muno na aria othe mwihoko wao uri thi. Ngai ari hakuhi muno makiria na aria ngoro ciao cinamite ni hakuhi muno na inyue. Uguo mugie na horo cio wa kumiriria tondu ari hamwe na inyue, na ucio no hotaga kuhania ngoro iria ciothe itihangitio. Ucio no hotaga guciohania thiini wa thaburi 147 muhari wa 3 yugaga ni ahonagia na agatirira muno ngoro iria ciguraritio ihinda-ini ta riri. Ngoro citu cithi muno makiria, ngoro citu ni iraigua ta twithi ta tutiganiirio muno, no ni atiriri Ngai witu ari hamwe na inyuĩ muno makiria, akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthamite. Ciugo ciri thiini wa thaburi 147 nicio ndenda tuthome nawe ihinda-ini riri. Ngumiririe nacio gwire Ngai witu e hamwe nawe muno makiria na ndagutiganiirie ona kugikinya hihi urona ta nduma nene muno makiria, no ni ati ndari hindi egugutiganiria. Thaburi 147 muhari wa 3 ciugo ciratwira atiriri, muhari wa 3 ati ni ahonagia aria hinyaru na akamoha ironda ciao. Ucio nowe tu ungihota kuhonia kironda kiria wina kio, nowe tu ungihota gukuhonia kuria uragerera ihinda-ini riri kuritu. Ucio nowe ungihota gukuhonia ihinda-ini riri ni riritu. Ria wakinya gwiciria horo wa andu acio, wakinya gwiciria horo wa mundu ucio no teithio uria arakurehagira, no ni atiriri Ngai witu nowe tu ungihota kuhonia ruo ruu, nowe ungihota kunina ruo ruu uragerera, na nowe tu ungihota gukuhe gikeno kiria ungibatara thutha-ini uyu. Wiyumiririe na wihoke Ngai ni tondu aria othe mamwihokete na aria maigite mwihoko wao hari Mwathani ndari hindi ona imwe amatiganagiria. Aya nao mathiite kuria kwagirire thiini wa ciugo iria cikorwo thiini wa mathayo yugaga atiriri ati ni ndathi kumuthondekera guikaro na wona kwarika ni nguka ndimugire nigetha haria ndiri na inyuĩ mugieho, na gutiri njira ingi iria njira iri ya kugera nigetha ukinye kuri ithe witu, nigetha ukinye hari twerirwo no ni athi gututhondekera njira no iyo, na njira iyo ni ya gukua na no nginya turikua. Riu kiria kia bata muno na kiria wagirwo korwo kiuria, hihi ihinda riu ria kinyari ukahobanirio uhana atia, ngoro yaku ni kuigithania na Mwathani, tondu wona warikia kuhuruka ciiko iria waneka icio ni cicoka igakuma thutha. Mawiko maria urekaga macio nimo macoka gukuma thutha. Mwetikirwo uheo muoyo wa gwitikirika, riu gukiri na irihi ria mucio ria muno ucio gagithie. So ikitikira gwika maundu maria mega, itikira kureka ngoro yaku ikoragwo hindi ciothe giciragia gwika o maundu maria mega ya no Ngai ni agukuhotithia tondu ni ari hinya na ni ari uhoti. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Ngoro yakwa mwiri wakwa no gerie, ngoro yakwa no igerie, no Ngai no tungihe hinya. Ngai no yo tungituma ngoro yakwa ige na hinya, na ucio no mwihoko wakwa mahinda-ini mari mothe. Ciugo ciri thiini wa thaburi 73 muhari wa 26. Ngai aratuhotithia, arotwe hinya na nigetha tuhote gukorwo tukiumiriria maria mothe tungikorwo tukigerera ihinda-ini riri. Ndarora mathaa ngona cihandite wega thaa 3 cia utuku. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
wa kwĩmĩthirĩ nĩ wagĩrĩirwo kũruta wĩra na kĩo nĩgetha ũtungatĩre Ngai no ũtungate nũkĩmenyaga atĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa ũgathiĩ na kũu ũgathiĩ kũringana na mawĩko marĩa waneka metĩkĩrĩka ũheo muoyo maregwo ũthiĩ kwa ngoma so wĩka maũndũ marĩa mega na reke ngoro yaku gĩe na ũhoro ũcio wa kwendaga tu gũtungatagĩra Ngai mahinda-inĩ marĩa mothe na ihinda rĩrĩ nĩ yakĩhana maithori no kũũmĩrĩria tu na kwĩra Ngai tondũ nĩ njũĩ ona nĩ ndĩ nayo njĩra no kũũmĩrĩria tu ngũmĩrĩria na twĩgirie maithori nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ mũno makĩria. Thaa ithatũ nĩ hĩndĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 7 thaa ithatũ cia ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 7 na nĩ ngatho nĩ arĩa othe marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia gũkiumĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ amũmĩrĩrie na amahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩeha. Twĩre Ngai ndakanatũtiganĩrie nĩ tondũ nĩ tũkũgerera ihinda rĩrĩ tũgũkorwo twĩna rĩo iritũ mũno ya gũkorwo thabarĩ iria tũkwambĩrĩria nĩ thabarĩ nditũ mũno makĩria especially gũkorwo atĩ nĩwatigwo ũrarĩ na mũciari ndũrĩ na mũciari ũrarĩ na mũthuri ndũrĩ na mũthuri na mwanake ũrarĩ na mwana ndũrĩ na mwana ũrarĩ na mũtumia ndũrĩ na mũtumia ũrarĩ na cũcũ ndũrĩ na cũcũ ũrarĩ na guka ti ndũrĩ na guka na no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ agũgũtiganĩria na nĩ agũtiganĩria o kanarĩ thiĩ na mbere na kũmwĩhoka etagwo Shiro Ann Enderea naciarirwo na ngerekia kwĩmenya aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke thirĩre rĩera-inĩ ĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndanaũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre
magongona thirĩ ũngĩ ũkĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩra matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikoneĩmbara ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ng'endamũthĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie ceceni hakuhĩ nawe Jehova nĩwe wakĩrĩirie Musa amwe nĩagĩũkĩre na amathenge hau o hamwe mena rĩa rutĩte Misiri amatware bũrũri ũrĩa werĩire maithe mwene ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ nĩngũtumea karĩkũrimenyekana atĩa mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku itorĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku itorĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi turakuhoya awawe torana na ithuĩ oigire we mwene ndũngĩambatania nao atĩ nĩguo mũgĩthiĩ imwe hamwe nao mũno ndũkae maninĩra njĩra-inĩ o mũgĩthiĩ gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya atĩ nĩgũtumea karĩkũrimenyekana mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku ithĩtorĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku ithĩtorĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi na manorĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ twarana na ithuĩ mwathani we Isiraeli maiguĩte ndũgũthiĩ nao niĩ nĩmarĩrire nake akinya gũkĩaga kerire mathaga ma kwĩgemia oiga mecume mothe ũmenye ũrĩa gwĩka nao gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ nĩguo
tumeha kaikore menya kananzia atene jetekerekete niwe mwathi akwani mwene hanadwa yaku ile torere ngitwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene hanadwa yaku ile torere ngitwarana na ithuĩ mwathi ewega twarana na ithuĩ otare atotingĩhota twarana na ithuĩ mathani twahoya musagĩtũririkania Isiraeli ruo rũrĩrĩ rũrĩa rwa andũ aku we mwene Jehova woigire nĩgũtwarana nao we mwene nĩũgatũma monio urũko gũtwarana naniĩ mwathi gĩtigagũtuoya atĩ nĩguo tumeha atĩ nĩnjĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrĩa ngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrĩa ngĩtwarana na ithuĩ mwathi nĩtwakũhoya Jehova tũtongorie rũgendo tondũ nĩ rũritũ mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩtooria tũtongorie Ngai usagĩkũria kana nĩgũtwarana nake wathiĩ akĩmuonirie gwĩtĩkĩrĩka nĩwe amuonia riri waku watwaranire nake kĩrĩma-inĩ wamwaragĩria wĩtu-inĩ gũtuoya atĩ nĩguo tumeha kaikũrimenyekanaga mwathi wakwa atene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrio ngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrio ngĩtwarana na ithuĩ mwathi ukimwarĩrio gwĩtaga rĩtwa rĩake kĩũmbe na tondũ nĩagĩtĩkĩrĩkĩte harĩ baba akĩmuonirie mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ ũngĩenda gũtwarana naniĩ mwathi gĩtigagũtuoya atĩ nĩguo tumeha kaikũrimenyekanaga mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwani ona ndwa yaku gĩtorĩrio ngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwani ona ndwa yaku gĩtorĩrio ngĩtwarana na ithuĩ mwathi ũgĩtwarana na ithuĩ ũgĩthiania na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe rũgendo-inĩ rũrũ twarana na ithuĩ atĩ twarana na ithuĩ ũndũ wa gũtuonia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ wathiĩ itĩtwaririo ngĩtwarana na ithuĩ mwathi ũtuĩke ta andũ amũre mekũranĩte baba andũ arĩa angĩ othe matũũraga gũkũ thĩ omwene ũngĩaga gĩtigagũtuoya atĩ nĩguo tumeha
nyekanate mwathi wako atenejetekereketa niwe mwathi akwani mwene ona dua yaku ile twarerea ngitwarana na ithuĩ mwathi akwani mwene ona dua yaku ile twarerea ngitwarana na ithuĩ mwathi Onethiĩ rũgo tũrahoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tondũ rũritũ tũtwarane na ithuĩ watwarana na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria mbara iria tũngĩcemania nacio cia mũtũrĩre tondũ njũĩ nĩ nene na nĩ nditũ mũno makĩria nĩ njũĩ watwarana na ithuĩ nĩ tũgũtoria nĩ tũkũhoya tu ũtwarane na ithuĩ tondũ watũrekia ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota wona watũrekia tũtingĩhota gwĩtwara no watwarana na ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra mũno makĩria thaa ici nĩ hĩndĩ thaa ithatũ na ndagĩka 22 thaa ithatũ cia ũtukũ tũkĩtie ndagĩka 22 thank you so much nyuothe twamwe na inyuĩ kina Mbũgua KE sawa mũndũ wĩtagwo Sintadongo thank you so much ũgeithĩke mũno arĩ ciwa ihenya geithĩria ciũcu witũ mũno kũrĩa Tetu Nyĩrĩ etagwo Aris Ndĩritũ ageithĩke mũno makĩria Morris Wathĩ Ndĩgua Kiambu Road hamwe na Gĩthogoro marĩ tuned asante sana Rũboro Polke thayo sawa thayo ria wama Jehova Shalom John Shikegwa geithĩka mũno makĩria sawa Rachel Jenga na Kakajĩra na tũgakĩhoera mamwa mũndũ tagwo Kimashua Gĩthuku ahone na ihenya na etagwo Margaret Njeri na tũkũmũhoera athiĩ na mbere na kuona harambĩ nĩ kũharaka mũthenya wa Sunday yũkĩte nĩ gũgakorwo na harambĩ ya gĩgĩetha mbeca cia thibitarĩ nĩ tondũ wa mamwa mũndũ tagwo Kimashua gĩtwarĩ hamwe na inyuĩ mũno makĩria Chachirida Isaac Newton geithĩka mũno makĩria sawa twaranaga nani sawa Jimmy Young wasubukia geithĩka mũno makĩria njĩra tũrĩ tuned thank you na ngacokia ngatho mũno makĩria nyothe ndĩrona mũranjĩra twĩ hamwe ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tũtwarane na inyuĩ tondũ twenda twarĩkania haho nĩ ndĩcoka ndĩmũtigĩre mũndũ wĩtagwo Jeff Mũngawaithĩra atwenderomere mohoro kumanagia na hau nĩ tũrĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩingĩra kũrĩa tabarĩra-inĩ ya mũgithi witũ wa-inĩ wa ũmũthĩ no mbere ĩyo rĩ nĩ ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Magical Kenya ũhoro wa gũkĩmenya marĩa matũrigicĩirie kũmenya maũndũ maingĩ retwo Aberdare Trails Edition 2025 Magical Kenya Trails Aberdare Trails Edition 2025 rĩu nĩ hĩndĩ rĩa gũkorwo ũngĩambata kĩrĩma kĩrĩa kĩa Aberdare ũkinye nginya harĩa gathũrũ mũndũ gakĩona nĩho harĩa gatatũ haraihu mũno makĩria wagĩa na kanya kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa gũthiĩ na ũkĩmenye bũrũri ũrĩa ũgĩikaire na makĩria gũkinya nginya harĩa gathũrũ mũndũ-inĩ hetagwo Rasatima Peak harĩa ũkorwo ũkinyĩte ho na nĩgetha ũhote gũkorwo mweke wa gũkorwo ũkĩona kĩrĩma kĩa Mount Kenya ũrĩa kĩhana ũhoro wa Laikipia Plateau wone Great Rift Valley ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwambata na ũgĩe na mweke wa gũkorwo nginya na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũhoro wa kuona nginya kũrĩa mĩhunguru yothe kũrĩa mau makoragwo wone nginya kũrĩa Princess Elizabeth harĩa atuĩkire king ukimenya maũndũ a queen harĩa atuĩkire queen umenya maũndũ macio mothe wĩonere maũndũ macio mothe udiscover ũhoro wĩgiĩ Karuru Falls wone Magura Falls maũndũ macio mothe kũu nĩ ngurunga iria ciĩ kũu Gura Falls ucione kũu Chania Falls ũkĩgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩcera no ũhote gũkorwo ũkĩona maũndũ maingĩ mũno makĩria Magical Kenya nĩ makĩria na mweke ũcio wa gũkorwo magĩgũceria no ũkahota gũkorwo ũkĩona maũndũ mothe Aberdare National Park ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũgĩthiĩ kũrĩa wĩonere maũndũ macio mothe wone maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na makĩria kũrĩa one kinya kũrĩa mĩhunguru ĩrĩa kũrĩa mau mehithaga na maũndũ macio mothe na kwĩyandĩkithia nĩ free ũgũthiĩ harĩa ha Magical Kenya na ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩyandĩkithia na nĩgetha ũkĩhote nginya gũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ nĩgetha ũhote gũkorwo kĩrĩ na mweke ũcio wa gũkĩona bũrũri to gũkĩiguaga ũrĩa gũkĩhana bũrũri no nĩ nginya gũkorwo gĩcera tawe mũikari wa Nyahururu kũrĩa Nyĩrĩ ũngĩgĩa na mweke
mweke cio wa guthie wiyandikithie hau ni ukagea na mweke cio tumambiririe nginya rucio mario kuo ni ukagea na mweke cio wa guthie haria waterfalls hai karia Karuru Magura na kuria Chania Falls ugie na mweke wa gucera mweno cio na nigetha ukigie na uhoro cio wa kumenya bururi ndui no gwitwo wikaraga uguo no wega nginya kumenyaga indo ile tukona cio bururi na mwana ku kuraihu magoka kuona bururi witu no ithuĩ twĩna mweke wa gucera kuo no tutithiana tuticeraga tuikaraga uguo riu ri ungithie wiyandikithie ni ukagea na mweke cio nginya muthenya wa rucio wa gucera kuria Aberdare na nigetha wiyonere Aberdare wiyonere bururi wothe uri uhana na ukubatara kibande giaku ukorwo na buti cia kwambata irima-inĩ na uhote gukorwo ina nguo cia kwirigiriria mbura no kindu kundu gukorwo na mai maingi muno makiria ukorwo na tuirio twa gukiguo kuite tu snacks ukorwo kuite okorwo ni gwakirwo na riu kimenye gwikua tukufia twa gukimenyerera na miwani ya nigetha uhote gukorwo wina ki na ningi no gwikua nginya tumai na tuindo twaku twa bata muno makiria ni wega wagikorwo kuite so ungirithie hau haria ha magicalkenya.com ni ukugea na mweke cio wa gucera na wiyonere maundu ria mahana no kahota gukorwo githie na mbere na gukionagira kuria kuragithio ona yokagea na horo cio gikatia wa kwiyandikithia nigetha wona wacera kundu kuu ni urigiaga na mweke ona we wa kuhiga ugakita kumenya bururi uria wikaire na maundu maingi muno makiria mari thiini wa bururi witu wa Kenya no tutigiaga na kanya gaithui guthie na kuona uria kuhana andu mona kuu maoka makaingira bururi witu makainuka makenete no ithuiri tutiracera uguo ina ihinda ria kuriega muno ria gucera bururi witu wa Kenya na nigetha ukionere maundu toria mahana na nigetha ona weri ikiaragio na kiuga atianga anga Queen Elizabeth anga twikire niwe ni ha atwikire Queen ndu ugagithi hata hau uguo ugakimenya maundu toria mahana sawa sawa. Hihi ni uya ati mirimo mingi ni igiregeririo kuhitukira njanjo ni gukoragwo na ndeto nyingi ikoragwo ikiario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingi. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kumenya ũhoro wa mawĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Roycom Choose Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Hihi ni urenda kwagĩrithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbi ma gutirithia mahiũ maku hari o ikereka ria ukuri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega muno wenda kuongerera rũru, kuhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori cie Maclick Super. Nĩ twendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ icokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri. CKL Extra Champs ni yongereirwo trace element na biomolecules kugacĩrithia uruti wa iria. Ingira Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbi maya. CKL Africa, doing more with you. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure
Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app. Wiyandikithie o apply roni oguo tu. Arafu ri thutha wa ndagika nini teren shingire thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 14 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ikaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ rutaga wĩra na iraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ugima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Munyamarori ngai ũtengeshaga inamerĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate
Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imambo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete. Mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte, ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku. Mũhei nguo cia megarũrĩra, nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kagũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Oh yes, nĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rĩu rĩng'etia rĩa mwathani nĩrĩingataga wagi. Wona kũrora na ritho rĩa tha maũndũ magacenjia. Etagwo Ng'ethe Steve, rwĩmbo rwatukinyia thaa ici thaa 4 ĩtiga ndagĩka 22, thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 22. Nĩ mũciĩ watugirwo ta Nairobi FM, nĩ ngatho arĩa othe tũranyitĩrĩra hamwe na inyuĩ rũcinĩ mathaa maya ũtukũ ũyũ. Ngacokia ngatho nĩ inyuĩ mũno mũno makĩria, na hatarĩ ta nganja ngĩona nginya andũ a kũrĩa majuu nĩ hĩndĩ maranjĩra twameamuka. Aya, karĩ wĩkuo nĩguo ndĩkuo, na nĩnjũĩ nĩ maũndũ no mega, na Amerika makanjĩra nĩ hĩndĩ riũa rĩcikĩte, atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwa gũkũ tũraria ũhoro wa heho, kũrĩa mararia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũrugarĩ nĩ mũingĩ mũno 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 makĩria, nginya handũ harakinya makerore thirikari mũtikabe kuma nja, ũmũthĩ ti kwega. Ũmũthĩ riũa rĩahota gũkũrũnda rĩu gagĩikara nyũmba. So na ithuĩ gũkũ nĩ heho ĩratũthũgũna wega biũ. Anyway, no na gũkĩhana ũguo nĩ wega gũkũririkania atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũguo nĩ rĩega mũndũ akendaga gũcera, na mweri wa July nĩ ihinda rĩa gũcera, mũndũ akenda gũcera, na nĩkĩo Magical Kenya Trials marakwĩra ũhoro wĩgiĩ Aberdare Trials 2025 edition ĩno ya gũcera, na rĩu ihinda rĩa gũcera nĩ ta rĩrĩ. Ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩega mũndũ agathiĩ ũkĩonera maũndũ ũrĩa mahana, na tũrĩu marakwĩrwo ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wĩikari wa Nyahururu kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũrahota kũgĩa na kanya kau gagũthiĩ ũgakĩona maũndũ ũrĩa mahana, ũgathiĩ nginya harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka Aberdare ũkĩonera wega Mount Kenya ũrĩa ihana, ũkĩonera Laikipia Plateau ũrĩa ĩikarĩte, ũgathiĩ kũu ũgacoka ũkagĩa na mweke ũcio wa ũkĩonera mĩhunguro yothe nginya kũrĩa mau mehithaga, nĩ ũkũgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩthiĩ kũu wĩonere. Ũgathiĩ harĩa ũgakuhĩrĩria nginya Queen's Cave, ũgakĩona nginya harĩa Queen agĩtuĩkĩire Queen, ũgagĩcoka ũkagĩa na mweke ũcio wa gũkĩona nginya maĩ ũrĩa maikũrũkaga, mĩtitũ itũ ũrĩa ihana sawa sawa, ũgakĩgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ wakĩona na wahanda ona ũhoro wa kũhanda mĩtĩ ũrĩa kuo, no ũrarĩkĩgĩa na ũhoro ũcio gũkĩona maũndũ ũrĩa makĩhana. Na to gũthiaga kũrĩa beach-inĩ kana gũthiaga thabarĩ cia gũthiaga na kwĩonera nyamũ cia gĩthaka, onawe nĩ ihinda rĩngĩ rĩega onawe ũkĩoe mweke ũyũ, na Magical Kenya marathiĩ na mbere gũkũrehera wa gũkorwo ũgĩcera ta gũkũ ũguo. Ũgathiĩ harĩa Lesatima Peak, haha nĩho handũ harĩa haraihu mũno, nĩ kĩndũ mita 270 na kĩndũ na ithatũ ũguo. Ũgakinya nginya harĩa igũrũ ũgakĩona gathũrũ mũndũ ũkĩonera wega, ũgakĩona bũrũri ũrĩa wĩikaire, maũndũ macio mothe. Na kwambĩria thaa 1
na nuthu haniho managia na horo cio gucemania na kumbiria hau mugakiambata wega ta rucio guo haria mwacemania haria uguo hetagwo Karuru na hau uguo Magura haria Chania Falls ya mugakigia na horo cio wa gucemania mugakiocoka mugakiambiriria ki thabari ya haria Shamata Gate Aberdare National Park andu makumatuma mambirie gukiambata kuguo na ona rucio no kuri na mubango tocio guo mugagithie mugakiona bururi na mugakionera kuria uria gugikaire na to uguo tu ndino njira njega ya guthondeka ugima waku wa mwiri ya ndukae kuhumisio na hanini Aberdare Trails Edition 2025 no githie haria hamagicalkenya.com ni ukugia na mweke ucio wa ukiona na gukimenya kuria kuragithio na kuria kuracerwo ya nigetha ukiona wakikinya ugakigia na kamweke kau gagwicera bururi-ini na to uguo tu wakigia na mweke mwega wa ukiambata irima ta icio ugakinya ginya haria gathuru mundu no kaigua mwiri waku noka na njira ĩrĩa njega muno makiria na to uguo tu ukagia na mweke wa kuona maundu maingi maria wĩigua mandĩkagwo mabuku-inĩ rĩu maya ũrameyonera wega Aberdare Trails Edition kana Aberdare Trails Edition 2025 ihana getha gutigirira we ni wakigia na horo cio wa kumenya bururi waku ũrĩa wĩikaire ni wagia na mweke wa ukimenya hihi ona mwiri waku hana atia muthirĩrĩ uhana atia na metha ici horo wa mĩrimũ ya ngoro ni mingi muno makiria no ruo ngithie ta member tuteno uguo ri niona mirimu yo ni anyanya uhoro wigi mwiri waku no hota kumenya uria wikaire na uguo gakihota gukorwo mugithie na rumu guthie mugikundi ndugithie wika murathie mukiri gikundi wona wakinya haria mugithie mugikundi mugatwarana wega kinya mugakinya haria gathuru mundu-ini na mukagia na uhoro cio wa kwirorera na mugakiona maundu turia mahana so Magical Kenya ni makureheire maundu ma mega ma Aberdare Trails Edition 2025 na wenu wega ukigena kanya kauto rucio ugithie nigetha ukigena horo cio wa ukiambata no kiigwe wega sawa sawa thaa ici ni hindi thaa inya tigaritie ndagika 17 Nimwahinyereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara mano wa gethino tondo hinya wa zindia ogete-inĩ kĩa Ngai njega cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ thakame tarĩhĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara kwĩhamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara
mwahinyĩrĩirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Kikura ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wagĩa na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna. Thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ndikwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ ĩndĩ Ngai agũcerera niwe ohoyagwo mataro Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano rũngĩtha mũtandĩkĩte
Ngai nä akåmaga thä na angä korwo nä ithuä tha icio må thenya wa må thä o må ndå nä arä karå gake karä ageragä ra na nä ma no uge nä ma Ngai nä akå mire thä na Mamarion au cio må ndä togori Beth geithä ka må no må no makä ria asante sana Alpha Jazz kuma mwena wa Kasarani maji mazuri thank you wa Gotrese asante sana geithä ria family ya Kego na family ya Thuku kuria mwekora mwena wa Gita Bushi magithä kia Richi geithä ka må no makä ria kuma mwena wa Kena Gofu matopeni geithä ria family ya Gashoka na family na bare ya Kihunyoro me mwana wa Kero waramagithike muno makiria Feather tuko tunes asante sana Mudetogo Reed Beth thank you Alpha Jazz asante sana Wakinare asante sana Becky mamake Roenji geithika muno makiria Jimmy Kirohe asante sana Ben geithika asante sana salimia my mom Marion okay anaitwa nani mama yako anaitwa nani? Anyway, thank you again na hinda rega na nĩ ngatho. Thaa ici tũtigarĩte ndagĩka inyanya tu peke yake. Ndagĩka icio ciatigara inyanya ngĩcokerera rĩngĩ ngwĩre wega nĩ gũcera wega gũceraga bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩkĩo Magical Kenya na manakũrehera kĩndũ gĩtagwo Aberdare Trails Edition 2025 gũcera kũrĩa mwena wa Aberdare. Ũngĩcera mwena ũcio wa Aberdare nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na ta ũngĩenda gũkorwo nĩ wendaga gũthiĩ gathabarĩ kega karaihu kuma harĩa thĩ nginya kwambata kũrĩa nĩ kilomita kĩndũ 14 nginya 18 na ikũhũthĩra kĩndũ mathaa 6 nginya mathaa 8 hau ũguo no kahota gũkorwo wathiĩ kũrĩa nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno makĩria wone Karuru Falls ya neno nĩyo fall ĩrĩa nene mũno yani kĩu nĩ ĩtagwo gũikũrũkĩrĩra maĩ ũgũkona maĩ maraikũrũkĩra kuma kũraihu mũno kĩndũ mita 273 ũgakĩona Magura Falls ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie harĩa Queen's Cave Gura Falls na Onachania Falls ũgakĩhota kuona icio ciothe ũgĩcera na nĩkuhota kuona maũndũ maingĩ mũno makĩria na to ũguo tu andũ mahande mĩtĩ kũrĩa Karawa Boretum nigetha mundu agakĩririkanaga nĩ ahandire mũtĩ ta kũrĩa ũguo akĩonaga maũndũ ũrĩa magagĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũkĩrigĩrĩria nginya marĩa matũrigicĩirie na nĩ ũkũhota gũkĩona maũndũ maingĩ mũno makĩria ũgĩthiĩ ũkĩone nginya ngurunga kũrĩa andũ metagwo mau kũrĩa mehithaga maũndũ maingĩ wĩonere kũndũ kũrĩa na ũndũ ũmwe ũkĩhota gũkorwo ũkĩona ũrĩa gũikarĩte ũkaigua karĩera kega ũkĩona kũrĩa irĩma cia Mount Kenya ũrĩa kana kĩrĩma kĩa Mount Kenya ũrĩa kĩhana wĩorere Laikipia Plateaus ũrĩa cihana wĩrore kũndũ kũingĩ wone bũrũri ũrĩa kaire uri haria Kacubiri-inĩ haria na Stima Peak hau niho haria haraihu muno makiria wambatĩte ũgakinya na nĩ ũkĩonera nginya Aberdare National Park wĩonera maũndũ macio mothe nĩ ũkĩrĩ na mweke mwega mũno makiria ta rĩu kuma mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nĩ marĩ na ũhoro ũcio ũkorwo magĩcera kũrĩa nĩ ũkĩrĩ gũbatara gwĩka no gũthiĩ haria ha magicalkenya.com na nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio ũkĩandĩkithia no na weyandĩkithia rĩu ndũgũkorwo ũkĩmiss thĩinĩ wa edition iria cigũkorwo cirĩ kuo cia gũkorwo tũgĩcera kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkagera mweke ũcio wa kũonera Aberdare National Park ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũonera nginya kũrĩa maĩ makiumaga njũĩ kũrĩa ciumaga maũndũ macio mothe ya mũkaona maũndũ mothe ũrĩa mahana andũ akũrĩa Nyahururu andũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mona nĩ mũkĩna maũndũ ma makĩmũrigicĩirie no wega ona inyuĩ mũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa ũkĩandĩkithia mũkĩingĩre nĩgetha mũgakĩambata ona inyuĩ kũrĩa Aberdare mũthenya wa rũciũ na nĩgetha mũgakĩgĩa na kanya kega ona inyuĩ gũkĩonera marĩa mamũrigicĩirie kũu na to ũguo tu mũkĩena ũhoro ũcio nginya ũkĩhanda mĩtĩ na gũkĩonera kũrĩa maũndũ mothe magĩkoragwo makĩrĩ mega rĩu ũkĩrĩ na mweke ũcio Magical Kenya magĩthiĩ gũcera magĩthiĩ na mbere gũcera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya magĩthiĩ na mbere gũceria kũndũ gũtiganĩte rĩu to gũgĩthiaga kũrĩa beach-inĩ maĩ-inĩ kana gũthiaga kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka aca no wega ona ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩona marĩa makĩrĩ kuo ũgakĩona kũrĩa tũkiumĩte maũndũ marĩa maingĩ manahanĩka kũrĩa ngurunga-inĩ maũndũ macio mothe tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũno makĩria megũkorwo magĩcera rĩu ũngĩkĩgĩa na kanya kau nĩ wega ũgĩthiĩ harĩa ha kana magicalkenya.com na nĩgetha ũkĩgĩa na ũhoro ũcio ũkĩona maũndũ marĩa kĩhana Aberdare Trails Edition 2025 na nĩ ũkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra twagĩ-promote marĩa matũrigicĩirie twagĩ-promote ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma gũkũ bũrũri-inĩ tũgũgĩtinda tũkĩona andũ makiuma na kuma gũkaga na tũtiragĩa na ũhoro ũcio nĩ ithuĩ wa kũmenya kũrĩa andũ mathiaga no nĩ hega ona ithuĩ twĩyandĩkithie nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũgĩcera na nĩwakĩigua kũrĩa wagĩthiĩ nĩ ũkĩona maũndũ maingĩ nĩ ũkĩona nginya kũrĩa Queen Yali nĩ ũkĩonera Great Rift Valley wĩonere kũu wĩonere Laikipia Plateau wĩonere Mount Kenya wega sawa na maũndũ maingĩ ũgĩkinyi nginya harĩa Stima Peak harĩa Gacubiri-inĩ gathũrũ mũndũ-inĩ wĩonere maũndũ ũrĩa maikarĩte sawa ũguo rũciũ
kĩyandĩkithie kana ihinda-inĩ rĩrĩ wĩyandĩkithie nĩgetha onawe ũgakĩmenyaga kũrĩa kũragĩthio. Thaa ici nĩ hĩndĩ itigarĩtie ndagĩka 4 nĩgetha ciahande thaa 4.